tukera Ngai nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega na tũtigĩkorwo na Alan Wachira Mbogo na tũkorwo na Joyce wa Karia Mũrĩithi nĩ mainũka o mũndũ na ũhotani wa 5,000 ona rũciũ ta mũthenya. Good morning Wakarura, good morning Wanjiru. Good morning Jeff. Kwa salama Kabisa. Nĩ kũroka nĩguo ira tũratindire kũrĩa gũgwĩtwo Kĩrĩma Parish. Yes. Kũrĩa kanitha wa ACK St Paul's. Yes. Kwa mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Peter Kimemia. Na turagĩtongorio nĩ bishop wa wĩtagwo Right Reverend Anthony Mambo. Turatinda kũu mathaa mothe na turagĩcoka turoka ukundonire Wakarura ndiramonire guku kadro ari kuira ndio na tande akuonire riu tutindikana na ithuĩ na athikĩrĩria kuma riu thaa ici nginya thaa 4 enye mukigena wiki njega. Thank you. Mweri mwega wa kanana. Amen. Yes, Mungu awabariki sana. Unaweza kwa Jeff na team yothe. Asante. Jitagwo wanyu tu Getwo Wanjiru tinda wega nyama ona tusoka sikondwara mironga yokongua inyena rokore thiaga inya taore abakuira elija kiuma karimeri akigeye nyage tengera kule baradisia korona uningere kiamai ndo alenginye na ihenya nyumeani endoraga anite tanda korogeirwo ninjoe na mati ahuthu no ange uthika inya waku na onjoe onjikie mbere thina wapocoke na thutha inya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua kinyĩra rwako ũrĩa thiaga inya ta ũrĩa wakuire elija kiuma karimeri akigeye nyage tengera kule baradisia Ngatho kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhe nĩ Mũhĩa wa Maina na rĩu kuma thaa ici tũtwarane hamwe nawe nginya cihande wega thaa 4 rũcinĩ. Good morning. Ni warara wega ona ithuĩ tũrarĩte wega na nĩ twaroka tũtirithanie nawe ikinya gwa ikinya nginya cihande wega thaa 4 cia rũcinĩ. Karibu sana mitambo-inĩ ya Inoro FM na rĩu gĩthaa-inĩ gĩkĩ no gũkĩrora tũkũrora ũrĩa maũndũ maikaire twarĩkia gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Yone Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrĩa aikari matũũra-inĩ marahinyĩrĩria thirikari ya gĩcigo kĩu kũigĩrĩrĩka na njĩra ya gũtigĩrĩra mbeca iria marehaga irĩ igoti irahũthĩka harĩ tabarĩra cia ũkũria no itirarigia mĩhuko-inĩ ya andũ. Ũhoro ũyũ ũkĩte thutha maabitha 7 a kaunti ĩyo gũikio ngono na mararangithio mbaũ-inĩ magĩkwĩrwo ungumania wa makĩria ma ciringi mirioni 120. Aikari kũrĩa mwena wa Moro arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ moigĩte nĩ marenda kuona ikinya rĩrĩa gavana Susan Kĩhĩka gũtacũkia kũrĩ maabitha arĩa maracukĩrwo mahĩtia macio nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mbeca cia mũingĩ igũcoka gũkorwo ikĩrĩ o heheto.
Joel Kimani wa Njuguna agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Thutha wa maabitha mũgwanja a thirikari ya kaunti ya Naikuru gũikio ngono magĩkuruhanio na kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩa makĩria ma ciringi mirioni 120 kĩgĩna kĩrĩa kiungumĩtio kũhetũkĩra kandarathi cia maheni. The inquiry file was forwarded to the Office of the Director of Public Prosecution and who approved several charges against the suspects. The various charges include conflict of interest, money laundering, acquisition of proceeds of crime, engaging in procurement irregularities, and willful failure to comply with procurement laws. Rĩu mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ ũkũmithĩtie ungumania ũrĩa ũthegete thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru makĩria kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩkĩanangwo nĩ arĩa mehokeirwo gũkĩra mata. Rĩu nĩ tũrakorwo twĩ disappointed nĩ thirikari ĩno ĩkuo makĩria mũtongoria witũ wa kaunti Susan wa Kĩhĩka. No twĩhoe ithuĩ ta aikari a Naikuru ũgerie gũcenjia ihinda rĩrĩ inini rĩtigarĩte nĩguo ona wĩgwatĩre gĩtĩ mwaka ũgũka. We're very disappointed nĩ kuona arĩa maratwerekeza nĩo me corrupt. Ahũri a biacara makiuga nĩ kĩeha kuona igoti rĩrĩa makoretwo makĩrĩha rĩkĩrigia mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe rĩrĩ motungata matiganĩte ma thirikari ya kaunti mathiĩte na mbere na gũtharara. Tũraigua twĩ very disappointed tondũ tũrarengwo magoti tũkarĩha kanjũ na twarora okorwo nĩ tabara gũtirĩ, drainage gũtirĩ, tarĩu harĩa tũrũgamĩte no maĩ maratherera, mũragerio na kũndũ mũngĩrũkama mũyũ we mbura gũtirĩ. Marenda maabitha arĩa maraikirio ngono makorwo magĩtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho na gũtigĩrĩrwo kĩgĩna kĩu nĩ gĩacokerera mũingĩ. Acio manyitĩtwo ithuĩ tũngiuga nĩ matacũkĩrio makinya tondũ icio nĩ indo cia mũingĩ marĩte na marĩte makĩendaga, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩtuĩka atĩ matiramenya ũrĩa mareka. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tũthiĩ mĩgũnda-inĩ na ũrĩmi wa makorobia nĩ ũkoretwo ũhĩmbĩirio na njĩra nene matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri kumana na mbeca nyingĩ iria ũkoretwo ũkĩrehera arĩmi. Nĩ umithio ũrĩa ũracangĩrwo hanene nĩ kwandũka gwa thoko ya matunda macio gũkũ Kenya na nginyagia mabũrũri-inĩ mangĩ ta China. Ĩndĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ Kiambu arĩmi arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ rĩu maroiga nĩ mahũrĩte thĩa ciao njeki thutha wa mĩtĩ yao kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũrĩa ũracũngĩrĩra matunda mao kũregwo thoko-inĩ. Rwa Mwangi nĩ aranĩirie nao na agatũrehera ũhoro ũyũ. Ũrĩmi wa makorobia ũkoretwo ũcokeirie arĩmi mwĩhoko na njĩra nene nĩ ũndũ wa matunda maya kũgĩa thogora mwega, ona arĩmi matũũra-inĩ makĩonekana gũcenjia marĩtwa marĩa metaga matunda maya ta manoria gatagatĩ-inĩ ka marĩtwa mangĩ. Ĩndĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũtũngĩtwo nĩ igũtha nĩ ũndũ wa mĩrimũ na tũtambi tũrĩa tũcũngĩrĩirie arĩmi hathara nene matũũra-inĩ matiganĩte ma Gatũndũ ya rũgongo. Njĩtagwo Penina wa Mbui Karanja na nĩ nĩmaga makorobia, no makorobia maya maitũ nĩ marwarĩte, makamba makarwara mathangũ, magacoka magatwara mũrimũ matunda-inĩ, matunda makagĩa ndoti na ndoti icio twahũra nĩ irareka gũthira. Mũrimũ ũyũ ũkoretwo ũgĩtũma mathangũ ma mũtĩ wa mũkorobia ũcenjie rangi na kũgĩa na rangi wa ngoikoni, mathangũ gũitĩka na marĩa mangĩ kũgĩa na irema njirũ ũndũ ũmwe na matunda. Hamarĩtwa njĩtagwo Haruni Gacerũ, ndĩ mũrĩmi na mũtongoria gũkũ Gĩthobokoni. Mahinda marĩa makorobia makoretwo makĩrĩmwo nĩ arĩmi aitũ gũkũ Gĩthobokoni nĩ makoretwo mena mwĩhoko mũnene mũno na makahe arĩmi mbeca na njĩra nene mũno makĩria, na arĩmi nĩ maronete rĩu mwĩhoko wao wa mũtũrĩre wao nĩ waumĩra nĩ ũndũ wa ũrĩmi wa makorobia. No mũrimũ ũyũ hĩndĩ ĩyo ũrakĩingĩrire nĩ wĩkĩrĩte arĩmi aitũ kĩeha na thĩna mũnene makĩria tondũ nĩ marona future yao, tondũ makorobia maya nĩmo makorwo magĩteithia nginya ciana ciao ũhoro wa gũthoma thukuru. Ithangũ rĩu rĩarwara rĩgacoka rĩgatunĩha rĩgaitĩka thĩ, koguo mbegũ ĩrĩa ya mũkorobia rĩ ĩkaga maĩ. Nĩ igũtha rĩkorete arĩmi aingĩ magĩtigwo matarĩ na ũmenyo wa meke atĩa kũhĩtana na thĩna ũyũ, na kũrĩa rĩu matunda maingĩ makoretwo marĩ na irema ici mararega kũgũrwo arĩmi magĩtigĩrwo hathara. Tũtirahota gũcihũra nĩ ũndũ wa kwaga ndawa ona kwaga mbombo tũngĩhũra nayo, nĩ tondũ makorobia maya me igũrũ, maya ndũngĩhũra na mbombo ĩrĩa ĩhũraga nyanya, no ũhũrire na mbombo ĩrĩa gũkinyia ndawa kũrĩa igũrũ. Ũguo no ngĩenda kũhoya thirikari ĩtĩkĩre ĩtũme rũhonge rwa ngirigaca rũke, ataaramu moke mageri gũteithia arĩmi aitũ na kũmahonokia thĩna-inĩ ũyũ wa mũrimũ ũyũ ũnyitĩte makorobia. Ĩndĩ kũringana na mũtaaramu wa ũrĩmi Kariuki wa Thome, augĩte thĩna ũyũ umanĩte na gatambi karetwo pasea mite karĩa gaciaranaga na ihenya makĩria rĩrĩa kũrĩ na ũrugarĩ. Nĩ tũiguĩte kĩrĩro kĩa arĩmi ũhoro wa meciragia nĩ mũrimũ no ti mũrimũ, tũkoragwo twĩ tũtambi, tũkoragwo tũhana ngũkũma, o ta ngũkũma iria ingĩ nĩguo tũkoragwo tũhana, na tũnyitaga mũmera wa avocado especially mwena wa nathĩ, tũgekĩra
tarĩ karũrenda ka white, no twatuĩka mature tugathondeka tũrenda twa brown. Ũguo ndĩkoragwo ĩ mũrimũ, ĩkoragwo ĩ tũtambi. Gũkĩrĩ ũguo augĩte arĩmi no mahĩtane na gatambi gaka na njĩra ya kũrora ũgima wa tĩri wao, kĩrĩa nĩkĩo kĩhumo kĩnene kĩa mĩrimũ na tũtambi tũrĩa tũrahobanĩria mĩmera. Wagitĩra mũmera kumania na tũtambi tũu, ũkoraga mũmera ũrĩa mũhũnu wega nĩ ũhotaga kũrikava na ihenya mũno, no ũrĩa mũhũtu nĩ ũikaraga mũno ũngĩkarikava. Nĩkĩo nyanjagĩrĩria na soil health kana ũgima mwega wa tĩri. Na ũgima mwega wa tĩri tugaga nĩ ũhoti wa mũmera wa tĩri kũhũnia mũmera na ndũrĩ na mĩrimũ thĩinĩ waguo. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ndagĩka nĩ 8 ciahĩtũka thutha wa thinacara rũcinĩ. Mohoro maya na mangĩ maingĩ rĩu mamũkĩra ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maindo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Tukajĩrĩria na kũrora mathogora maindo mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Gwa kavinda ka thoko ithatũ thĩinĩ wa thoko ya Kagio, ithandũkũ rĩa nyanya rĩkoretwo rĩkiuma ciringi 2,000 o rĩrĩa kũrũrũ ikiuma Vuai. Na gũkũ nĩ thoko ya makutano ma Mwea, onjoria magutarĩrio ũrĩa marakorwo makĩendia indo itiganĩte. Nĩ Joseph Mwaniki, marenge nĩ 40 kilo, mathoni 310, mababai kilo nĩ 40 na mũcere kilo nĩ 160. Wambicũri Komero nyendagia bei ya promotion no nyendagia 250 na ndina ndimwe ĩtagwo Podarosa. Thoko ya makutano poiraima ĩmwe 35, Bix cirauma ĩmwe 10 tũrĩa tũnini. Kwĩna matunda mana 50 ma yellow, thakame nĩ mana 50 na passion nĩ 330. Inooro FM rũnyũ-inĩ citũ kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tuingire thoko-inĩ ya magomano ma njĩra ya Rodiani kaunti-inĩ ya Kericho, mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna agĩtũmenyithia ũrĩa indo cirendio mwena ũcio. Thoko-inĩ ya Londiani Junction harĩa onjoria mendagĩria mũkĩra-inĩ wa barabara, mathogora ma indo citiganĩte matariĩ ta ũũ: nyanya kaneti irendio ciringi 100 nginyagia ciringi 200, kabici 3 ikendio ciringi 100, minji kilo 1 ikendio ciringi 60, mbembe njũa 1 ikendio ciringi 25, karati neti ikendio ciringi 100, ũkĩ ũkendio kuma ciringi 500, njogoo ya kienyeji ikendio kuma ciringi 800, makara kasuku makendio ciringi 70, gũkũ narĩo iria rita 1 rĩkendio ciringi 60. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko-inĩ ya Londiani Junction kaunti-inĩ ya Kericho, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na macio nĩmo tũkotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ, gĩkwendithĩria onjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maindo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Muragakirwo daragaketwo dotiga guthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ cia kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes, na title cia tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu ndũkauge Malindi agairwo nĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe.
nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ kiumia kĩerũ na to kiumia kĩerũ nĩ mweri mwerũ na mweri ũyũ mwerũ nĩ mweri wa kanana nĩ tũgũkorwo tũkĩrora andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ na no gũkũnyita ũgeni harĩa ũngĩkorwo ũrĩ mũndũ wĩkũ mwena ũyũ Mwatha Bob Stephen Gamba Burumatigari Mitambo-inĩ nĩ Paul Mwangi wa Kĩgogo-inĩ, Ngoge wa Kĩhingo, JM Menge, Ndirango wa Famco, Wambui wa Ciana, wa Kang'arani Okĩrĩ wa Muna, wa Cira wa Fundi na Pem wa Science, Mama Ken wa Varisho, Geithiria Patron, Mũrĩithi wa Kang'ara, Panuel Wainaina, Mugo wa Bidani, na mũndũ gwĩtwo Mary Kĩaragana. Asante sana. Ndacũthĩria ngũndũ na mũndũ wĩtagwo Ndũro wa Njogu, nĩ ngatho Jathiman, Mwarimũ PI, Kevin Gwandaru, Teto no heho tu, gĩtagwo Mũnjiristi Original, Gathi Eliza kuma Ihedu na Ivasha, na mũndũ gwĩtwo Mũkũrima Kũhora wa Mwena wa Cira wa Sarvin, Karuku Mũcombi, Kanyoro wa Timboroa, na wa Tony wa Tukutuku na Sun City, na Gatito gũkũ nĩ kwa Joseph Gathu, na John Mũthoga wa Kĩamatheri, Gĩthumu nĩ twarahũkĩte, na John Gĩthenya kuma Hilti Timboroa. Good morning. Acio nĩ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ, twambie na rũmbo rũrũ moja kwa moja nĩgetha tũthome kiugo wona twarĩkia tũke tũnyitanĩre hamwe nawe. Nĩ thinacara na hĩtũkĩtie rĩu ndagĩka 14 thinacara hĩtũkĩtie ndagĩka 14. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgeni mũtare Inoro FM. Makamũcarie Daudi nĩamenyete itho Tiboto ĩtana mbarathi ona kana mote wa mbaraye hotani umaga kwĩ Ngai. Jehova mweli lea bata Nile higo itare neana Afilisti moko ine maku Daudi ni amenyete idho Tiboto itana barathi Onakana mote wa baraye Otani umaga kwĩ Ngai. Mashemania bali perazimu ahora Afilisti akiura Jehova ni ahehe jangete dosia kwa irio mbere yakwa. Daudi ni amenyete idho Tiboto ĩtana mbarathi ona kana mote wa mbaraye hotani umaga kwĩ Ngai. Mathiũrũrũke ũmakore ũmarutie kũrĩa kũng'etheire mĩkũngũgũ-inĩ. Daudi nĩamenyete itho Tiboto ĩtana mbarathi ona kana mote wa mbaraye hotani umaga kwĩ Ngai.
Tiboto ya idana barathi Onakena mote wa baraye Otani umaga kuengai Yusamba wando makarao Na hinya wao kahatana Na hinya waro wangai Uthagageire masie tugeria Daudi ni amenyete itho Tiboto idana barathi Onakena mote wa baraye Otani umaga kuengai Daudi na Filisti rubaro-inĩ tuone Elizabeth Nyambere na guthoma thĩinĩ wa kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 10 na kana Thaburi 38 mũhari wa mbere ĩkauga ũũ Jehova tiga kũndũithia wĩna mũthogota ona kana ũherithie ũrĩ ona marũrũ amũrĩ mĩguĩ yaku nĩ ndathĩte o thĩinĩ guoko gwakwa nĩ kũrahũra mũno njokere rĩngĩ Jehova tiga kũndũithia wĩna mathogota ona kana ũherithie ũrĩ na marũrũ amũrĩ mĩguĩ yaku nĩ ndathĩte o thĩinĩ guoko gwaku nĩ kũrahũra mũno Thaburi 38 mũhari wa mbere na wa kerĩ wathoma nĩ ũkũigua ndeto icio karibu sana mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ tũgĩgũcokeria ngatho na tũkwĩre kiumia nĩ kĩambĩrĩria o wega na rĩu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 rũcinĩ tũgũkorwo tũrĩ hamwe nawe Enake murimi murithia wa mahiũ aikaire atia murimi murithia wa mahiũ aikaire wega etereire muthenya ukinye akame ng'ombe yake kana endie ngũrwe ciake kuri andu arĩa magũraga ngũrwe no mũndũ ũcio nĩ araikara kariganĩrwo atĩ ngũrwe ciake itingĩikara wega angĩkorwo ndaciheaga irio iria ciagĩrĩire ona ngũkũ ciake itingĩikara wega angĩkorwo ndacarĩtie irio iria ciagĩrĩire na nĩkĩo tũkwenda gũkorwo tũkĩguthũka kũrĩa kwa Mukombozi akoragwo bangĩte na njĩra njega kũrũmbũiya Mũkenya na njĩra njega na nĩkĩo twamba kũingĩra kũrĩa gwĩtagwo Nice Choice Animal Feeds tũkwĩre wenda gũkorwo wĩna iria rĩingĩ gwaku mũgũnda kana gwaku mũciĩ wethe molasses area original kuma kũrĩa kwa Nice Choice Animal Feeds Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mena Dairy Meal na Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Grovet-inĩ ona kana nduka ya irio cia mahiũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na hakwanyu twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Rikana nĩ twendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers na mũtu wa Nice Extra Premium nĩ maita merĩ. Nice Extra Premium wa mbere nĩ wa ngano, ũcio ũngĩ nĩ wa ngima, na kwĩna Nice Pure Pishori na nĩ tũkoragwo na Nice Digital City. Ũngĩenda gũcera kũndũ kwega, kũndũ ũkũnyua maguta, ũkome kuo na to gũkoma, ũkorwo ũgĩka conference na maũndũ mangĩ ta macio, Nice Digital gũkũ nĩkuo kũrũgama mũthikĩrĩria na nĩ gũkorwo gĩtungatĩrwo gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana. We wĩbange wega mũthikĩrĩria nĩgetha tũcemanie harĩa hetagwo Nice Digital City, na kuma hau nĩ ũgũkorwo ũbangĩte maũndũ wega na njĩra ĩrĩa tugaga nĩ njĩra njega. Na rĩu ningĩ to ũguo tu mũthikĩrĩria, no tũgũkũririkania oro rĩngĩ atĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumatatũ. Maũndũ maku no tũkorwo tũmarũmbũĩtie na njĩra njega we mwaki wa nyũmba, tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ wakaga nyũmba na wona waka nyũmba ĩkarega gũkorwo gĩkinyanĩria maũndũ marĩa ũgũbangĩte. Nĩkĩo twagũtwara ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ kambuni ĩtagwo Mabati Rolling Mills. Mabati Rolling Mills makoretwo kuo kuma 1962 na nĩ marũmbũyagia
ohoro wigie miako na njira njega na nikio ngwenda gukwarĩria horo wigie kugita nyumba yaku na mabati maria mega, mabati maria tugaga mabati makinyanĩirie ikiro, tugaga ukiweka umeweka. Mabati maya metagwo Covermax, makoragwo mari double coated paint technology, kana makoragwo na technology etagwo double coated paint technology. Maikaraga magaikara na makahota gukorwo magetiria riũa inene, makahota gukorwo magetiria mbura nene, na makahota gukorwo magetiria rũhuho runene. Makoragwo mena warranty ya miaka 7, na toguo tu marangi maria ũngĩenda makuma kũrĩa gwa Covermax we mũrũmbũiye na njĩra njega. Na nikio turakwĩra Covermax ya kuma kũrĩa kwa MRM ni Radio Double K Kasturi Nyeri, MRM Service Nyeri, kũrĩa Kirogoya, Tirupati, Baricho, New Palea Mwea na Kikuyu Pipes, Kikuyu Imara Thika, Elect Plab Doiro Bypass, MRM Service Center kũrĩa Thika, na ni makorona namba yao ihaha reke ngunegererie nigetha hote gukorwo kimarĩria. Namba ya thimo ya andũ metagwo MRM ni 0788 2020 ningina uhinya *789*99# uhote gukorwo ukiaria nao na makurehere mabati na within 100 kilometers matikurehagia oro na ndururu. Nawe murimi murithia wa mahiyo ndugacoke na thutha watu akurima urimi uria twitaga urimi wa mahiyo, na nikio tukwenda oro ringi gugubanga na njira njega. Tukurikanitie ati ihinda ni ikinyu ria kuria gukorwo kigurira ng'ombe ciaku molasses area origi kuma kura gwetagwo Nice Choice, na wona wagura molasses origi ni kuhota gukorwo kiongerera iria gwaku mucii. Nice Choice Animal Feeds ni irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea, mena irio cia Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra ni quality na irĩ na standard ya igũrũ, itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ, wĩ mũrĩmi ũkona umithio na faita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Grovetine ona kana nduka irio cia mahiũ hakuhĩ na hakwanyu twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Rikana nĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Mũtu wa Nice Extra nĩ maita merĩ, Nice Extra Premium ngano, Nice Extra Premium bebe, na nĩtũkoragwo na Nice Digital City. Gũkũ nĩ ũgwĩkĩra maguta, petrol station, kũigana kũruta mbeca, accommodation na kĩrĩa gĩothe ũngĩenda megũkũ na njĩra njega. Nice Choice Animal Feeds, Nice Digital City, Nice Extra Premium, Nice Pure Pishori, maũndũ macio mothe maragũkinyĩra na ũgaikara wega ũrĩa kwagĩrĩire. Na nikio twakwĩra oro rĩngĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa kwarahũka, na to kwarahũka nĩ kwarahũka na gũthiĩ maũndũ-inĩ marĩa ũrokaga na ũhote gũkorwo wĩ mũndũ mũrũmbũiye na njĩra njega. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, tũtũrane hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya cikĩhande wega thaa 4 cia rũcinĩ. Harĩa ũngĩkorwo rĩ nĩ hega na mũndũ ũgwĩtwo mũthikĩrĩria, na o harĩa ũngĩkorwo rĩ kĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ, reke twambĩrĩrie kiumia gĩkĩ na njĩra njega nĩguo tugaga, nĩgetha ndũgakorwo atĩ wĩna mathĩna maingĩ. Reke kiumia gĩkĩambĩrĩria nĩ kĩambĩrĩrie na njĩra ĩrĩa njega. We o harĩa ũngĩkorwo rĩ no ũtwĩre uria maundu maku maikarite atia kiumia giki, nigetha tutwarane hamwe nawe nginya cihande mathaini macio mangi. No nĩ twaria horo wĩgie mũndũ wothe ũraka nyũmba, ndagake nyũmba oro ũguo tu, reke ake nyũmba yake na amĩgite na mabati maya. Mabati turameta Covermax kuma kwa MRM, makoragwo mathondeketwo na technology tagwo double coated paint technology. Ikoragwo igĩkũgirĩrĩria maũndũ maingĩ, mbura, riũa, oro ũndũ na rũhuho. Na toguo tu Covermax maikaraga mĩaka 7 kuma wekĩra, nĩ magucagĩrĩria mũndũ, nĩ makoragwo mena arama njega, nĩ makuma kũrĩa kwa MRM. Ndũgatinde ũkĩũria nĩ atĩa, toguo horo wĩgie 7-year warranty, toguo double coated technology, na toguo tu rĩu ningĩ watu wa kũgita nĩ wagita sky blue, maroon, brick red, dark green, tile red na charcoal. Macio makana mau nĩ mĩthemba, kana ĩyo nĩ mĩthemba ya mabati ĩrĩa twĩnayo kuma gũkũ kwa MRM, na ningĩ no twende warie nao kwĩtũkĩra *789*99# na 0788 2020. No ngũririkanie atĩ ihinda rĩrĩ nĩ ikinyu rĩa gũkorwo we ũgĩaka nyũmba yaku no mĩgite wega ũrĩa kwagĩrĩire na mabati macio twĩtaga mabati ma Covermax. Na nĩ mabati ma Covermax megũgũteithĩrĩria na njĩra ĩrĩa njega, nĩkĩo tũngĩenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũhote gũkorwo ũkĩroka maũndũ-inĩ maku ũtegũtinda ũkĩmaka atĩ ũkĩũria ĩhĩ gwaka nĩ atĩa ndeka rĩu, kakũrathiĩ atĩa. Gũtirĩ ũndũ gũthiĩte, kũrathiĩ o ũrĩa we ũngĩkorwo wendete. Akorwo ũrenda nyũmba yaku
guikare ura gutagiriire ni kuhuthira mabati maria matari mega na nikio tukwenda o ringi uthie kuria gwitagwo gwa Covermax makuruboie na njira iria njega. Riu ni thinashara ehitukitie ndagika 28 Tha uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Mogene motare Inoro FM. Bas tukirikireria maundu maya megie murimi murithia wa mahiu ndugatinde ugiethana na wheelbarrow ati uthii ugethe nyeki ndio kane yo ati urokoragwo kirubuya ng'ombe yaku niguo ikoragwo igikuhe iria ringi ndungimeheaga miramba iria kurireire ndungimeheaga mafefe momu biu ndungimeheaga thara uhana ngo no geterera ng'ombe wega igakunengereria iria na reke tukuhe formula Nice Choice Animal Feeds na irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Mwea. Tuna irio cia mahiu mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ igatiga mahiu maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiu maku. Irio citu cia Grovet-inĩ ona kana nduka irio cia mahiu ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na hakwanyu. Nĩ tũkoragwo na kĩndũ tũgwĩta molasses original kũrĩa andũ makoragwo magĩtukania molasses yendaga origi na nĩkĩo Nice Choice Animal Feeds marakwenderia na njĩra njega. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana nĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium maita merĩ, mũtu wa ngima na mũtu wa ngano, na nĩ tũkoragwo na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers, na to ũguo tu nĩ tũkoragwo na Nice Digital City gũkũ nĩ petrol station, supermarket, kũndũ gwa gũkoma nĩ ku accommodation, na to ũguo tu nĩ tũkoragwo na kũndũ ngĩiga mbeca ona kũndũ ngĩpaki kana kũndũ ngĩrehe ciana nĩ kũrĩ paki ya mwanya koragwo kũu, ciana cia thukuru, ciana cia kanitha nĩ irũmbũĩtio na njĩra njega kũrĩa Nice Digital City. Gũthũka kuo na nĩ ũkuona ũtiganu mũnene wa maũndũ marĩa maingĩ marekĩka, hiũka kuo rũcinĩ na makũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Reke rĩu twambe tũikĩrie nĩ wageithio nĩ Njoki wa Itere, wa Suzy Kitara na Sami Migwe Ruben nĩ mararũmĩrĩra na njĩra njega, mageithĩke sana o harĩa hothe mangĩkorwo marĩ. Rĩu nĩ thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 30. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, nĩ thinashara na nuthu na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kwahũkana, aingĩ makiuga marenda Joho atuĩke mũtirithia wa Ruto mwaka ũyũ ũngĩ hĩndĩ ya ithurano nene, no ti Minister Mũrunawe Oparanya ta ũrĩa kĩama kĩu kĩrendekithia. Athiriti Rigathi wa Gachagua gũtarĩria umithio ũrĩa ũromanire na cikaro iria aragomithanagia ikundi cia mũingĩ na ũjumbe wa atongoria gwake kũrĩa mwena wa Munyoro kwa ihinda rĩa matukũ 45 na kuo kũrĩa mĩgũnda-inĩ arĩmi a makorobia Gatũndũ marĩ na kĩeha makĩhũra thĩa ciao njeki thutha wa matunda mao kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ toĩkaine. Mohoro maya na mangĩ maingĩ ndũngĩmaigua kũngĩ o tiga gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Otana Inoro FM wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ rũrũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu.
nĩ thinacara na ndagĩka 33 mwaki wothe wa nyũmba acaragia harĩa egũkorwo akĩgunĩkĩra, kana nĩ mũciĩ gwake, kana nĩ nyũmba ya biashara, kana nĩ project ya mwanya enayo. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũgĩaka no kĩgita nyũmba yaku, ũngĩenda mabati ma sky blue, maroon, brick red, dark green, kana tile red, kana chako, maya mothe nĩ mabati marĩa twĩtaga makuma kwa mabati rolling mills, metagwo Covermax, na makoretwo marĩ biacara-inĩ ya gũthondeka mabati, na nĩkĩo tũrakũririkania oro rĩngĩ mena rekodi njega, nĩ maikaraga mĩaka 7, mathondeketwo na teknolojĩ ya kawaida, na teknolojĩ tarĩ ya kawaida. Teknolojĩ no ĩkoragwo njega nĩ tondũ nĩ ĩteithagĩrĩria mabati maku gũikara na magaikara na magaikara. Ta imagine ĩtagwo double coated paint technology, ĩtũmaga mbura ĩkorwo ĩkĩhana oro ũguo, riũa rĩkorwo rĩkĩhana oro ũguo, ona rũhuho, na nĩkĩo tũrauga ũkiweka umeweka. Covermax nĩ kũteithagĩrĩria na njĩra njega, na nĩkĩo tũrakwĩra waguthũka nduka-inĩ 0788 2020 nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkĩgita nyũmba yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM ndũgacoke na thutha, watua kũgita nyũmba yaku mĩgite na mabati marĩa twĩtaga mabati ma Covermax kuma kũrĩa kwa MRM makorobwĩtie na njĩra njega, na nĩkĩo matangĩenda ona hanini ũkorwo ũgĩthĩnĩka na gũthĩnĩka kũu tugaga nĩ kwa njĩra ĩrĩa ya gũkorwo gĩikara ũgĩciragia rĩu tondũ nĩ ndagitire nyũmba rĩ ngwaya rĩu ningĩ gũkorwo mabati maya magĩthũka. Na nĩkĩo tũrakũririkania oro rĩngĩ mũthikĩrĩria wĩbange na njĩra njega, nĩ tondũ hau nĩho tũrĩ rũcinĩ rwa mũthĩ, na tondũ mũhĩa nĩ mũkinyu gũkũ kwa Inoro, reke twambe tũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ, na tũkĩroraga marĩa marĩ ngathĩti-inĩ twambe tũikĩrie oro hanini tu. Muikari wa Nanyukie, Muthokijo Paints and Cement, rutu ria kinyu kwanyu. Muthokijo Paints and Cement, rutu na ruhonge rweru haria Equita, na tukaruruguria Jumaa ino. Ukokenerere grand opening offers, hari rangi wa gĩkĩro, thimiti na indo ciothe cia waterproof. Gũkũ tũrakũhe thogora mwega, mataro kuma kũrĩ ataaramu indo ngũrani, gũtwarĩrwo indo ciaku mũciĩ na tũgũteithĩrĩria harĩ interior designing. Nĩ ũgekinyia haria Equita, Muthokijo Paints and Cement, muthenya wa Jumaa. Hura 0790 022 022 kana 0720 068 512. Muthokijo Paints and Cement, building with you since 1995. Mugabo madha bado saa bado. John wewe kwanza tulia hapo. Ni karibu sana Muhea. Asante sana Dina urude thayo. Weekend yakwa ĩrarĩ njagĩrĩru. Na ngwĩhoka na nyuĩ ĩrarĩ njega. Ndĩrawamwonire kũrĩa Karate. Tũrarĩ kũrĩa Karate Naivasha. Right. Na tũragĩtinda kuo. Tumĩte kuo ũtukũ mũno. Ndagĩcoka ndĩrathiĩ kũrĩa Mũrũngũ. Ti ũtukũ ũragĩcokire ũraka kĩrĩrĩmbĩ. Tũraikarire kũu mũno. Tũrakinyire kũu 3. Na niĩ ndaumire kũu kĩndũ 8 na ndaumire hakuhĩ 9 tondũ ndĩrabatire mũrũngarũ kidogo. Ũtirĩ cia thibindi? Ũtirĩ cia thibindi? Ndĩrathire ũkahora harĩa ndamenya nĩ nguona gĩthĩna. No ndĩrehekaga nĩ tondũ wa rĩrĩ kajamu gakoragwo harĩa Kĩnũngi, na kangĩ gakoragwo harĩa Gĩciĩngo, na kangĩ gakoragwo harĩa hetagwo Kĩmende. Ndĩrehekaga mũno. Gũkũ ndĩrakinyira. No irenjwo no marathondeka. Tũrokire na njĩra njega we, na ngĩthiĩ ndĩracemania he mũndũ ndĩracemania nake mũrĩu mũno aragũtha ngari 6. Mũrĩu mũno. No nani no Ngai ũrandeithirie. Njohi rĩ? Nĩ njũru. Njohi na mathĩna. Ona ithuĩ nĩ twathire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kĩa Mũtũgũ. Na gwakĩrĩ o kwega. Ndaiguire kũndũ kũu andũ nĩ marĩ na andũ maugagĩrĩria mũno. Yes, na nĩ ngwĩragĩra ha ũngĩkona nguru metha-inĩ rĩ ũkamenya he mũndũ wa mĩigĩre harĩa andũ marehete andũ na matatũ cigana ngwendaga kuga Nissan agĩkorwo nĩ twaugire matatũ yothe nĩ Nissan. Matatũ cigana 6 nĩ makĩbangĩtwo nũ tekwaria nũ kwaria. Na marĩa tuonire kũu na Jeff Mugawa na Johnson mũrĩithi na mũndũ gwĩtwo Gordon rĩ ona Jerefacio no tũrute wĩra nginya kwa Ngai.
Friday ri kwa na maundu maingi muno kwa na maundu maingi muno tugikena tare twaceman twagerire kuria Kabare Kimunye kia Mutugu guothe kuu andu akiri Nyagari na ni mendete Inoro na njira ya mwanya kiria kimenithanagia andu ri no uteti na tondu no wa ihinda ri tutikire mweri wa kanana to mwaka uyu mwandu mekurania ciuria na macokanirie ciuria ona matheire vaini riu hau hangiri Ngai nake agituhe mutongoria na akimahe atongoria tondu na ihinda riu Agikuyu na andu aitu akirima ni mendete uteti na njira nene muno riu ri mwa gwitwo John Kagucia no arethwo guku ni ndacemania na maabitha borithi haha nja John ni uratuma tuhingurithio icio ni njoi ni uraigua Inoro John ni aregete kwaria miario kuria Kieni na miario yo ri ti miega ona gutuika riu ri ndronire nake mundu witagwo Mandago no aritie otayo ndakaingire na Ikuru iyo ni miario ndangenyitwo ni ya kumenithania andu haya mundu gwitwo Eden Duale ni haritie miario na atongoria gwitu kirima moka ha mauga ati matia meiguire awa Mubi no ino mena Muthoni no miario ri miario ni miuru muno ya kumenithania andu matikare kwa mamenithanio tondu githurano toguo twauga ni kia muthenya omwe andu ni magathura mundu ure magakorwo makiendera ndamenya thigari cici haha nja cie serious ndona marugamia rori ya kungania takataka makimwikaga kuria thiini mageciria John ahithete hau Kagucia tutiramenya haria thire riu ni inukai ni arainukire ainukire oho ai tutinamwona handu tutire handu tumuonete sawa haya Sifuna kusajili Linda Mwananchi Senator wa Nairobi Edwin Sifuna ni ambiriirie mihango ya kwandikithia Linda Mwananchi ta kiama gya kiuteti kiria kahuthira kuririra giturwa gya utongoria mwaka wa 2027 atongoria kana atongoria Linda Mwananchi aria maumire kiama-ini kia ODM maraugire ni mebangite gucemania na mwandikithia wa ciama thiini wa office ya Registrar of Political Parties muthenya wa muthi nigetha mahote gukorwo makiandikithia kiama kiu icio ni itamburukitio wega cia Edwin Sifuna uma hau ndaruga imwe kwa imwe ginya karatathi ga gatatu Nelias Wangeci wa ukorwo miaka 25 ni muiritu wina kirugamo kiega muno ni wa kuria gugwitwo Uthaya mwena wa Karima ni muiritu wa miaka 25 na ni hana ena njurite rerekiritwo ni mugure wa Karuiro asweta teo ya rangi ni Fidelis wendete very good tathikiriria mke amtaka mumewe ajingeue katika siasa ili apate fursa ya kuvuna hari muthuri mahikanitie na mutumia umwe na muthuri uyu ni arugamaga kwao riu ri arathire mucemanio kundu kuraheana gwa mbeca rero we uma muthuri waku ni arugamaga tutingikuhembia na muthuri waku ni mungetheri witu ndagiria guothe nake mutumia aramwira atiriri utangathe musimamo kana urarugama kana ndurarugama nigetha amenye ni ngathi ya kuheo mbeca cia kiuteti nake muthuri mu ararwarire ararora ndwari tari yonekana ndaheaga mutumia wake pini ya M-Pesa kana ya kindu gitagwo bengi ararora nginya arakuhiriria guhukua aramwira Jerry toka cia bengi ndicio ici oriri amurengera arahona urenda kuicenjia haya oriro gazeti ya Business Daily iramurika kuria kwendagio share thogore ya share na turerwo kambuni iria ithano kana makambuni matano maria manene maretwo Big 5 faida kana unene wamo kuria kwa thogore ya share kwa Nairobi Securities Exchange ni kunyihanyihite thutha wa kambuni ingi nini gukorwo ciukiriirie na njira nene muno na kambuni iria nene muno cikoretwo hari thogore iyo ya share ni Safaricom, Equity Group, KCB Group, EABL na Coop Bank ni imwe cia iria irarugamiriire makiria ma gicunji kia 66 hari igana gya thogore ya share iria ehutĩtie hakuhĩ ciringi tiririoni 4 tondu ni ciringi tiririoni 3 na bilioni 991 iria ikoragwo igicenjania moko kana igicenjania akaunti-ini hari thogore ya share irarugamiriire gicunji gya 66% no ni itirukite na gicunji kia 4 gikarugamira gicunji kia 62
tondu kambuni ingĩ cirokire thĩinĩ wa thogora ya share. Kambuni ya Kenya Pipeline ĩrĩa ĩrĩga kwendio kũrĩa share ciao ciĩrĩga kwendio na andũ a Uganda makĩgũra na njĩra nene, na bengi ya Family nacio nĩ iroire igai rĩacio harĩ thogora ya share harĩ mwaka ũcio ũrathirire, na nĩ riboti ĩrĩa kiumĩte kũrĩa kwa Nairobi Securities Exchange o kambuni na ũrĩa share ciao ikoretwo ikĩendia. Rũgano rũu nĩ ũkũrũkora karatathi-inĩ ka mbere na karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya Business Daily, na twamĩiga thĩ twathiĩ kũrĩa ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation atĩ bũrũri witũ nĩ watigire gũkomba Jeff, kana nĩ atĩa ndĩrona? Bũrũri witũ no ũrakomba, no kombaga ciringi bilioni 3.5 o mũthenya, na president kana thirikari ya President William Ruto ĩrakombire ciringi bilioni 416.2 kuma thoko cia nanja gwa kahinda ka mĩeri 4. Mbeca icio ciacenjanio ciahũrwo mathabu nĩ andũ arĩa moĩ mathabu marauga tũrakombaga ciringi bilioni 104 o mweri na maroni maya moirwo gatagatĩ ka Januari 1 na April 30 gũkĩrĩkana bũrũri witũ wa Kenya no ũrathiĩ na mbere na kwenja irima iriku rĩgiĩ ngombo, na rĩu mbeca iria tũkombete nĩ cihutĩtie ciringi tiririoni 13. Nĩ twakombire ciringi bilioni 29.15 International Development Association IDA kwa AFD African Development Fund nĩ twakombire ciringi bilioni 9.8 International Sovereign Bond ISB 290.49 billion, International Development Association IDA 3.9 billion, SMBC Bank International 20.33 billion, International Development Association IDA 45.34 billion, na nĩ tũrĩ na IBRD Bank 16.2 billion. Ici nĩcio mbeca iria tũkombete kuma Januari 1 nginya April 7. President William Ruto nĩ atwĩrĩire akĩingĩra atĩ we ona aingĩra gĩturwa-inĩ gĩa ũtongoria ndarĩ hĩndĩ agakomba oro na thumuni, no rĩu kũrerĩkana akombete mbeca gũgĩkinya mweri wa 3 tarĩki 31. Rũni rũrĩa twakombete rwa kĩbũrũri rwarĩ ciringi tiririoni 12.82. Gũkĩrĩkana kwĩna mbeca ikombetwo gũkũ 5.68 trillion external, na nĩ kũrĩ na mbeca ingĩ ciakombetwo 7.1 ciakombetwo na nja wa bũrũri 7.14 na iria ciakombetwo gũkũ nĩ 5.68. Na mũndũ ũrĩa ũtwaraga mathabu kana controller wa budget etagwo Margaret Nyakango arauga mbeca ici tũkombete nĩcio ũtonga witũ wa Kenya ũkuhĩrĩirie gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100. Kũrerĩkana ũkĩringithania ũtonga witũ nĩguo twĩtaga GDP oro rũmwe na mbia iria tũkombete cirathiĩ o kũiganania na njĩra ĩmwe nene mũno. Ũhoro ũyũ ũgakĩrehe gĩthĩna kĩũru mũno ũkĩũrĩkana atĩ president augĩte ndagakomba no rĩu nĩ akombete mbeca gwa kahinda ka mĩeri 4. Mbeca icio ciothe akombete nĩ mbeca cia kũmakia mũingĩ. Ũngĩthiĩ page 5 Auditor General na nĩ Gathũngũ mena Margaret Nyakango nĩ maratarĩria ũhoro wĩgiĩ ciringi bilioni 7.7 iria ichanjagwo maroni no itirĩ ciakorwo igĩtũmĩrwo gwa kahinda ka mĩaka 5. Nĩ waciona mwaka wa kĩgĩna wa 2021 2020 na 2021 na 2024 na 2025 kũrerĩkana nĩ cia project icio. Kũrerĩkana kwĩna commitment fee ĩrĩa ĩchanjagwo mũndũ ũrĩa ũragĩkombithio kana ũrĩa ũragĩkombithia, na gũkerĩkana twĩna gĩthĩna kĩũru mũno kĩgiĩ kũrũmbũiya mathirĩ ma bũrũri cia hau karatathi-inĩ gaka ga gatano. Ndarĩkia karatathi ga kana na ga gatano coka karatathi ngora page 6 na 7 cia karatathi ga kerĩ icio kũgwetete nĩ ũhoro wĩgiĩ mathako ma nyĩmbo na ngerekano. Yes. Nĩ maragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri Kibabii University kaunti-inĩ ya Bungoma. Mathukuru ngũrani ma mũthingi na ma thekondarĩ nĩkuo marathiĩ na mbere kuonania ũhotani. Arĩa magakorwo makĩtuĩka njorua gũkũ nĩ magagĩthiĩ gũgĩkenia mũtongoria wa bũrũri kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Kũrĩ na arutwo kuma mathukuru-inĩ ngũrani arĩa makĩrĩkĩtie gũthiĩ kuo kũrĩa mwena wa Kibabii. Nĩ ũhoro wa gũgĩeterera na kuona. Twathi karatathi-inĩ ga gatandatũ nĩ Ruto nĩ aroigire andũ a ODM na kĩama gĩake kĩa UDA thirito yao ĩrĩho na ndĩrĩ mũndũ ũkũmĩenyenyia. Araragia kũrĩa kanitha-inĩ wa Ngirikani wa Moi Ben kaunti-inĩ ya Uasin Gishu
na arathie na mbere kuga ati andu a ODM oni a Kenya ta andu aria angi thirikari ni nene na ni njarie biũ gũtirĩ andũ matangĩiganĩra kuo gũtiagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ na andũ maranegena kũrĩ na inegene rĩkoretwo kuo igũrũ rĩa kana Ruto akamũra mũnini wake kana mũtirithia wake kuma kĩama-inĩ gĩake kĩa UDA torĩa gũkĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ Professor Kindiki kana ODM nĩ kũheo mweke ũcio. Munini wa mutongoria Professor Kindiki ni arĩga kwaria na koiga gĩturwa kĩa munini wa president ti ũndũ gũkorwo ũkĩarĩrĩrio kana kũrehwo metha-inĩ. Erĩga kwĩra a minister Hassan Joho na Oparanya na timu yao ya ODM mathiĩ thirikari-inĩ no matikae gũkorwo magĩtia gĩturwa gĩake. Nĩ gũkoretwo kũrĩ na inegene rĩa no kaheo gĩturwa kĩu, no Ruto aroire mweke ũcio atekũgweta rĩtwa rĩa mũndũ, arambia kwendia ũhoro wĩgiĩ kĩoneki gĩake kĩa mwaka wa 2060 na aroiga nĩ gĩgũkinyũkithia bũrũri makinya-inĩ ma ũthii wa na mbere. Nakuo karatathi-inĩ ka mũgwanja akĩaria kũu mwena wa Moiben, Rigathi wa Gachagua nake ararĩ kũrĩa mwena wa Mũrũngarũ Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua na aroya mweke ũcio kwagithia kĩene ũhoro wĩgiĩ mĩario Ruto etĩtie tarĩki 12 mweri wa kanana ya kwambĩka harĩa bũrũri ũgakorwo mĩaka-inĩ ya 2060. Gachagua aroigire nĩoĩ mũnene wa watho Dorcas Oduoro nĩ ahetwo mwerekera oke na mendekithia morĩa gatiba ya bũrũri ĩgũcenjio, tũcenjie mũtaratara wa mwathanĩre tumo ũrĩa ũrĩkuo wĩtagwo presidential tũthiĩ parliamentary kana wa bunge, atĩ abunge a Kenya marĩcagũraga mathiĩ nyũmba-inĩ ya icirĩro magaikara magathura mũtongoria wa bũrũri kuma kuo. Rigathi wa Gachagua araugire rehei kura ya mawoni ma mũingĩ muone ũrĩa tũkamĩgũithia kĩroko tene. Ciĩ karatathi-inĩ gaka ka mũgwanja aroigire gwĩka ũguo nĩ ihĩtia inene. Cia karatathi kau ka mũgwanja nĩ cia Linda Mwananchi, toguo atũmenyithia marĩ na marĩtwa matatũ. Timu ĩno ya Sifuna marenda kũhũthĩra rĩtwa rĩmwe rĩamo kwandĩkithia kĩama gĩa kĩũteti. Sifuna nĩwe mamũrĩte agakorwo arĩ mũtongoria kana mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president, ona gũtuĩka rĩtwa rĩmwe rĩrĩa maratwarĩte kũrĩ mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti rĩa Linda Mwananchi nĩ rĩraregwo, kũrerĩkana kũrĩ na marĩtwa mangĩ maheanĩtwo kuo makoretwo makĩhanana no nĩ maracoka kuo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Westlands. Nĩ hatarĩ nganja nyũmba itũ ya mohoro nĩ gũkũmenyithia marĩa megũkorwo makĩyumĩria kuo. Tũthiĩ tũrĩkĩtie nĩ tondũ wa mũcaũri na igana kwa igana. Andũ arĩa moragire Dr. Mutiso kũrĩ na ekwĩrwo erĩ, Chris Mulwa na maitũ wa wetagwo Rose Mbithe Mulwa mehota gũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na twathiĩ katuni-inĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ twathiĩ bũrũri wa Kenya. Gũkũ nĩ ũteti wĩkuo, ngeithi cia gĩcĩcĩng'a, andũ makĩheo mbeca, ing'ero, angĩ makĩhũrana ngundi, no magathiĩ othe harĩa irebe-inĩ. Kũrerĩkana nĩ kũronekana gũgũkorwo kũrĩ na marurume ma andũ gũkunyanĩra arĩa angĩ kuma ciama-inĩ, na nĩ gũkũgeithanio na ngeithi nyingĩ mũno cia gĩcĩcĩng'a. Tũhingĩre hau. Mũrathi wa rĩera arora-rĩ, arona rĩera rĩa Kenya kĩrĩa gĩkuo-rĩ, no ũteti hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Atĩ kũrerĩkana atĩ ũhoro wĩgiĩ gũtangatha maumĩrĩra ma ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa polling station nĩ mekweherio. Harĩ na bill ĩtwarĩtwo kũrĩa Senate nĩ Aaron Cheruiyot na Stewart Mazayo. Marauga mamitwambĩte kũmĩtwara harĩa mbere ya Justice and Legal Affairs Committee makĩenda yeherio, no kũratuĩka ndĩronete ethokoni akiuga gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere. Na kũrerĩkana hihi haha nĩho marenda gũkanaiyĩra gĩthurano. Nĩ kĩũria kĩega kĩrakorwo gĩkĩũranio. Kanjũ ya Azimio ũmũthĩ nĩ ĩracemania, metĩtio gĩikaro nĩ mũtongoria wa kana mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Arĩa megũkorwo mũcemanio-inĩ ũcio wa ũmũthĩ nĩ Kalonzo Musyoka wa Wiper na gatagatĩ-inĩ kangĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i wa Jubilee, JB Mũturi wa kĩama kĩa DP na Eugene Wamalwa wa kĩama kĩa DAP-K. Mũcemanio ũyũ ũgũtongorio nĩ Uhuru wa Kenyatta na gũgũkorwo kũrĩa gĩikaro-inĩ gĩa Stephen Kalonzo Musyoka ĩtagwo Command Center gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũcirĩra mwerekero ũrĩa megũkorwo makĩoya. Na angĩ megũkorwo ho nĩ Kipruto Arap Kirwa, nĩ amwe arĩa makoretwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Kũrerĩkana Uhuru nĩ arathugunda kũmba ngwatanĩro ĩmwe ya kĩũteti ĩrĩa ĩgakĩng'ethanĩra na Ruto kũrĩa irebe-inĩ ciĩ karatathi-inĩ kau gakana. Na tondũ ithana rĩo nĩ rĩa tũikĩria nguo twĩtĩkĩrie mwarimũ tũcoke tũthiĩ harĩa igana kwa igana. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ, Rigathi araugire andũ matirabatara iroto, mekwenda wĩra ũrutwo. Atĩ athiĩ kwake nyumbani, si ndio? Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ Kilimo Kisasa Loan kuma Equity.
amukira ngombo cia Equity Kilimo Kisasa Loan umuthi na wigwatire macini iria ungenda cia urimi wongerere faida urimi-ini waku. Kamomile ni mumera mwega muno ukihanda. Thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio ni irahota kuhe iria rita 1,100 o muthenya. Nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca no ungiaga gwikora mbeca ni gugucina. Na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 21 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Murang'a. Murimi riu ni ihinda ria kuhuthira maugi ma kiriu hindi no turaruta wira. No ukorwo kihuthira njira cia kiriu cia guitiriria mai, no ukorwo nginya ukienja borehole handu ha banga wina ng'ombe, kwina chaff cutter. Greenhouse ni kindu kia bata muno na macini nyingi cia mithemba iyo ona no kuri turagita turarima. Hihi kana ni uramenya ati Equity ni undu wa maya mothe mena kiria gitagwo Kilimo Kisasa Loan. Nikyo ni ndiragutuma thiini wa bengi ya Equity iria i hakuhi nawe utonye orokuo na ni ugutaririo na njira njega kana ni mai urenda kwenja ni undu wa borehole kana ni kindu cha chaff cutter kana ni macini oro yothe urenda ya kiurimi nigetha urimi witu ukorwo uri wa kiriu urimi utuhe magetha mega na tuhote guikia bia muhuko ni kugerera Kilimo Kisasa Loan na bengi ya Equity. Murimi umuthe twegukurukira nayo rukira ikandara nayo kandara i Murang'a. Guku nikuo twina murimi na murimi uyu ni murimi wa mwanya muno, ni murimi wiui, murimi wina kioneki na arimaga ng'ombe cia iria. Guku mwena uyu wothe wa kandara na Murang'a reke njitikire ti andu aingi mangihota gukinyaniria ikiro ici cia urimi wa ng'ombe cia iria. Ngwamba gutuma thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 wone kiria gitagwo ng'ombe no ti karema ngoha, ng'ombe no ti mutingai, nigetha nawe woe ikinya. Njitagwo James Ndongo wa Kariuki, guku ni rukira Kandara sub county Murang'a county, na guku andu manjitaga Ndongo wa Zabron na ni maga ng'ombe cia iria. Ng'ombe cia iria ndambiriirie kurima mwaka wa 2012. Hindi yo ndambiriirie na ng'ombe 3 na riu ni tuthiete tuci improvete, riu twina ng'ombe 35. Hari ng'ombe ici 35 turakama ng'ombe 20 na twina average ya lita 20 na kuri ona macao maria magiciaritwo ni ng'ombe ici. Koguo o muthenya ni iratuhe lita 400. Ng'ombe lita iria ringi ni iratuhe lita 30. Lita icio 30 ni tuonaga ni njega kuringana na feeding program iyo tugikoragwo nayo. Ndungu wa Zabron anjiriithie kurima ng'ombe mwaka-ini wa 2012 kuonania riu ni tari na miaka makiria ma 13 o arimaga ng'ombe. Anjiriirie na ng'ombe 3 igiciaranaga no muthio turaria nawe ena ng'ombe 35. Hari ici ni arakama ng'ombe 20 na on average iria aciarire tene iria rigite kuhinga ni lita 20 hari oro ng'ombe. Nie uria ingienda ni utuete mwaka wa 2012 niguo umuthi ongoro wina ng'ombe mwe wanjie nayo na kuma hau wone hario guthi. Ng'ombe cia iria ndambiriirie kurima mwaka wa 2012. Hindi yo ndambiriirie na ng'ombe 3 na riu ni tuthiete tuci improvete, riu twina ng'ombe 35. Hari ng'ombe ici 35 turakama ng'ombe 20 na twina average ya lita 20 na kuri ona macao maria magiciaritwo ni ng'ombe ici. Koguo o muthenya ni iratuhe lita 400. Ng'ombe lita iria ringi ni iratuhe lita 30. Lita icio 30 ni tuonaga ni njega kuringana na feeding program iyo tugikoragwo nayo. Ndungu wa Zabron
ng'ombe ciaku rĩ irĩaga kĩ? Ng'ombe ũguo waciona nĩ ũhoro wa gũcirora. Twateithirio mũno nĩ tarĩu mahuti ma mokire tharo wa Super Napier, tũteithĩtie mũno tũigaga silage, tũgacoka tũgagĩcihe hamwe na grains, na nĩkĩo rĩu ũrona nĩ ihotaga gũtũkinyĩria iria rita icio ndakwĩra. Nĩ tũheaga fermented maize jam, ĩno mũno tũigua yumaga Uganda, na irio ici ingĩ rĩu Red Dairy Mill, ĩno formulated tũgũraga matuka-inĩ. Na wona twacihe ũguo, ng'ombe ĩrĩa tũhe rita ta 30 nĩ ĩrĩaga o kiro 12 cia irio icio itukanĩtio hamwe, na ngona nĩ iratũhe iria rĩu ũtarĩ na stress. Ndung'u wa Zabron, ng'ombe nĩguo cikare ũũ rĩ, na nĩguo ikorwo igĩka wega rĩ, ciendaga atĩa? Ng'ombe nĩgetha ũhote biacara yayo nĩ ũkwenda ũgũrĩrwo iria gathogora kegega kuma ciringi 55 gũthiĩ ũguo 60 nĩgetha ũkĩhote kũme-maintain. Na niĩ nĩgetha iria rĩu ũhote kũrĩendia na rĩo nĩ agũri, nĩ tũhotaga gũkĩhe mahuti macio twari ũhoro wamo, ngagĩkorwo na agũri a mĩthemba mĩingĩ, orders tũheagwo tarĩu he kambuni ciho cia makorobia, he mathukuru, ona andũ twendagĩria milk shop tũkoragwo nako, nĩ kwaga rĩagaga iria rĩu. On average iria rĩu rĩakwa nĩ kĩndũ ciringi 60. Na hĩndĩ ĩyo nĩ nyonaga na mbeca icio nĩ tũkĩhotaga kũrora ng'ombe icio, no korwo nĩ ciringi 40, cost iyo no tereo producete retail ya iria nayo, koguo cost yakwa ya production nyonaga nĩ ta ciringi 40. Ndung'u wa Zabron tacokera haha. Ng'ombe nĩgetha ũhote biacara yayo nĩ ũkwenda ũgũrĩrwo iria gathogora kegega kuma ciringi 55 gũthiĩ ũguo 60 nĩgetha ũkĩhote kũme-maintain. Na niĩ nĩgetha iria rĩu ũhote kũrĩendia na rĩo nĩ agũri, nĩ tũhotaga gũkĩhe mahuti macio twari ũhoro wamo, ngagĩkorwo na agũri a mĩthemba mĩingĩ, orders tũheagwo tarĩu he kambuni ciho cia makorobia, he mathukuru, ona andũ twendagĩria milk shop tũkoragwo nako, nĩ kwaga rĩagaga iria rĩu. On average iria rĩu rĩakwa nĩ kĩndũ ciringi 60. Na hĩndĩ ĩyo nĩ nyonaga na mbeca icio nĩ tũkĩhotaga kũrora ng'ombe icio, no korwo nĩ ciringi 40, cost iyo no tereo producete retail ya iria nayo, koguo cost yakwa ya production nyonaga nĩ ta ciringi 40. Atĩ nĩguo ng'ombe ciũke wega nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgũrĩrwo iria wega na ciringi 50 kwambata. Ici nĩ mbia njega, thirikari nĩ ũyũ, ona president we mwenyewe nĩ erĩgĩte kuga ũũ, no reke njũrie nĩ arĩmi aigana marĩhagwo 50. Nĩ wega kuga torĩa Ndung'u wa Zabron aratwĩra ng'ombe no irĩ mawega mangĩ. Igũrũ rĩa ũguo ng'ombe nĩ gĩcokaga gatũhe biogas na nĩwe rugaga gũkũ irio, na bado thumu ũrĩa tũkoragwo naguo tũgĩtwaraga gũkũ ka mũgũnda-inĩ gũkũ gwĩ Super Napier, gwĩ kahũa, tũkona ũhoro ũcio ũgĩtũteithia mũno. Ndung'u wa Zabron rĩu aria na Mũkenya. Mũndũ wothe no ndĩmwĩre mũgũnda nĩ wĩra ũrutagĩrwo nĩgetha ũhote gũkũhe production, na no njũrie mũndũ ũtarahũthĩra tĩri wega, tondũ tĩri ndũrĩ kĩũrĩa na gĩciko. Mũndũ wothe ecirie nĩkĩ angĩka, hande mũmea, tũhande thara ũcio, tũhande marigũ, na nĩgetha tũteithio nĩ tĩri ũyũ. Nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa Ndung'u wa Zabron, njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makunda matatũ, ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo heanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria, ona to gũkũ Rũkĩra Kandara, no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Kĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Rũkĩra, nayo Rũkĩra Kandara, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcũa. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ Kilimo Kisasa Loan kuma Equity Bank. Nĩ ũrenda kuongerera magetha ma mũgũnda waku, ona wongerere mbeca iria wonaga kumana na ũrĩmi waku. Amũkĩra ngombo cia Kilimo Kisasa Loan na ũgũre macini cia ũrĩmi iria ciĩna teknolojĩ ya kĩrĩu. Angĩkorwo abatara nduthi, matinga, rori, macini cia kũhe mĩmera maĩ, greenhouses, macini cia kũhanda, cia kũgetha, ona kana macini ĩngĩ o yothe ya mũgũnda, cerera bengi o yothe ya Equity ĩrĩa hakuhĩ nawe na wĩihũrie rũni rwa Kilimo Kisasa Loan ũmũthĩ. Nĩ ngatho, rĩu nĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ.
Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Athiriti Arigathi gũtarĩria umithio wa cikaro iria akoretwo akĩgomithania ikundi cia mũingĩ na ũjumbe wa atongoria gwake wa Munyoroko ũrĩa Mathĩra Nyĩrĩ. Arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM kũgayũkana na gatagatĩ igũrũ rĩa mũtongoria ũrĩa mangĩenda agatuĩka mũtirithia wa Ndagĩtarĩ Ruto gatagatĩ ka Minister Joho na Oparanya na arĩmi a makorobia kũrĩa Gatũndũ no thĩa mahũrĩte njeki thutha wa matunda mao kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa tũtambi ũrĩa matũngĩtie hathara ya mbeca matangĩtara. Na vile vile mwaka ujao mimi nitapanga tuone tunaweza kupunguza pia gharama ya mbolea mwaka ujao na gharama ya mbegu. Ratwira ne kugwithia fertilizer na tari turabanda one kiumaga 2,500 tutirona. Aratwira ne kugwithia fertilizer na fertilizer ireroka ya thirikari substandard. Ura tungenda kuhoya thirikari ike ni rehe fertilizer urage ta migate. Junet ni erwa tigene na maundu ma thirikari iko ndirahota na maundu macio. Ruto ngoro ni uranjigua na ngoro ndiraigua ruga yonderaria ni gutauriro ni itumbi. Tugeithio turenda Hassan Joho atuĩka mũteithĩrĩria waku 2027. Ona ngĩkorwo we mwenyewe ndokire kuria Olkalau. Directions na directives niwe watuhe. Senator Medho na Senator Medho agatukinyeria na ithu tugeka implementation. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na mwathanĩre na nĩ atĩ mendekithia ma minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Aden Duale makwenda gũcenjia mũtaratara wa mwathanĩre wa bũrũri nĩ matũngĩtio ũregani nĩ mũingĩ hamwe na atongoria mũng'ethanĩro. Duale arendekithia gatiba ya bũrũri ya mwaka wa 2010 ĩcenjio nĩguo kũhetũkia mũtaratara ũngĩ wa mwathanĩre ũrĩa gũthukĩra mbunge ũhoti wa gũthuraga mũtongoria wa bũrũri ithenya-inĩ rĩa Kenya gũikia kura irebe-inĩ na kwamũrania mũtongoria ũrĩa ũkũmatha kuma thingira-inĩ wa iregi. Na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua aroiga ĩno nĩ njama ĩrĩa ĩkungĩtio kũhetũkĩra mĩario ĩrĩa ĩtĩtio ya kĩbũrũri nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto kũrĩ tarĩki 12 mweri-inĩ ũyũ wa kanana, akiuga ekĩte guo thutha wa kuona nĩ amũkĩtwo nĩ ya Kenya arĩa aingĩ na gĩkĩro kĩnene. Mwandĩki witũ Joseph Wachira agĩtwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. But those who had the tyranny of numbers refused us parliamentary system of government. Ndereti ĩno ya president gũthuragwo kuma mbunge-inĩ ĩrarurumũrirwo nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, ũrĩa kũringana nake nĩ atĩ kuma hĩndĩ ya wĩyathi ma president a gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩhota kũiyũkia ũhotani kumana na wĩingĩ wa aikia kura rũrĩrĩ rũrĩa maumĩte. No hĩndĩ korwo president acagũrwo nĩ ambunge arĩa marĩkia gũthurwo nĩ mũingĩ, nĩ ũhoro Duale arauga no ũkorwo ũkĩnyihanyihia ũkabira hĩndĩ ya gũcagũra president na ningĩ oho kũhe kanya atongoria bũrũri kuma kabira ngũrani ngũrani. Nĩ ũhoro ũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua amenereirie na njĩra nene, akiuga nĩ kũrĩa thirikari ya ihinda rĩrĩ ya Kenya Kwanza ĩrona ndĩkona kura nyingĩ na makĩria kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩrĩa gĩkoragwo na kura nyingĩ. Anaweza nunua wabunge ati wamrudishe aendelee. Hiyo ni mambo haiwezekani. Hiyo mkitaka kubidua mulete referendum tutaiangusha. Thĩinĩ wa thĩ mamwe ma mabũrũri manene marĩa mahũthagĩra mũtaratara ũyũ wa gũcagũra president kuma mbunge-inĩ nĩ mabũrũri ta Ngeretha, Njĩrĩmani, Italy na Canada. Na gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika mabũrũri marĩa mahũthagĩra njĩra ĩno nĩ ta South Africa, Ethiopia o hamwe na Mauritius. Hamwe na mawega marĩa magiritithanagio na gũcagũra president kuma mbunge nĩ kũhota gũkinyanĩrio na kũhetũkio na ihenya kwa mawatho, kũhota kweherangia president ũtararuta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũgerera kũmũikĩria kura ya kwaga mwĩhoko nake kuma mbunge,
na oho kũhota kwamũra mũtongoria wa bũrũri kuma mĩena ngũrani. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo thirikari ta icio nĩ ikobobanaga na ihenya kũngĩkinyanĩra ciama iria ithondekete thirikari hamwe ciĩna mbara cia thĩinĩ kwaga kũhota gũtigithũkania mahinya gatagatĩ ka rũhonge rwa wathani na rwa mbunge. Hata ino ona nitwana bill tena rari kuigua kwĩna mbunge matanahota gwĩkinyia maũndũ ta ma maguta ũrĩa maguta makoragwo mena goro. Oho ungumania no ũhũthĩke kũhaka mbunge. Amwe ica ikuhĩ mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri nĩwe Junet Mohamed nĩrĩga kũhithũria atĩ nĩ kwarĩ na kũhakana hĩndĩ ya kũingata ũrĩa warĩ mũnini wa president ũrĩa rĩu nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua. Wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kazi, kuna kitu ilitembea hapo huko bunge. Wacha niseme ukweli. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, especially those who go for accountability before our houses of parliament. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Tũrĩ ũteti-inĩ nĩ atĩ kanjũ nene ya ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro rungu rwa kĩama kĩa Azimio la Umoja nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo na mũcemanio mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kũringana na mũtongoria wa ngwatanĩro ĩyo ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka augĩte gĩikaro kĩu gĩtĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo nĩwe mũgathe mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta. Na tondũ rĩu Jathani Kamau aratarĩria atongoria matiganĩte arĩa manyitaga thirikari mbaru nĩ mambĩrĩirie gũkĩrĩra Uhuru kumana na kĩrĩa maroiga nĩ gũbanga njama ya ũrĩa mũtongoria wa gatano ndagĩtarĩ Ruto hagakorwo ategũcoka thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya ithurano iria irarĩirio mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027. President Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta mũthenya ũmũthĩ neteti mũcemanio wa ciama memba agwatanĩro ya mũng'ethanĩro rungu rwa Azimio la Umoja. Kũringana Kalonzo, mũcemanio nĩ ũmwe wa mĩtaratara ya mũng'ethanĩro kwĩharĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte nĩguo gũgatitimũrana na President William Ruto. Ona mbere ya mũcemanio ũcio ũhianĩkĩte atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru kũhĩtũkĩra ODM nĩ mambĩrĩirie gwĩkĩria Uhuru mĩguĩ mĩrũrũ ya kĩũteti. Ũyũ nĩ seneta wa Homa Bay Moses Kajwang'. Anataka kuleta wale akina Sifuna, Kinorengo, akina Karoli ati warudi tena kwa Azimio. Sisi hapa kama Wajaluo tunasema Okwanyal Dokenak Dirio. Kurudi kwa Uhuru Kenyatta na Azimio ni kama kurudi kuumizwa tena. No Kalonzo neteteire Uhuru kumana mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ. Uhuru is a retired president, but he's also the council chair of Azimio la Umoja One Kenya. So hiyo story kubwa unataka kumweka Uhuru aonekane yeye ndiye anapanga, sisi tunajipanga na tuwezi kupangwa na mtu mwingine. Don't make Ruto aanze kumrukia Uhuru. Mũcemanio ũroka rĩrĩ kĩama kĩa ODM gĩthiĩte na mbere gũtaganĩria gatagatĩ ka mahũ wa thirikari na mũng'ethanĩro. Ũrĩa warĩ mwandĩki wa kĩama kĩu seneta wa Nairobi Edwin Sifuna agĩtetera Uhuru, gũkũ nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Gladys Wanga agĩũkĩrĩra mũtongoria ũyũ wa kana wa bũrũri. Asante kwa kumshikilia baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatuambia kila siku, wewe ni baadhi ya rafiki zake wachache ambao walikuwa wa kweli, na sisi tutazidi kukuheshimu. Sisi tuko pale ambapo baba mwenyewe alitufikisha, and we know the culprit in this whole agenda, na huyo anaitwa President Uhuru, former President Uhuru Kenyatta. Yeye ndio anatamani ODM isishikane pande hii, iende ishikane na wale watu wa Wamunyoro. Na rĩrĩ mwahu wa mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere kuga mekũrutithania wĩra nĩguo gũkahota President Ruto mwaka ũkĩte, rĩu wagwetererwo nĩ maumĩrĩra ma mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa ũkwamũkĩrwo nĩ mwahu wa thirikari. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Athiriti a mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua nĩ matarĩirie umithio ũrĩa wonekanĩte kumana na ciikaro iria koretwo akĩgomithania ujumbe wa atongoria oro hamwe na ikundi cia mũingĩ kuma icigo-inĩ ngũrani gwake wa Munyoro kũrĩa mwena wa Nyeri. Rigathi wa Gachagua oigire ekuoya matuko 45 gũkorwo agĩthikĩrĩria ũrĩa mũingĩ ũrenda, na nĩ thutha wa igoti nene gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũkindĩra atĩ nĩ ahagũrirwo kũringana na mĩthingi ya watho ona gũtuĩka ihoto ciake nĩ ciakĩrũkirwo.
atongoria arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ maroiga ikinya rĩa Rigathĩ ona gũkorwo akĩheana mwerekera wa kũrĩ anini ake igũrũ rĩgiĩ mũtabarĩre wa gĩthurano kĩnini kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ na kũrĩa magĩire na ũhotani mũnene nĩrĩa batĩrĩtie ngumo yake ya kĩũteti. Theuri wa Mbogo agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ arĩ Rware. Thutha wa gũthiũrũrũka matũra-inĩ matiganĩte ma bũrũri akĩendia kĩoneki gĩake gĩa gũtuĩka president wa gatandatũ wa bũrũri ũyũ Geoffrey Rigathĩ Gachagua nĩatũngirio igũtha nĩ igoti rĩa gũcokia macira riko rĩrĩa rĩakinyanĩirie atĩ ahagũrirwo ũrĩa kwagĩrĩire gĩgatiba. Thutha wa itua rĩu gũkinyanĩrio, Rigathĩ Gachagua akiuga agũcoka na mũciĩ wa Munyoro ihinda-inĩ rĩa thikũ 45 na kũrĩa akoretwo agĩtabania mĩcemanio na ikundi kuma kaunti itiganĩte. Kũringana na Kanini Kega, mũmbunge wa Iara, Solomon Maina mũtongoria kuma Mathira na mũmbunge wa Mũkũrĩ-inĩ wa Kiri John Kagucia kiuga mĩcemanio ĩrĩa akoretwo agĩtabania ihinda-inĩ rĩa ndukũ ici 45 ĩmũhete hinya makĩria thĩinĩ wa metha ya nũkarirũkia bendera ya mũng'ethanĩro nĩguo gũtigĩrĩra President William Ruto ndanaiyũkia tamu ya kerĩ. Gũikara gwake gũkũ wa Munyoro nĩ gũteithĩtie mũno gũkorwo gũgĩcokanĩrĩria bũrũri. Tene gũtionekaga ta kwĩna mwerekera wa ũrĩa maũndũ magakorwo mahuanĩte 2027. No rĩu andũ nĩ ũngĩmoria nĩ magũkwĩra atĩrĩrĩ mũng'ethanĩro rĩ wĩna mũtongoria wao. Niĩ nĩ ndĩronire nĩ ahũthĩra kahinda kau gũkama out as a national leader nĩ tondũ ona gũtuĩka arokĩte gũconsolidate maũndũ ma kĩrĩma gĩkĩ noho kahinda kau arahũthagĩra gũthikĩrĩria akenya kuma ngũrani nĩ tũronire akiuma wa Munyoro agathiĩ ageka rally ciake nginya Omeru agacoka agoka. Ũhoro wa negotiation iria irathire na mbere gũkũ Rigathĩ wa Gachagua rĩu arĩ na edge nene mũno na ũritũ mũnene mũno. Ona andũ aingĩ mũno matecirĩtie atĩ Rigathĩ wa Gachagua no atuĩke president. Rĩu nĩ mararora makona ona mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtugũra William Ruto, mũndũ ũrĩa wĩna mayũ, mũndũ ũrĩa wĩna hinya, mũndũ ũrĩa wĩna energy, mũndũ ũrĩa ũroneka akĩenda, mũndũ ũrĩa ũroneka akĩhũthĩra hinya wake na ndarĩ na ũgũta no Rigathĩ wa Gachagua. Ũhotani wa gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkarau gũkĩoneka kũmũhe ngumo nene thutha wa kũng'ethanĩra na thirikari ĩrĩa yarutĩte icoka ciothe kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Na ndĩreciria harĩ thikũ icio 45 ũcio nĩguo ũndũ ũrarĩ most decisive. Margin ĩrĩa yaumĩrire kũrĩa Olkarau ya gũkorwo atĩ kĩama kĩa DCP kĩracindire na almost 87%. Ũndũ ũcio nĩ ũrarĩ na kĩonereria kĩega kana nĩ ũrarĩ na ũritũ mũno tondũ ũracenjirie nginyagia landscape ya siasa cia bũrũri wa Kenya. Ona angĩkorwo we mwenyewe ndokire kũrĩa Olkarau, directions na directives nĩwe watũheaga Senator Methu nake Senator Methu agatũkinyĩria na ithuĩ tũgeka implementation. Ihinda-inĩ rĩu Gachagua arahũthĩrire mweke ũcio gũkorwo akĩamũkĩra atongoria ngũrani kĩama-inĩ gĩake kĩa DCP arĩ hamwe na gavana Irũngũ Kang'ata wa Murang'a na Kĩarie Badilisha wa Nyandarua. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo. Tũingĩre rĩu kũrĩa mĩgũnda-inĩ na ũrĩmi wa makorobia nĩ ũkoretwo hĩmbĩirio na njĩra nene matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ kumana na mbeca nyingĩ iria ũkoretwo ũkĩrehera arĩmi. Nĩ umithio ũrĩa ũcangĩirwo nĩ kwandũka gwa thoko ya matunda macio gũkũ Kenya na nginyagia mabũrũri-inĩ ma kũraya ta China. Ĩndĩ kũrĩa Gatũndũ Kĩambu arĩmi mahũrĩte thĩa ciao njeki thutha wa mĩtĩ yao kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũrĩa ũracũngĩrĩra mathangũ na matunda kũgĩa na irema na macũngĩrĩro magakorwo makĩregwo thoko-inĩ. Erwa Mwangi nĩ aranĩirie nao hamwe na ataramu na agatũrehera ũhoro ũyũ. Ũrĩmi wa makorobia ũkoretwo ũcũkĩirie arĩmi mwĩhoko na njĩra nene nĩ ũndũ wa matunda maya kũgĩa thogora mwega. Ona arĩmi matũra-inĩ makĩonekana gũcenjia marĩtwa marĩa metaga matunda maya ta manoria gatagatĩ-inĩ ka marĩtwa mangĩ. Ĩndĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũtũngĩtwo nĩ igũtha nĩ ũndũ wa mĩrimũ na tũtambi tũrĩa tũcũngĩrĩirie arĩmi hathara nene matũra-inĩ matiganĩte ma Gatũndũ ya rũgongo. Njĩtagwo Penina wa Mbui Karanja na nĩ nĩmaga makorobia, no makorobia maya maitũ nĩ marwarĩte, makamba makarwara mathangũ, magacoka magatwara mũrimũ matunda-inĩ, matunda makagĩa ndoti na ndoti icio twahũra nĩ irareka gũthira. Mũrimũ ũyũ ũkoretwo ũgĩtũma mathangũ ma mũtĩ wa mũkorobia ũcenjie rangi na kũgĩa na rangi wa ngoikoni, mathangũ gũitĩka na marĩa mangĩ kũgĩa na irema njirũ ũndũ ũmwe na matunda. Hamarĩtwa njĩtagwo Haruni Gacerũ, ndĩ mũrĩmi na mũtongoria gũkũ Gĩthobokoni. Mahinda marĩa makorobia makoretwo makĩrĩmwo nĩ arĩmi aitũ gũkũ Gĩthobokoni nĩ makoretwo mena mwĩhoko mũnene mũno na makahe arĩmi mbeca na njĩra nene mũno makĩria, na arĩmi nĩ maronete rĩu mwĩhoko wao wa mũtũrĩre wao nĩ waumĩra nĩ ũndũ wa ũrĩmi wa makorobia. No mũrimũ ũyũ hĩndĩ ĩyo ũrakĩingĩrire nĩ wĩkĩrĩte arĩmi aitũ kĩeha na thĩna mũnene makĩria tondũ nĩ marona future yao, tondũ makorobia maya nĩmo makorwo magĩteithia nginya ciana ciao ũhoro wa gũthoma thukuru. Ithangũ rĩu rĩarwara
gacoka rigatunĩha rigaitĩka thĩ, koguo mbegũ ĩrĩa ya mũkorobea rĩ ĩkaga maĩ. Nĩ gũtha rĩkorete arĩmi aingĩ magĩtigwo matarĩ na ũmenyo wa meke atĩa kũhĩtana na thĩna ũyũ, na kũrĩa rĩu matunda maingĩ makoretwo marĩ na irema ici mararega kũgũrwo, arĩmi magĩtigĩrwo hathara. Tutirahota gũcihũra nĩ ũndũ wa kwaga ndawa, ona kwaga mbombo tũngĩhũra nayo, nĩ tondũ makorobia maya me igũrũ, maya ndũngĩhũra na mbombo ĩrĩa ĩhũraga nyanya, no ũhũrire na mbombo ĩrĩa gũkinyia ndawa kũrĩa igũrũ. Ũguo no ngĩenda kũhoya thirikari ĩtĩkĩre ĩtũme rũhonge rwa ngirigaca rũke, ataramu moke mageri gũteithia arĩmi aitũ na kũmahonokia thĩna-inĩ ũyũ wa mũrimũ ũyũ ũnyitĩte makorobia. Ĩndĩ kũringana na mũtaramu wa ũrĩmi Kariuki wa Thome, augĩte thĩna ũyũ umanĩte na gatambi karetwo pasea mite karĩa gaciaranaga na ihenya makĩria rĩrĩa kũrĩ na ũrugarĩ. Nĩ tũiguĩte kĩrĩro kĩa arĩmi ũhoro wa meciragia nĩ mũrimũ no ti mũrimũ, tũkoragwo twĩ tũtambi, tũkoragwo tũhana ngũkũma, o ta ngũkũma iria ingĩ nĩguo tũkoragwo tũhana, na tũnyitaga mũmera wa avocado especially mwena wa nathĩ, tũgekĩra tarĩ karũrenda ka white, no twatuĩka mature tũgathondeka tũrenda twa brown, ũguo ndĩkoragwo ĩ mũrimũ, ĩkoragwo ĩ tũtambi. Gũkĩrĩ ũguo augĩte arĩmi no mahĩtane na gatambi gaka na njĩra ya kũrora ũgima wa tĩri wao, kĩrĩa nĩkĩo kĩhumo kĩnene kĩa mĩrimũ na tũtambi tũrĩa tũrahobanĩria mĩmera. Wagitĩra mũmera kumania na tũtambi tũu, ũkoraga mũmera ũrĩa mũhũnu wega nĩ ũhotaga kũrikava na ihenya mũno, no ũrĩa mũhũtu nĩ ũikaraga mũno ũngĩkarikava. Nĩkĩo nyanjagĩrĩria na soil health kana ũgima mwega wa tĩri, na ũgima mwega wa tĩri tugaga nĩ ũhoti wa mũmera wa tĩri kũhũnia mũmera na ndũrĩ na mĩrimũ thĩinĩ waguo. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũrĩ ũrĩmi-inĩ nĩ atĩ na arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ mahinyĩrĩirie thirikari makinyĩrie bataraitha ya kũhanda matũũra-inĩ. Ndũmĩrĩri yao ĩgĩũka thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kuga thirikari ona nĩ kũhũthahũthia mathogora ma bataraitha na mbegũ cia kũhanda makĩria kumana na thĩna wa wagi wa mbura ya kũigana ũrĩa ũcũngĩrĩirie irio kũmĩra mĩgũnda-inĩ icigo-inĩ ngũrani. Araheanire ũhoro ũyũ akiuga arĩmi nĩ megũkorwo makĩhotithio gũkũria irio nĩguo kũnina thĩna wa ng'aragu rĩrĩ gũtanyĩtwo mbura nene thĩinĩ kana mwerekera-inĩ wa mũthia wa mwaka ũyũ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera. Ĩndĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga arĩmi a mũcere maroiga bataraitha ĩrĩa makoretwo makĩgũra nĩ ya goro mũno makĩria, no nĩ ĩrendio nĩ thirikari makoretwo makĩhũthĩra nyingĩ gũkĩra ithimi cia hau kabere magĩkũĩra ndĩrĩ na ikĩro iria makoretwo magĩtanya. Nĩ riboti ya mwandĩki Johnson Mũrĩithi ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana na ihinda rĩu rĩa gũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah. Referee, karibu sana. Thank you, Muhia. How are you? Very good. Ni wĩ thayũ? Mũno makĩria. Ndĩna thayũ. No mwamba mũkĩre ngeithi nyingĩ mũno. Yes. Kuma kũrĩ aikari a kũrĩa mwena wa Karate. Karate harĩa Naivasha. Turatindire na mũthenya wa ira kanitha-inĩ ũcio wa Anglikani wa ACK harĩa Kĩrĩma. Right. Na nĩ andũ wega mũno makĩria. Turakĩgĩa na ihinda rĩega na kanitha mena kanitha mwega mũno. Kanitha ũcio twathiĩte kanitha ũcio twathiĩte tene ũkĩambĩrĩria gwakwo na ũrĩa wahanaga hĩndĩ ĩyo na ũrĩa tũronire irarĩ nĩ mageretie thabarĩ mathiĩte gathabarĩ kega mũno makĩria na tũrakinyĩte nao makĩũhingũra mũthenya wa ira na ithuĩ tũgĩkũngũĩra 23 years. Yes. Na no kuonania arĩa njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ kuma harĩa twambĩrĩirie no tũgĩte na ũhoro ũcio wa gũkorwo tũkinyĩte na mũingĩ mũno na njĩra nene mũno makĩria, ona hĩndĩ ĩrĩa mena maũndũ mao rĩ Inooro FM tũtitigagwo na thutha kabisa. Tuko hapo tũrakĩrĩ nao mũno na tũrakĩgĩa na ihinda rĩega mũno tũgĩtongorete mũnene witũ kuria na arageria na acoka aroka nginya Kĩrĩrĩmbĩ rĩu rĩ nake na maũndũ na makĩhana right. Nenda gũgĩithia nĩ mũhecimwa ũrĩkũ Gagucia nĩ mwaria na SMS ndwĩnda ona arahĩtwo ta ndatiga thigari nyingĩ haha rĩ harĩa Thome harĩa ha George ona nĩ kũrigagwo kaĩ wahingĩrĩirio tondũ ũraingĩra gũkarigwo atĩrĩ ai nĩ atĩa kũrathiĩ very abnormal nĩ ũgakĩrigwo kwĩna mĩkora mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩ ĩrathĩnia andũ rĩ
na tina tituri wejititwo ri uyu muno mona magitira mamuhitete ahititwo mwana uyu mwana ni haige haria akacira gaka gakwambata etagwo ki barabara ino no na ginya haria na ri haige haria ni haige haria kwina barabara haria Spaino ona na leo ha Maalim Juma na ha Maalim Juma haha gate-ini na warahobore kona gitoci menyire ndegwira Jeff menyire ni serious ndona kirori kiria kiukanagia giko haha ri ona kio marugamia mamurora kana hau thiini mamuikagia matoci maundu mamwe muno marigithia bururi ukariwa atiriri uguo nuguo tuguikara ona gutuika yo meario ndigokeria hakiria kimwe ndirageria kwiyuria okay ndegera mararuma na thaici atongoria especially amarata na hitire ino matirio kuo thea na marorio pana alafu uyu kuga tu uguo ri no kuoka undu no atongoria matigacine bururi ni undu wa excitement ya mahinda maya turi kura no Kenya magaikia na ne magatua ki actually Kenyans ne matuite itwa no thaici ori ne matuite itwa riao othoro ni andu akarau matuite itwa tene ona mwe obot ora matuite itwa riao na ingira gutumire riri haria karate he baba itu munini hau the late John Njari Wacege family yake rio handa hau ni ingira gutumire igire muci ucio wone kana ni ungira hairwo gatubia ni turathira turana na kigoci ni kigoci ni ngira ni ucio ni murata we na turathi na baba etagwo Waimeri wa kigoci muthuri mwe uratuheire turugano twega muno makiria ena miaka 96 wow agaithika mena mamu wao na arato ya nginyo ria aingirire the government school Pumwani uria aingirire cukuru iyo aingirathi secondary baba rira ni amuthomithirie na ciare jiko karibu sawa akithengio ni tuva wa mathako na mane mwihoko wakwa te muthenya waku no ambiririe wega utari na kauru riri ni ihinda ringi riega nigetha tukorwo tukiguthuka wantu moja ho nginya kuri haro-ini citu nigetha tuone na ciana ciatu meregarika undu mwe na gwitinguria thiini wi haro mwanya mwanya na karibu timu ya Kenya ya mathako ma Commonwealth irari bururi-ini wa Scotland na thukumire migathe 12 hari thiku 10 iria marathire macindano-ini macio maria marari mucini wa Glasgow iria ni thahabu 3 4 cia fedha na 5 cia ruthuku na ho gukorwo makirugamira namba 12 timu iria ciothe irahotirwo gukorwo ciemathire migathe thiini wa mathako-ini maya atengeri Edmund Serem, Matthew Kipsang na Faith Cherotich nio marahotire thahabu na moka makuheo ciringi milioni 2,500 ni thirikari o mundu na ria marahotanire fedha maroka gukorwo magetha mugunda maguta tondu o mundu aroka negererio ciringi milioni 1.5 ahotani a mugathe wa ruthuku nao makiheo ciringi milioni 1 mundu na tugithi bitika cicagi-ini turathie wantu moja ho nginya kiharu-ini gia Karira kuria mwena wa Mwea kuria mwandiki witu Johnson Muriithi aratwira thio na thengia heho rari mwena ucio wa Mwea thiini wa kaunti ino ya Kirinyaga airitu maraingirire kiharo na kuingata heho guku makiuga tigane mubira wa maguru aingi ao mangiurire macefefo-ini ni Kadrini Wangui na ngukite guthakira timu ya City Star na ni macinda kirari kivaro gia gicagi gia Karira thiini wa gicio kia Ombunge kia Mwea thiini wa ligira wikine ta Honorable Mary Maingi Tournament Season 4 kurire tume unji thi marakororwo makionana timu irakororwo ikingiriria mbere ni timu ya Kutus Queens FC na timu ya Murinduko Queens FC kuria timu ya Murinduko irakororwo ikirumia mbao ithano gwa kivugo ni timu ya Kutus. I'm Tasha, captain Kutus Queens. Hii michuano katika ward level tumekuwa na sisi metu award from ward level. Timu ya Marura Queens na inakorwo ikiona njira thutha wa kurumio mbao ithatu kwa mwene timu ya Mutithi Queens FC. Timu ya Gathigiri Queens FC no irakorwo igitandiko mbao ithatu kwa 2 ni timu ya Tevere Queens FC. Timu irakorwo ikirikiria thiini wa kivaro giki ni timu ya Thiva Queens FC na timu ya Roli Queens FC. Kuria timu ya Roli Queens FC irakorwo ikirumia timu ya Thiva Queens FC namba imwe gwa kivugo na tuna hopes
no nginya tukinye finals. Unjithe gicigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mwea nĩ kathĩrĩria mĩthako ĩrĩa makoragwo magĩthaka o mũthenya wa kiumia. Anthony Kirago ndanamĩthakithia ta rĩu rita rĩthiru ndarĩ na timu yetagwo Mukau Queens na mũbira ĩno ĩkoragwo na benefit nyingĩ mũno tondũ ta rĩu hĩndĩ ithuĩ twahũraga he mũirĩtu twoeirwo na akĩheo scholarship ya athomithagio through football. Kuma hau ũguo nĩ twoeirwo mũirĩtu ũngĩ ũmwe na agĩthiĩ athakagĩra timu ya Nairobi. Koguo niĩ no hoe mĩbira ĩno ĩthiĩ na mbere tondũ ĩna benefit nyingĩ mũno gũ keep community busy, gũcokanĩrĩria youth na magakoragwo hamwe me busy makehererio maũndũ mangĩ matarĩ mega. Kwaga time ya kũhũthĩra drugs magakorwo me moko-inĩ mega. Inooro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nacio timu cia ligi ya Ngeretha no irathiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ tondũ wa kĩmera gĩũkĩte kũrĩa irakoretwo igĩthaka thĩinĩ wa ngucanio cia kĩũrata thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte. Timu ya Girona ĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Spain ĩkĩgũthwo nĩ timu ya Arsenal na ngũru 4-1. Gũkũ timu ya Aston Villa nao mararĩ ngucanio na timu ya Indonesia All Stars. Last timu ya Aston Villa maragũtha timu ĩno na ngũru 3-1 thĩinĩ wa ngucanio na thakirwo kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Jakarta. Timu ya Bournemouth nao mararĩ na ihinda rĩega magĩthaka na timu ya Augsburg na maragũtha timu ya Augsburg na ngũru 5-2. Gũkũ timu ya Chelsea nao marathaka na timu ya Tottenham Hotspur magĩthakĩra mũciĩ-inĩ wa Sydney kũrĩa bũrũri-inĩ wa Australia, na Chelsea ĩragũthwo na ngũru 2-1 nĩ timu ĩno ya Tottenham Hotspur. Na mũdiharu-inĩ nĩ bamba moto sana jitako referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Muregakirwo ndarega yaketwo tutiga guthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ cia kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes, na title cia tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi yagairwo nĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ũgima wa mwĩrĩ. Muthikiriria geithika nie njitagwo Mbui wa Muturi. Kiumia giki kana ciumia iria igeretwo gukorwo na series ya uhoro wigie higo na kundeithĩrĩria wĩra ũyũ kana uhoro ũyũ njitete murigitani kana nurse uria ni kidney na specialist uguo ni kuga ati ni murigitani kana nurse wa kurũmbũiya uhoro wa higo etagwo Sarah Makau kuma thibitarĩ wa Outspan Hospital mwena wa Nyeri. Ithuĩ thĩinĩ wa Central Kenya nĩ ithuĩ tũgũmĩirwo nĩ mĩrimũ ya higo ĩgakĩrĩrĩria na nginyagia ĩgatũrekekia nĩ atĩ ingiuga ĩgatũrekia Sarah imezidi sana, imekita mipa na ikakita mizizi kabisa. Niki Sara tureka turi Agikuyu, what is it? Nikuria uru niki the statistics ni vitu togorete na mirimu ya higo. Boy, thank you so much ni tondu wa ku invite goko muthenya uyu wega ni tondu wa topic ino tuoka kwarĩrĩria horo wa higo uguo maigwa Mbui akiuga tungirora Mount Kenya region ni ithuĩ tutongoretie maundu ni maingĩ wa Mbui maria maratuma atukorwo ni ithuĩ turi mbere and muno ni twenda kurora mirire nginya iria turaria ni tondu tukwiragwo kiria uraria ya what you eat so kuoguo ri uria kurathie ni atiriri ni turekora he mirire-inĩ ri iria turaria ri ni racangiira gukorwo na mirimu ingi iragikorwo niyo ya iria iragituma tukorwo na mathina ma higo ta murimu wa cukari tondu niguo murimu wa cukari diabetes niguo the leading cause wa gukorwo na murimu wa higo kuoguo ri kiria uraria turaiga kiria uraria niki ni tondu wa riri hindi ria twagikorwo turaria ithuĩ nĩ tukiendete tuindo tutu twa ngano na twaru tuingi muno riu tugekora the level the carbohydrates iria turaria kana riu nĩ turathi tukagia nginya na ũritũ mũingĩ muno wa mwĩrĩ ũrĩa ũgathi ũgachangiĩra ũgatũma nginya thakame thĩinĩ wa thakame tũgie na aroto maguta maingĩ muno kana cukari ũrĩa glucose ĩrĩa gathie kahinga mũkiha ũrĩa ũgĩthiaga ũkihe higo
thakame na tukiuga wetagwo Rino Artery tuguthie tugithomaga na moigwa cigo icio ne wega na gwikona na gathimo haria no kingugu no kona Rino Artery Rino Artery ni mukiho uria uthiaga kuhe higo citu thakame ina irio na ina rĩera oxygenated blood na with nutrients yathiĩ sukari ungioka uhinge mukiho ucio ri wakiona gutire thakame ragithie gukinya wega thiini wa higo igathie igatuma higo ĩrĩa yage gukinyĩrĩrwo nĩ irio igathie igakata na igatuma higo yambĩrĩrie kufail ikaremwo nĩ kũruta wĩra wayo and then again ona mũrimũ wa pressure wa hypertension apparently no turekora nginya ku Mount Kenya region no tukirio mbere tukirora hypertension na hypertension ni urekaga onayo pressure yakorwo nyingi thiini wa mwiri ni thiaga igatuma naguo mukiho uria o strain muno hindi ya thakame irathie gwika ati guthie kuria kwi higo na moment higo itu yaga gya kuria na riaga riera rega iyo no hako hena thina undu wothe urathie ukahinga mukiho uria wa mbui niguo urathie ukarehe thina na muno ni tukiuga Mount Kenya region ri haria haratuhiti muno ni tondu wa maundu maya ma gukorwo ni ithu tuna lifestyle ri turagikara ri mikarire how tuitikire kuga mikarire ni tondu ni twatwikire a bit more modernized muno exercise ni twatigire tutiendaga keys na waru ya kinagofu ecio riu hau niho haratuhitira ni tondu riu iyo lifestyle iraroteti muno lifestyle ni iratutha Mount Kenya region irio cia hoiti tukuona riu nginya thani urugite twaru ugaikia gaboga hau na kabici ugaikia atika mucere niko ke hau ona atikindu kiria kina kara hau no anga kanyanya nona koguo irio icio wale ya ugirora le sigukuhe a lot of glucose in the body riu no na mirire wakireo muthe mweri mwaka na ki riu no harekora miaka igithianga ri niwekora no rito muingi wa mwiri uria urigina a lot of glucose thini wa thakame ndirenda gatwambiririe hau na tondu ni twamba kiondo na twamba nyumba Sara tukumiaka nawe ino nginya tuguthie twakite tondu tiria mbere gugwita guku na tiria mwisho jitagwo Wambui wa Muturi nguthiagira kaguru haria ndakinya ngakora ataramu makinyanirie na certified na license nigetha mahote gututhomithia na ninguririkanagia ugima mwega wa mwiri ni kirathimo bye bye ugima wa mwiri Wabataire manyone uthio waku na kuria kuri kugigocaria ariria ngoro no yakwa ni kwirireirie we unokia weru-ini uyu rigiku ni uwi ndiwi Ngai nowe ngocaga muthamaki ngore no yakwa kihuruko niungu kwihoka otamwana twikeru kenge moko-ini maku jokiawe ndoine cio witu wakiambiriria irianda kwendaga otamwana we Ngai kwihoka itegũthangania uigire nĩ ũkandua matigari ona kũrĩ gĩko na magigi ona thia ina mĩathi kwagire wĩhokeku uigire ndũkeagĩra mũkwĩhoki terereria Ridia na mawira madagoni muonokia Ninera thuti uyo wa irio cia ngoma nikirumi Kwambia na roho karekia na mwiri Ni Mungu kwihoka
otamwana twikeru kenge moko inemaku jokiawe doine showi tuwa kiaberelia inyanda kwendaga otamwana we Jehova ngakwihoka itego dhangania na fedha itinyotora ritwa inene na ngumo itienguna wariwa miguda na burotisha Nairobi tirahe thayo ria ndeciragia ndagia nacio nikahe thayo na kihuroko cithahabu tikeherie ngoro ĩno harĩ we nĩndagithia ũmenyo wakwa kĩene ndanyarara ũgĩ ũyũ na ũmenyo ndacinamĩya na ndũkwĩra hagĩrĩ wetu mukwihoki umutogagia ngoro ukarihu ugie gikaro ngoro-inĩ yakwa makũmbĩ mangoro yakwa kawe ikare kuo rĩu ngũkwĩhoka otamwana twikeru kenge moko-inĩ maku wetahota jokiawe doine showe tuwa kiaberelia uthamaki kwendaga otamwana dwarane nawe kwihoka itegũthangania kĩama kĩranjĩtire mũcemanio ndariaca Jesũ ngĩrũcio ng'ano iria twaganagĩrwo nĩ mũthongo wa tene akienda tĩri wa mũgĩkũyũ mĩgũnda tũcokerio tũkĩmĩtua Ngai menyerera kĩwenda kwĩ Ngai nĩ mũhianano rĩu ngũkwĩhoka otamwana twikeru kenge moko-inĩ maku jokiawe doine showe tuwa kĩambĩrĩria nyanda kwendaga otamwana we Ngai Jehova ngakwihoka itegũthangania wenda gũtwarana nawe nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 39 rũmbũrũ-inĩ nĩ Paul Mwai rwĩtagwo nĩ ngũkwĩhoka na rĩu nĩ thaa 1 na ndagĩka 39 nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio no nĩ tũrĩkorwo twĩnandĩkĩtwo mohoro nĩgetha tũigue ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio ĩndĩ rĩu nĩ thaa 1 na hetũkĩtie ndagĩka 39 ũmũthĩ nĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Bushi watu ginotana nĩ ngatho mũthikĩrĩria rĩu ihinda nĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũgĩbanga ũrĩa mũhũri wa biacara egũkorwo akĩrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa njega na nĩkĩo tũraikara tũkiugaga ũhoro wa gũthiĩ kũndũ kũraya ma na twagũthiĩ kũndũ kũraya nĩ ũhoro wĩgiĩ tugaga dare to go further nĩkĩo tũngĩenda mũthikĩrĩria ũhote gũkorwo
ukiruta wira uria wagiriire na nigomba kuingira oro haha ndagika nini nigetha ngumenyithie ici. Biashara o yothe nä koragwo na muoroto na nä koragwo na itanya ya rĩa gũkorwo rĩgĩkinyĩra customer kana ĩgĩkinyĩra customers aingĩ ao nĩ kũhingũra mĩrango o rũcinĩ kũrũmbũiya customers ao. Angĩ mabataraga gũkorwo mena stock njiganu nĩgetha mahote gũkorwo magĩkinyĩra customers aingĩ. Arĩa angĩ makoragwo makĩenda kwandĩka andũ aingĩ na angĩ makoragwo makĩenda kwandandũra biashara ciao. Na muthenya wa umuthi gutiramakania biashara yaku eigana atia, gutiramakania guikaire atia. Umuthi kindu gia bata ni gukura oro ndumwe na kana ndumwe na kindu kiria biashara yaku itigaga. Inetigaga customers aku mari akenu ni andikaga andu ni korwo gi supplier andu indo matekwaga. Tathikiriria guku kwa Equity ni tumenyaga maundu maria mageraga kana maundu maria biashara igeragira o ikinya riria biashara yaku ikoragwo na nitukoragwo na uria tungiguteithiriria. Na nikio guku kwa Equity tukoragwo na besha tuheanaga kuri SME na ni besha cia kunyitirira biashara kuma kwambiriria gukura oro ndumwe na kwambatira na ningi gukorwo biashara yaku igitiga kana igikinyita itemi nene muno. Tathikiriria ni gukoragwo na unsecured working capital. Ici ni besha ukuheo cia kwambiriria biashara yaku kuma ciringi milioni 10 na no urihe nginya na mieri 36 kana ni ya kwambiriria kana ni ya stoko kana ni ya kuriha suppliers kana ni ya gukorwo ugikinyaniria biashara yaku igithi na mbere tari na kukwama. Ni tuheanaga ngombo cia maroni, turaheana ngombo nginya cia ciringi bilioni 1. Turari horo wigie guku na nja wa bururi. Ungienda gukinyukia ikinya riu ringi Equity ni rakunyitirira nigetha hote gukorwo ugikinyukia ikinya riu ringi. Import duty financing nginya ciringi milioni 10 kuma kwa Equity igaguteithiriria gukorwo ugiclear indo ciaku na ukahota gukorwo kiambiriria wira. Wewe ndaga financing ya LPO kana ni hotanite tender kana wena tender guku ni uraheo nginya ciringi milioni 10 wena LPO wena contract na ukaheo gicunjĩ kĩa 80 harĩ igana kuma guku kwa Equity. Na tuheanaga kindu gitagwo invoice discounting nginya ciringi milioni 10 igakava nginya 80% ya invoice value. Iyo ni bengi ya Equity. Turari horo wigie insurance ya biashara yaku premium payments nginya mieri 10 igiguteithĩrĩria horo wigie gukorwo ukihonokia biashara yaku na kurũmbũiya maundu megie besha. Tukoragwo na maundu ma digital banking na payment solutions. Wenda gukorwo ukiramata besha ciaku kurogota kuriha suppliers kuingira bengi utari na uritu muthikiriria. Turari horo wigie pay with Equity PWE no wamukire marihi maku kuma kuri customers aku kutukira Equity. Tuna Equity online for business itumaga urehe besha ciaku transfer besha na nigitoguo tu urore account ciaku mathaa 27. Tuna merchant POS solution ino ikoragwo ikiamukira ukiriha na kadi maundu ma agents banking no ukahota gukorwo ugikira besha ukiruta na no ukahota gukorwo ugika maundu macio mothe. Treasury and foreign exchange muthikiriria wenda competitive rates cia forex wina easy FX we murobuye na njira njega. Riu hatiri undu ungi ona networking na training we murobuye guku kwa Equity na nikio tungienda wandike SMS kiugo SME ifataro riaku utume kuri namba 24990 muthenya wa muthi na hote gukorwo giteithika na Equity SME banking no kuria biashara yaku na wadandure biashara yaku no hote gukorwo we na mieke iria tugaga ni mieke mingi. Wona wa kinya ikinya riu besha ciaku biashara yaku ni gukorwo gikinyuki ikinya riu ringi. Ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Paulo we mwaga ndi mwaga wa Ndaro witu niyo na kiria ngororaga ri ni gwaku ndacuthiriria ngona gutire gatogo keho gatogaga rucini ndoria hi mwathani Kawandaro ni ngwatari nacio ka ni gia kuruga ni gia kuruga turacenjirie riu turaruga na gas riu ndiratoga ici iraya na gwakana gukana ni kugura muraguri yoro januraga turaheirwo mekoi
Riu nicio turaruga nacio. Riu tutiratogia ngũ. Na kaendaigua nĩ mũgũcokia nĩ gũcokio icio nĩ igacoka nĩ iracokio he mwanake ũrehete ũru mũno arenda icokio araiga icokio no rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ akorwo nĩ mũndũ rũmekire ndaiyĩre gwaku ahĩtia aingĩre ati aiyĩre ekũgũthwai aigue kwahota kũrainwo ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ mũndũ rũme ũtarĩ ũrũme egwake na reke ngwĩre Paul ndĩratuire itua atĩrĩrĩ niĩ ndĩrĩkaga maũndũ marĩa ndaigua nĩmo mega nĩguo as long as thamiri yakwa ndĩranjuka haya rĩu wĩra-inĩ maũndũ marĩa niĩ ndĩrĩkaga nĩ marĩa thamiri yakwa yanjĩra wĩ njĩra nĩguo tondu ona weterera andu magakwira wi njira ni ugũikaranga ni wĩ thamiri no weka ũndũ mwega ri ni urona andu agoka magikwiraga hi haha no ari mawega thamiri ni ritho rĩa gatatũ rĩa mũndũ akoragwo na maitho matatũ maya merĩ me maniũrũ igũrũ na thamiri thamiri ni ritho rĩngĩ niĩ thamiri yakwa ĩngĩnjĩra ndũgekeona ona ũgĩkwĩra hau nĩguo nĩ nganirie nĩguo na ĩno niĩ nĩ ndurumagia ngari ngĩtua gũthiĩ thamiri ĩkanjĩra kanja rũgendo rũu ngacoka mũciĩ ũkahorera mũtumia akanjũria atĩrĩrĩ kawacoka ningĩ na no ũngĩgũma na thamiri ũthiĩ kĩnyume nayo ũthiĩ mũgarũ na thamiri nĩũkũhurũka nĩho harehaga merirwa nĩũkũhurũka ũgĩcoka rĩ nĩ ũrĩcoka wĩrirĩte ũrigĩtwo ĩgũthiĩte ku mũndũ ta nĩarore thamiri yake thamiri nĩ ritho rĩa gatatũ rĩa mũndũ athikĩrĩrie thamiri nona mũndũ ũcio wakwĩra mũgekĩanga atĩ amba ũthikĩrĩrie nona mũndũ ũcio wanja ũkwendete ciene thikĩrĩria thamiri ona ngĩũka gũkũhe mũria atĩrĩrĩ ũcio ũrahe ũhoro wake angĩũka rĩ no ũthiĩ na mbere kũhe ũhoro ũcio angĩkorwo ndũngĩthiĩ na mbere kũhe ũhoro ũcio rĩ ona ndeke no tiga kũũhe na ngwĩciria andũ aingĩ matirĩ mataũkwo wega thamiri nĩkĩ thamiri nĩ kamũgambo kau gaceke gakwaragire na kũu thĩinĩ gakwĩraga nanga ndũngĩathiĩ kũndũ kũu nanga mũndũ ũcio tũtingĩamwĩka ũguo kũrerwo na kahonoketie andũ aingĩ arĩa mawĩ gũgathikĩrĩria nona andũ amejera aingĩ nĩ thamiri maregire gũthikĩrĩria njĩra ĩyo wagera rĩ reke tuonane rũciũ thengio athioma ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro ciana cia ndigwa igakwĩra mĩgongo tũtũire na kĩrĩro na ruo rũrĩ ngoro twana tũmahititega igathiĩ kwahĩra nda mwĩno ekugwo nĩ arũme ĩtekwo nĩ athamaki kaihona gaicokoro Kenya wĩyathi njata itũ ndindĩkwere magũrũ nayo njigwe rĩ gũtũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ tũhingĩrĩrie iriũko tũgĩe wendo wa ngoro itore wa Judasi komuna kaigũ wa nyina wendani ũrũme nyambo ũcio wanyuire muma mũru wa nyamũkano kuga twarwa gatahĩkio Kenya tũrenda thayũ
Nyomba itoge koyo omwera nayo mwaga gukaira ngai mutiga kuyarenge kamira yahoire hando enge oa mutwe yaikira nyumba kiyura mwene hoya gioraro yoye no diekerora nikeroro ninyene ngai niwe muthabibu na ithuĩ tũrĩ honge Karioki muhambara ni uri ari mwirito kwaria tigũgĩtua cira ngai eketwenga gwake Kenya tukwenda thayo na ithurano twero ni cia muthenya umwe cigoka igathira riu ni mwaka umwe watigara tuthie githurano kia mwaka wa 2027 na jirani yaku agakorwo ari jirani yaku mbere hindi na thutha wa githurano agutiri ndoga cenjia na no mukahoena gacumbi ure muhoena gacumbi no mugakorwo na mathina ma maĩ mathina ma thitima mathina ma thibitari mugathiaga kanitho hamwe na mugekaga maundu hamwe na wateti magakorwo mebangite already Kenya tukwenda thayo ni thaa 2 itigaritie ndagika 8 ndagika ici 8 ni ngwamba guthie kuria mwena wa Equity na ndathie Equity njoke ngaribithie muhea wa maina nigetha tutware kuria ngoroni-ini ya wonjoria na tukwambĩrĩria na njĩra njega ya kũrora maũndũ megiĩ bengi ya Equity na bengi ya Equity turauga atĩ biacara o yothe nĩ koragwo na muoroto na muoroto kaingĩ na kaingĩ muoroto ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ wa gũtherema na to gũtherema nĩ gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ angĩ mendaga gũkorwo makĩrora customers ao o rũcinĩ angĩ mendaga kuongerera stoko angĩ mendaga gũkorwo magĩkinyĩra customers aingĩ angĩ mendaga kwandĩka andũ aingĩ na angĩ mendaga gũkorwo makĩandandũra biacara yao ĩthiĩ na makorwo na branches nyingĩ na ningĩ to ũguo tu gũtiramakania size ya biacara yaku kana ũrĩa biacara yaku ĩkũrĩte kĩrĩa kĩramakania nĩ kĩrĩa ĩratiga kũrĩ customers gũkũ kwa Equity nĩ tũnyitagĩrĩra biacara ciothe stages ciothe na tũgakũrehera maũndũ ma gũgũteithia na nĩkĩo gũkũ kwa Equity mũthikĩrĩria tũrakinyũkĩrĩria nawe ikinya gwa ikinya tũgakũhe mbeca oro rũmwe na mataro na ningĩ tũgatigĩrĩra biacara yaku ĩkĩambĩrĩria ĩgĩkũra ĩkĩandandũka na ĩgĩtiga kana ĩgĩtiga ithenya inene kana ĩgĩtiga nĩ yahutia andũ arĩa makũrigicĩirie kana nĩ unsecured working capital, business loan, import duty financing, LPO financing, invoice discounting, insurance premium financing, nĩ tondũ wawe wĩna biacara, digital banking and payment solutions, twari horo wĩgiĩ agency banking, merchant POS solution, Equity online for business, pay with Equity PWE, na ningĩ to ũguo tu treasury and foreign exchange solutions, twari horo wĩgiĩ competitive kĩndũ gĩtagwo forex rates tunari horo wĩgiĩ digital foreign exchange trading kũhĩtũkĩra Easy FX na to ũguo tu Easy FX nĩ ĩragũteithĩrĩria ũrĩa ũkũhota gũkorwo ũkĩamũkĩra dola ũkĩamũkĩra kana nĩ cia Canada kana nĩ cia Ngeretha kana nĩ pound mũthikĩrĩria wewe mũrũmbũiye na njĩra njega na kĩo tũrakũririkania atĩ ona networking na training oro ũndũ ũmwe na market nĩ maragũteithĩrĩria na njĩra njega ũngĩenda maũndũ maingĩ maku magĩre ma bengi ĩno ya Equity andika kiugo SMS kana andika SMS SME ifataro rĩa kũrĩa mbeca na branch yaku nĩ ĩrĩkũ ũtũme kũrĩ 24990 mũthenya ũmũthĩ no ũteithĩke na Equity SME banking nĩgetha biacara yaku ĩkorwo ĩgĩkũra na ĩkĩambatĩra no ũkĩona mĩeke ĩyo ĩngĩ ĩrĩa mĩandandũku gũkũ nĩ kwa Equity makĩrũmbũiya biacara ĩrĩa twĩtaga biacara SME. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motuko mathire kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria.
Thogora wa mũtũrĩre nĩ ũrambatĩrire kuma gĩcunjĩ gĩa 3.4 harĩ igana mweri wa 6 nginya gĩcunjĩ gĩa 3.5 thĩinĩ wa mweri wa 7 mwaka ũyũ. Kũringana na rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS rugĩte thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte kuma na kwambatĩra kwa thogora wa ũkinyanĩria irio na indo cia nyũmba. Thogora wa ũkinyanĩria ũrambatĩrire na gĩcunjĩ kĩa 15.6 harĩ igana, indo cia nyũmba, maĩ, thitima, gas na maguta ikĩongereka na gĩcunjĩ gĩa 3.2 harĩ igana. No thĩinĩ wa ihinda rĩu thogora wa mũtu wa mbembe nĩ ũracokire thĩ, gũkũ waru, matharũ ona mamwe ma matunda makĩgĩa goro. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a mũcere kuma skimu-inĩ ya Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ hĩndĩ marĩ kĩmera kĩa mahanda. No ihinda rĩrĩ nĩ magomagĩrwo nĩ moritũ matiganĩte ta heho, oro hamwe na ndinoho iria irathũkia mĩngũrwa ya mũcere. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ena riboti ĩno. Ibindi ya mabanda ma mũcere mwena wa Mwea kũrĩa arĩmi maugĩte nĩ marakorwo makĩbĩtũkĩra mathĩna matiganĩte. Gũkũ angĩ arĩa marakorwo makĩmunya mũcere makiuga nginyagia nĩ marakorwo magĩcemania na ndinoho. Turabanda na mathĩna maingĩ mũno tondũ kũndũ gũkũ tukibanda nĩ turagiwa mũno nĩ ndinoho tondũ tukimunya mũcere mũndũ aramunya akanyita ndinoho gĩkamũtema njara na magũrũ rĩngĩ wagĩkinya gĩgagũtema. Na kuona wĩra wa kũbanda ũkoragwo ũkĩambĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa 11 nĩgetha gĩkinya mathaa-inĩ ma thaa 4 mũndũ agakorwo arĩ mũciĩ. Nĩ mugĩte nĩ kũrakorwo na mbebo ya mweri wa kanana. Na ũkonaga rĩngĩ andũ maingĩ nĩ mararwara mũno tondũ rĩngĩ nĩ warika rĩngĩ maĩ-inĩ acio rĩngĩ kuna mbebo nĩ wambĩrĩrie kuinaina kuna mama rinaina gũgũkona mũndũ nĩ athiĩ gwĩka atĩ gũtwara thibitarĩ nĩ ũndũ wa kuinaina nĩ kĩrĩa nĩ mbebo. Na mũrimũ ũyũ wĩtagwo arthritis. Mũrimũ ũcio nĩ ũtũreteire thĩna mũno tondũ kũndũ gũkũ tũrokaga na mbebo, na rĩrĩa twaroka na mbebo ona wĩingĩra maĩ-inĩ acio rĩu nĩ ũndũ ũgũkorwo ũrĩmĩte ona karibu mĩaka ta kĩbao o ũrĩmaga maĩ-inĩ o maĩ-inĩ aya. Rĩu ndagĩka ya mũico ũkũrũ-inĩ ũgĩkinya 50s ũkĩigua maru maku joint nĩ ciambĩrĩria kũrete mathĩna. Ona kwĩna kũndũ kũu gũtarakorwo na maĩ ũgakorwo rĩ thĩna mũnene kũrĩ mũrĩmi wa mũcere ũrĩa arakorwo arokete kĩrogo kĩa mbebo. Rĩu mathĩna ma maĩ nĩ twenda tũmaĩ tũnini twa kũthambagia magũrũ. Abanda mũcere ũgakoraga rĩngĩ maĩ namo marona mathĩna. Ngorono ya wonjoria kuma mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na macio no matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Aya, karibu sana Benjamin Wangare. Ni uyu ni wakinya. Ni ndakinya. Karibu muci uyu. Na ndi mundu mukenu. Tigo no hehori. Ndi mundu mukenu. Tondu na ndirona ntugitiirwo extra wa barabara. No wacemania na andu acio hau. Nginya guku thiini. O nimo me guku thiini. Riu ndakiuga atiriri guku ni kwega. Mitu ndingĩtuona ithuĩ. Nĩ makĩhorere. Ndikwenda gũciaria mũno no nĩ indo ingĩthekia mũndũ. Indo ingĩthekia mũndũ. Bũrũri ũyũ rĩ tũtirathiĩ wega. Ndũĩ hĩndĩ bũrũri waragia ũkaria na mĩheho nginya wĩ wika bafu. Ndũkaiguĩke. Ndũĩ hĩndĩ twekaga mũthako na wa mũtigairĩ wa mũtahi tũgeka ithako ũkiuga raini ciaku wĩhara stage no ũrehuga wĩna kuthutha nĩ ũrehuga tondũ nĩ ũndũ ũtamenyerete. Tiga ũguo nĩ ũkuona kĩbindi kĩa mũtigairĩ mũruna witũ wa Werũmbũrũ yaliyotendeka hapa nchini kwetu Kenya. Nĩ weithikagĩrĩria ũguo ukenda kuhoria volume ni kuigua kiria na tondu akirekondi ndakoragwo na ni hau ngirekondi nyamu cia Citizen ri ndaumaga nja ndiguitigira ukaigua kiguya ki tutiagirwo kuigua kiguya ki muthemba ucio na tikuga ati gutie mundu utangiikio ngono angikorwo ni ahititie. It is okay guikio ngono nuo mutugo wa muturire mundu aikorwo ahititie no riu gutuma ati mundu nginya ndangihota gwika ati kwiaria ri kana kuga kaundu ri ndigwicia ni turorete heka handu hega tondu turakoretwo twanegena haha horo wa andu aria mathiaga micemanio-ini matekirite nguo cia birithi matiramenyeka na birithi ni andu mandikitwo wira uguo hatire thina mungicemania nao no riu aya mehumbiraga maitho na aria ngikira kiratumite tunegene muno ri ni tondu nduramenya nu ndwikaga ni mukora na andu ni mathukire Jeff ibyo na reke ngwire ngwiraga kaba uhurwo heigire cia njemanio rwacimenya cia njemanio uhurwo igire papa wone tuthumuni gukira uingirio ngari uthiururukio kundu utaramenya
ucoke uthi utiganirio kanyumba kangi gataramenye kuria kahana uheanage rugano toche yo ri ni heaga mundu trauma ya ihinda iraya ithu gitiga na icio tondu ona ticio kiria aya ona ukuholdo uguo wona twacoka ni ukuheana ndumiriri yo yaku njega ndiramenya ni wenda ku address the nation thaigire cia rucine mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra ya matemo mũingĩ matũũra-inĩ kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ makũmithĩtie ciĩko cia ungumania honge-inĩ ngũrani makĩenda ndamathi ĩyo ĩng'etherwo na ĩtorio kaimana. Ndũmĩrĩri ĩno ĩroka thutha wa maabitha 7 a thirikari ya gĩcigo kĩu gũikio ngono na marathitangĩrwo ungumania wa ciringi mirioni 120 cia ũheani wa kandarathi na njĩra cia maigĩrĩra. Aikari kũrĩa mwena wa Moro merĩte Inoro rũcinĩ atĩ mangĩenda kuona gavana Susan Kĩhĩka agĩtheria nyũmba yake nĩguo kũhonokia mbeca cia mũingĩ itige gũthiĩ na mbere kũrĩo heheto. Joeli Kimani wa Njuguna mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Moro nĩ aratarĩria. Thutha wa maabitha 7 a thirikari ya kaunti ya Naikuru gũikio ngono magĩkuruhanio na kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩa makĩria ma ciringi mirioni 120 kĩgĩna kĩrĩa kiungumĩtio kũhetũkĩra kandarathi cia maheni. The inquiry file was forwarded to the Office of the Director of Public Prosecution and who approved several charges against the suspects. The various charges include conflict of interest, money laundering, acquisition of proceeds of crime, engaging in procurement irregularities, and willful failure to comply with procurement laws. Rĩu mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ ũkũmithĩtie ungumania ũrĩa ũthegete thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru makĩria kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩkĩanangwo nĩ arĩa mehokeirwo gũkĩra mataa. Rĩu nĩ tũrakorwo twĩ disappointed nĩ thirikari ĩno ĩkuo makĩria mũtongoria witũ wa kaunti Susan wa Kĩhĩka. No twĩhoe ithuĩ ta aikari a Naikuru ũgerie gũcenjia ihinda rĩrĩ inini rĩtigarĩte niguo ona wĩgwatĩre gĩtĩ mwaka ũgũka. We're very disappointed ni kuona arĩa maratuelekezanio me corrupt. Ahũri a biacara makiuga nĩ kĩeha kuona igoti rĩrĩa makoretwo makĩrĩha rĩkĩrigia mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe rĩrĩ motungata matiganĩte ma thirikari ya kaunti mathiĩte na mbere na gũtharara. Tũraigua twĩ very disappointed tondũ tũrarengwo magoti tũkarĩha kanjũ na twarora okorwo nĩ tabara gũtirĩ drainage gũtirĩ tarĩu harĩa tũrũgamĩte no maĩ maratherera maragerio na kũndũ mũngĩrũka mamũyũ we mbura gũtirĩ. Marenda maabitha arĩa maraikirio ngono makorwo magĩtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho na gũtigĩrĩrwo kĩgĩna kĩu nĩ gĩacokerera mũingĩ. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tũingĩre mĩgũnda-inĩ na arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ marahinyĩrĩria thirikari makinyerie bataraitha ya kũhanda matũũra-inĩ. Rĩtana rĩao rĩrũmĩrĩire ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa ũreranĩire atĩ thirikari nĩ kũgũithia thogora wa bataraitha ona makĩria. Arĩmi maroiga maracũngĩrwo gũthiĩ thabarĩ ndaya kũgũra bataraitha ĩyo ĩrĩa ningĩ marekũĩra ona ndĩkinyanĩirie ikĩro cia wagĩrĩru. Johnson Mũrĩithi nĩ aranĩirie nao na agatũrehera ũhoro ũyũ. No tũkene mũno tũngĩigua arĩmi a mũcere nĩ makonsider ũrĩa makonsidaga arĩmi a kahũa makonsider arĩmi a majani. Nĩ mũrĩmi wa mũcere skimu-inĩ ya Mwea James Sirungu rĩrĩ mũcere ũrathiĩ na mbere na kũbandwo gũkũ akiuga kwĩna bata thirikari ĩkoragwo ĩgĩciria mũrĩmi wa mũcere o ta ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩciria mũrĩmi wa kahũa gũkũ na Kerusi Njeri agĩtarĩria na kuga ngarama ya ũrĩmi ĩthiĩte na mbere na kũhaica. Nĩ mabataraica nĩ magĩire goro tarĩ mũcere ũrĩa twarĩmire kĩmera gĩthiru tũrarĩhwo na
na bei irothi kwoguo na mbeca cia fertilizer murimi munini na munene tutireteithia tondu weka mathabu ma fertilizer kuhandithia ni mbeca ona dawa cia kurima no mbeca. Nake Charles Kenyona tarĩirie fertilizer iria makoretwo makĩenderio koretwo makĩbũthĩra mĩbuko mĩingĩ gũkĩra fertilizer ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya goro gũkũ. Nake Maranathasi akiuga kwa ivinda rĩrĩ matinakorwo makĩona fertilizer ya raithi ona thengia gũkorwo nĩ mararĩ na ndũmĩrĩri nini. Subsidy ĩtiratũteithia rĩu ona tũrapiriba kũgũra ici ingĩ cia nduka tondu tarast time wekĩra fertilizer bandu wĩkĩre tũrĩmaga tarĩu nĩ njĩkĩraga DAP kana TSP ngĩbanda na mombu wona woka sukari twĩkĩraga kĩndũ fertilizer njega tũkũragia kindu mebuko etha no riu utekirite itano teo ya subsidy guti undu urakorwo wikite uguo riu no twire thirikari ni turorere subsidy ona igiukagai ni maturorere yo ekoro ya standard. Njetago Maranatha ni ndi murimi wa mucere turagure fertilizer ya goro muno ona makiria yo ore mundu areciragiria ni ndirari na message ya kugira fertilizer riu mbeca irio rari nacio cia kugira kura gwa thirikari urathire gukomba mbeca ingi nigetha hote guthi kugura fertilizer ure tungienda kuhoya thirikari ike ni rehe fertilizer tugurage ta migate. Thinya wira mutongori wa bururi William Ruto nera kororwa kiuga thirikari ni guthie na mbere na kugwithia fertilizer tusaidie kuzalisha chakula na vile vile mwaka ujao mimi nitapanga tuone tunaweza kupunguza pia gharama ya mbolea mwaka ujao na gharama ya mbegu ndio tuweze kurudi shambani tuweze kuzalisha chakula tusifikiwe tena na aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nawaambia wakulima wa sehemu hii na wakulima wa taifa letu la Kenya no kuri ugo murimi John munene ugitora thengio gukoro mutongori wa bũrũri arakororwa kiuga ni gukorwo akigwithia fertilizer kwa ivinda rĩ marakororwo makivanda matari na fertilizer ya raithi guku makiuga fertilizer ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩũka ĩtikinyanĩirie ikĩro. Ratwĩra nĩ kũgwithia fertilizer na tarĩu turabanda ona kiumaga 2,500 tutirona aratwĩra nĩ kũgwithia fertilizer na fertilizer ireroka ya thirikari substandard ona ĩrĩa turetagĩrwo guku ĩtikuo tarĩu ya kubanda gũtiri tondu teithio andu mamwe nĩ tubenetio ibinde inene tarĩu nĩ turabatara fertilizer ya kubanda TSP DAP nĩ itironekana. Kiriboti Nuru FM kwa mĩgũnda-inĩ ya mũcere mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Johnson Mũrĩithi. Tũthiĩ nja bũrũri na andũ erĩ nĩ makuire thutha wa ndege igĩrĩ cia kĩbĩrĩrĩki kana helicopter kũgũthanĩra rĩera-inĩ bũrũri-inĩ wa Greece irĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhoria mĩaki. Ndũmĩrĩri ya thirikari ĩroiga arĩa makuire nĩ mũtwarithia wa ndege ĩmwe raia wa bũrũri wa Denmark na hamwe na abitha wa thima mwaki wa Greece uma ndege-inĩ ĩyo ĩngĩ. Mbica cia nyũmba cia mohoro iria cioetwo na njĩra ya thimũ nĩ mũingĩ ironania ibĩrĩrĩki cia ndege icio ikĩhutanĩria rĩera-inĩ ithũĩro rĩa mũciĩ mũnene wa Athens na macũngĩrĩro ciarĩrĩmbũka mwaki. Bũrũri ũcio nĩ ũgũmĩirwo nĩ mĩaki ya gĩthaka-inĩ na gũcũngĩrĩra makiri ma andũ gũkorwo magĩthamio na mũno arĩa makuhĩrĩirie mĩtitũ nĩguo kũhonokia mĩoyo yao. Riboti ĩyo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Mohoro maya na mangĩ maingĩ magũkinyĩrwo na ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thire mututagia bia na utire kindu turana gicenjia mutumega irio ta tuteithie niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumba itarakiona ki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Jumi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro gene mota
gukirwo ndarega gakihetwo dotiga guthiururuka ugietha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa ciringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti kogene goko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo ritoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Muikari wa Nanyukie, Muthokijo Paints and Cement, ruto ria kinyukwanyu. Muthokijo Paints and Cement, ruto na ruhonge rweru haria Equita na tukaruruguria Jumaa ino. Ukokenerere grand opening offers hari rangi wa gikiro, thimiti na indo ciothe cia waterproof. Guku turakuhe thogora mwega, mataro kuma kuri ataramu indo ngurani, gutwariro indo ciaku mucii na tuguteithiriria hari interior designing. Ni ugekinyia haria Equita, Muthokijo Paints and Cement, muthenya wa Jumaa. Hura 0790 022 022 kana 0720 068 512. Muthokijo Paints and Cement, building with you since 1995. Inoro gene motare Inoro FM Inoro nä thaa igä na ndagika 12 reke tugie na mweke ucio wa kwaria. Benjamin we uma no gwicira kitobe tuherere jamba ici geithanie o mundu ageithanie nigetha nawe gucoke ugituhe uhoro gitwiraga uria kwanyu kuhana. Good morning Jeff and Benjamin, ndamugeithia kiroko giki na geithie muthikiriria wa Inoro FM ndimwire ne ngatho ni undu wa kunyitana na ithuĩ rucini ruru tukirora maundu uria matarie. Nie njitagwo Mwangi wa Maina, mwandiki wa mohoro kuria kwa Inoro TV. Karibu sana Muhea. Asante sana Jeff na muthuri ugwetwo Mwangi wa Maina na mundu ugwetwo Benjamin. Mwamukire ngeithi cia andu akuria gugwetwo kuria gugwetwo Gicugu Kirinyaga. Twawatindanirie nao ku muthenya wa Friday. Karibu sana. Mwamukire wira mwaga muno. Ende ni turamenyire kiria giatumire uthie ukiona kiarirwe. Kou ni kuonderirwo kiarirwe ngecira ni draft ndacoka kuru we. Draft nyamu. Kiarirwo ni bara. Ale bara. No wega wao ri. Ona igwa mena miario miruru. Matingithukania matingirwa na father ugwetwo wa Njohi wa kanitha wa Guardian Angel kumwe na wa Gicugu niwe watuhostete na niekire wega muno. Ndungata ya Ngai wi gitio kiingi muno ni atwirire tumugeithie. In fact ona horo ria twekagira macemanio wa utauku maturaini ndihari ndiku no ni atwigiire migeka kagemia wega pio na kirehe thitimo hindi iyo na agigitwira twagicoka tukinyie ndumiriri. Twari na andu aingi muno kuwa Njoroge etagwo Njoroge wa Kiamutugu ona Ciro wa Ciana twamamenyeire oro kuu ona mundu gwetwo Njiro onake ni awatwirire tumugeithie na mwecimu agicimo githinji na atongoria kuu. Riu thina uria roka matura-ini ri ni andu aria marenda ite riu ni kiu giaku Jeff nie twina Mwangi ni turenda na Benjamin wa gatatu riu twakimenya ni uroka ri tukarehe kabogua mitu na irio riu warugama okerwo one time ndurare kwao riu ithigithigi iyo ya andu ni maheane space ya gwika atiriri ya gucira na njira ya gitio tondu hindi iyo no igagiuka. Very good, asante. Kenyambe jore hau Muhea ha father ni ndaiguire mugambo ucio ni ndiraumenya ndiragukwandika rimenya niki kiahingicire tondu ndaiguire mwamwitaritwo kana ni ngithikiria hindi akiiguire etagwo wa Njohi ri mathomaga Farisho Boys mari kirathi kimwe na Johnson Mureithi murata wakwa muno tondu he hindi twarana wega muno kuria diocese ya Murang'a ndacira diocese ya Murang'a ona hindi ari patroni wa nyimbo kuria
na tondu Murang'a ni matuteithetie muno na nyimbo Gatoliki uguo ageithike muno Father wa Njohi na aire gicogo kinene muno uguo ni mundu tuyaine ni muthuri mwega muno wa bata ona kwa ndaigua kwa hiuhari ndaiguire tarĩirie andũ acio ona nĩ acokire akĩhinga na mahoya rĩrĩa ahingire na mahoya na nĩ Father maragia mahoreire kĩmera rĩu rĩ tũgĩthikanĩrĩrie hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ wega nĩ gũthikanĩrĩria Benjamin nawe twehere cia kũrĩa Naivasha nĩgetha tũingĩre ndereti-inĩ cia mũthenya ũmũthĩ wa mbere ngatho cia mwanya na wendo mũnene mũno tũronire kũrĩa Karati kanitha-inĩ wa St Paul igongona rĩrarĩ igemu mũno rĩa kũrugũrio kanitha ũcio wa St Paul thutha wa gwakwo na no twanyitire itemi rĩrĩa wakagwo mĩaka mĩingĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũrarĩ mwega mũno na mũthikabu Anthony Mwaura wa Mambo ageithike muno hari ari na mutungatiri ogwetwo Kimemia na atungatiri acio thĩ mararĩ kũu riu ni turaiguire wega muno na tugicokerie chairman wa Royal Media na vice chair wa Royal Media na nene amari guku ni gutuhe mweke ucio wa guthi kunyitanira na andu aria matwendete andu aria matwakite Inoro ri hau ni undu wa muthingi wa athikiriria ayo na ugithikiriria andu athikiriria Inoro ri maragia matiaragia na radio iyo yanyu maragia atiriri radio itu ni yao so ni turari na hinda rega muno twarikiriria hau turathie kwa muthuri ogwitwo Waimeri wa Kigoci mena Nyambura wake uhoro cio ngeretie uno Waimeri na Nyambura wake na ni maikarangite hau uguo na mutumia ongi murata wa Nyambura riu ngiuga Nyambura ni mamu wake Kigoci na mutumia wikangitie tumiaka rakigwa mundu ogwitwo Waimeri na miaka 96 ni hurukangite guku na memory ni very sharp ni inaga ni najire na turumbo na tuenda kurekodi ni muthuri wa bata muno riu ni turakirina ihinda riega hau mundu gwitwo Kigoci ni aratuthinjire turaina iruga riega kwa muthuri ucio na turakena muno tondu Matharau na etagwo Gathathai thengi muno nire kwendete kura turari nao hau uguo na andu angi maretwo Kajodio Home magaithike muge Kajodio Home ni gikundi gia gwikuria kina members na ndongo muthi cia mundu gwitwo Kigoci irari hau nyingi muno nginya security riu turi andu akenu muno na aria maraturugeire iruga riu na moco ni turi andu akenu muno na murahoya nginya mbura iraura nikingwire iraringanire ndiuka wonde ka video kauma kihoya mbura ekaura mbura yaringana itura riu iraringanire uri utari wona uguo ni tugucokia ngatho muno cia mwanya ni aikari acio anyo Ivasha na kuria guothe andu matuthikagiriria na ndiratumwo muno ni mundu gwitwo Matharau na Gathathai no haria riri no haria Karega kuria Gatanga ndi muwe muno muthuri ucio ni kuririkana Jeff ni twaritie horo wa macambiki tukauga ni tukugia na giikaro riu ni marari turirikanagia ndirakimera turi na Kigoci atiriri ni undu wi pipeline uguo matiurite ni tuguikara thi mwarimu onaga tare nie ndiragia mwarimu Jago acha ihinda no rigukinya ni nguririkana kiambiriri muthiriro wa mwaka muthiru ri ni twabangite na karika wicoka gugiuka maundu uguo ni ngatho cia mwanya muno na miaka 23 eno ndurugamite agikorwo kanitha cio twanyitire itemi na ari othe nao mana nyita itemi guku kinya kuhoya thank you so much Benjamin handu wa de ndongo muthi cia riu ni kirira kihithe tikirira kihithe na ndongo muthi ndikoragwo na negative kiria connotation ndongo muthi ni muteithiriria wa mundu ni mundu ndongo muthi tutirago ni mundu taranyita ona ki acha ni connotation iyo yokire thutha-ini ni mukui wa mundu ndehera kanyamuha riu kindu kiria giatuma kiratuma oywo ta na tikunda gutume connotation iri ni tondu hingo ciothe we ni aruta wira wa guteithia uyu oguo no tuge deputy president wa aria makana hihi deputies
nä ndongo må thi nä guo tondå rä u rä må nene ho rä ndå ngä ka no thire tå maå ndå tothe å reka nä twakå må teithä rä ria nä twakå må teithä rä ria rä u gä ra kanyamå gaka kuga gaka karibu sana rä u rä maå ndå nä maingä må no wa mbere kå rä a gwä tagwo kä rä nyaga nä kuo må hä a marä nä kwagire na accident ndiå kana nä monire accident äroragire andå aingä må no ä nä weekend ino wika tu kå rakuire andå 21 horo wa andå 21 ngatheti ya ira nä randä kä tie horo å cio horo wä giä mä tino ya barabara rä må ico hihi na ndagä ka ĩmwe rĩ tũgå kinyia kũna nĩ twekä rwo nginya speed cameras må tino å cio kä hanä ka nä hä ndä twacokaga tumä te kå rä a gå ndå gå gwä two kä a må tå gå no nä twagä cokeire mwena å rä å ngä wa thagana tå tuä kanairie kå rä a maä ka-inä tå kä arangio guo na Johnson må rä ithi tene må no na nä må rä ithi nä akoragwo na mä tå kä ya gå kinya handå nä guo atwä rire amba kå guthå ka handå hahanä ka må tino na må tino å cio wahanä kire harä ngari ya Paso rori cia gå kua mĩrigo ici igĩtũmagwo igagĩtware Paso kũndũ gũtiganĩte yathiaga mwena ũcio wa Mwea Embu na harĩ na tuktuk yakuĩte andũ mathiaga mĩgũnda-inĩ na by the way tũgĩthiĩ kũ nĩ twakorire nĩ hĩndĩ arĩmi maragĩthiĩ mĩgũnda-inĩ gũkĩhanda mũcere nĩ ũndũ wa barabara ĩyo ũrĩa ĩhana gũkorwo ĩrĩ na marima maingĩ gũkorwo yenjekete na kũngĩ ĩgakorwo ĩgĩkundera ngari ikĩhĩngĩcana na igĩkorwo ikĩgũthana na mĩoyo ya andũ 8 ĩgĩkorwo ĩkĩũrĩra hau rĩu yarĩ cini njũru mũno na o twakoretwo hĩndĩ twagera hau mũrĩithi nĩ atwĩraga nĩ kũmwe gwa sport iria hahanĩkagĩra mĩtino na ihenya hetagwo mũrubara nĩ harĩ hũthĩra ya kũhanĩka mĩtino ya mahinda kwa mahinda rĩu ahũthĩri a barabara na nĩ barabara citũ ũrĩa ikoragwo ikĩrĩ mbicĩ thikũ ici andũ a nduthi makĩruta kamũrigo haha gũthiĩ hangĩ mũndũ wa tukutuku mũndũ wĩna ngari yake kĩũmbe ikĩwahĩngĩcana ikĩgũtha na by the way andũ 8 morĩtwo nĩ mĩoyo yao hau warĩ ũndũ mũru mũno na ũndũ ũtangĩendire kuona so ndiũĩ harĩa tũkinyĩtie ũhoro wĩgiĩ rĩmwe mũndũ Jeff nĩ ũkũnjĩraga ona inyuĩ mũgĩthiĩ ira nĩ ũronire mũndũ mũrebi aragũthire ngari 6 sometimes no ũkorwo mũtino ti self involving kana we tiwe kwendaga kana tiwe twarĩrĩra mũtino-inĩ ĩndĩ maũndũ marĩa bara ihana hagacũngĩrĩra mũndũ ũngĩ ũroka na either thibindi kana akĩeherera irima kana kĩũndũ kĩngĩ ta kĩu hagakorwo hakiumĩra ũhoro wa mĩtino gũkũ Kenya nĩ ta rĩu last year mwaka ũcio ũngĩ andũ arĩa marakua mĩtino-inĩ ya barabara nĩ 4,000 na kuna ũngĩciria ũhoro wa andũ 4,000 mĩaka 10 acio nĩ andũ 40,000 nĩ ta andũ maithiĩ maihũrio Nyayo mĩoyo yao yothe matunyũkithio na arĩa ona matigagwo marĩ na nguraro nĩo aingĩ mũno so ngwĩciria ũhoro wa road safety nĩ ũhoro ũtekagĩrĩrwo na njĩra nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ tondũ na ithuĩ Kenyans nĩ mahiũhaga mũno gũkorwo mena mahenya wona handũ hena kajamu ũrenda ku overlap nĩguo we ũthiĩ harĩa ũrathiĩ no ndũramenya kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩrĩ mbere no emphasize kana gũtĩtĩrithia atĩ nĩ tũrabatara mũndũ ageciria ũhoro wa muoyo wa mũndũ ũcio ũngĩ tondũ mũndũ ũcio ũngĩ onake arĩ ona itemi rĩa kũgitĩra muoyo waku angĩũka ũru kana atwarithie ngari ũrĩa gũtagĩrĩire nawe no ũkorwo ũkĩũrwo nĩ muoyo kana kuonja so no gwĩtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ iria andũ ao makuĩrĩire hau tondũ ona ũngĩgĩciria rĩu acio nĩ andũ a itũũra rĩmwe nona mathiaga mũgũnda gũthiĩ kũhanda mũcere ũguo nĩ andũ a itũũra rĩmwe kũu mwena wa mũrubara Mwea na rĩu andũ acio nĩ andũ marethũkũmagĩra gũtirĩ kĩndũ marahoyaga no bamĩrĩ ciao rĩu cikarĩte oro ũguo nĩ gũcakaya maracakaya pole o rĩngĩ gwĩ bamĩrĩ icio Jeff Jorera hau muhea atiriha na ningĩtũmĩra ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ icio ngwĩciria nĩ ũndũ wa kĩeha mũno tondũ andũ aya nĩ andũ marethagĩra irio ciao cia mũthenya na makĩria na bamĩrĩ iria marakĩroraga na koguo he bamĩrĩ ciatigwo na thutha bamĩrĩ ta 8 ũguo na nĩ mũtino ona tutingĩhota kwaria ndeto icio tondũ nĩ ndeto cia kĩeha mũno tondũ kũrakĩrĩ na athii a magũrũ mararĩ mũkĩra wa barabara marakĩgũthirwo nĩ rori ĩyo na ngĩrora rũhonge rwa ndari rũraugire atĩ andũ 509 nĩo makuire mwaka-inĩ wa 2025 kumana na mĩtino ya barabara na warora andũ arĩa aingĩ makuĩte mĩtino-inĩ ya barabara nĩ athii a magũrũ ta rĩu niĩ ndĩ wa route 11 twĩtagwo route 11 tuthiaga na magũrũ Futsubishi na ta rĩu ũngĩrora gũkũ Nairobi mũthii wa magũrũ
gwiciria ndeciragio tondu ta riu wathie pavement ciothe cia barabara akorwo ti mikawa akorwo ti thitĩnji cia nduthi akorwo ti andu amarendia cai na mandathi na ngumu na ki mwete barabara yothe gutiri nginya handu muthii wa maguru angihetukira ungirora barabara iria yakirwo ni Uhuru Kenyatta yetagwo Kong'o Karumba andu mamitaga Ngong Lang'ata Link Road iria nyitithanitie barabara ya Lang'ata na barabara ino ya Ngong ungihetukira barabara yo tondu ihetukire gatagati wa muci uyu wa wetagwo wa Kibirari barabara yo athii a maguru mahetukagira bara mang'eng'anaga na ngari tondu mikire yothe ya barabara iria igathikitwo ni ruhonge ruru rwa kura yoetwo ni andu mararutira wira ku andu marendia makara andu marendia nginya njohi andu mararuta mawira ma mithemba yothe koguo kuigwa ati andu makiria ya 1,600 athii a maguru ni makuire mwaka wa muhetuku ruhonge ruria rutabaragira mithiire na ukui rwa NTSA hamwe na honge ici nene cia barabara Kura Kera na Kenha no nginya ciecuranie uhoro wigi athii a maguru tondu akorwo taru barabara yo ya kuma Embu guthie Mwea kana Mwea guthie Embu kuria mutino ucio urahanikiire barabara yo nitukwenda tumithuthurie wega tondu igwa ndereba ucio aroragira marima aroka araguthana na tukutuku iyo barabara ni ithondekwo undu irabacirira andu othe to athii to ene ngari tu ona andu a boda boda andu a maithikiri na muno makiria athii a maguru akorwo tutigikona kundu kubacirire wega gwa kuhetukira ri ndirona kai tureciria muingi wa Kenya na ningi barabara cia kuori na cia commission ona ciambia kuhetukirwo ni ngari ri honge ici ithingatithagia mawatho ri nikiireka to ni haria njikarite Jeff direciria ruhonge rutagwo Kura na Kera na Kera njiguana ni rwanyitithanirio na Kura ni ruhonge rumwe riu Kura na Kenha ni magwithitie muingi na njira nene tondu ungihetukira barabara nyingi ona taru ona tha ici haria nie ndokira urakora ngari ici cia kiriu cia taxi cietagwo nyingi ndikugweta kambuni ona imwe no ngari icio cia taxi cia kiriu urakora matereba macio riria mareterera customer ri mararugama haria muthii wa maguru agirirwo ni kuhetukira riu ugakora ngari na muthii wa maguru na mutwarithia wa boda boda na mutwarithia wa baithikiri mararuirira gacira kamwe karia ni barabara gatagati koguo no nginya twicuranie uhoro wa road safety na honge iria ihetwo uigiririki ucio ihote kuruta wira wacio tondu to hindi ciothe ati o muthenya riria mitino yahanika tukona andu miriri karekererio tugacakaya na andu acio na uhoro ucio gathirira hau nginya riria mutino ucio ungioka hanika gukura andu 5,000 gukua hakuhi o mwaka na ti murimu na ni mundu guthia mihango-ine yake ni uhoro wa kieha muno Benjamin ona ni ndinyitithania na miario ya gutuma ndumiria macakaya kuri andu acio na aria ongi othe maracakara ni undu wa ikuũ ciumanite na barabara gwiciria nduraga njugaga software itu ni igathina no nginyagia irorwo weru iflashwo ithire maundu maria matene ikirwo maundu meru ngikindira miario ya mundu gwitwo Mwangi tondu ungirora barabara-ini citu ciothe makiriri cia kwina tauni-ini andu aria marutagira wira biashara ciao barabara-ini icio matikoragwo magiciria uhoro wa ngari meciragia uhoro wa biashara nake mundu wa ngari barabara ni ikoragwo imunyihiire muno ya munyihira oguo ri ni gukugia na gurutano ya mutwarithia wa ngari na muthii wa maguru na mu biashara kindu kirira kuga atiriri ni nyonaga andu aria mathia kurutira wira biashara-ini mikira-ini yo ya barabara kwaria makoragwo mena kio gia gucaria indo ciao uboco wao muthenya noguo niguo kwagiriire indi makoragwo meigite ugwati-ini wa oro muthenya tondu ngari ici ni gicunguruma giki ni kigera no kihiguke ndagika oro yothe no we indo ici cia kuigite haha ri ni undu ni horarutira wira ri na mundu wa ngari ri mutirecirania na nikio dalita icio turaheo ni mundu gwitwo Mwangiro na ni ati andu aria makoragwo magithi maguru nio makoragwo na thina muingi muno barabara cia kiriu ni tuge ni irakwo na igakwo wega na tugathondekerwo gwa guthie maguru no tondu wa mwiciririe witu
turi tari nguhe example haha Lenana haha yes tubara twakirwo mikira-ini ya barabara yakitwo walkways cia guthii nginya haha uguo no ugakora mundu warorie kuite mirigo tondu gugu turagwakagwo ri arathi kugera hau uritu ucio ti wa kabara kau kabarabara u kau gothe kamonda mondetwo ni ngari ciraka haha uguo riu we no ugerire barabara ndungigera walkways ine icio nayo naguo ruhonge rwa borithi rwa barabara ri rwa Ken hari na andu othe aria magirwo kurora barabara ri ni magie na ihinda na thirikari cia county na thirikari nene gucaria uria thoko ingiakwo meheria andu aya barabara ni njui kwehera kwina ruo no ni atia wega ni kweherio na ruo kana ni gukua ni atia wega kaba kweherio na ruo ukore kaba kweherio na ruo tondu weherio na ruo ni ukuinuka no weherio na gikuo ndukuinuka kuria gutacokagwo uguo ni ngauga korwo andu acio no mathikiririo ni maraigua uruma tondu maugaga atiriri ithu turario uguo tondu wira witu wiha no how tigo iyo tio bisha ucio iyo tio ndumiriri itu ni kuga atiriri mundu wothe ni tuiguite ithe na guko mwenda wa rodiani na githumo gutire roria na ima barabara ithe tuiguaga ndege kirwo andu aria makite gukuhe mehere muno ni undu wa mutino ngihanika ngari ino ikiura barabara kana ingiura te wiroragira kiria ri iroragira mari ingiura barabara hanini ri igukora mundu na mundu ucio agagukorwo agagukua ri manokuoje kuoja uguo no nginyagia tucenjie muonere witu wa maundu na andu makieherio handu ri makamba makauga atiriri ruo ru metekire kugia na ruo ni undu wa kuririra mioyo yao na nayo cio thirikari cia matura ri na thirikari ici nene ri iceri uria thoko ici irakwo cingiakwo citeithie andu acio no matikare ko macoke tondu andu aria mambere mambaa kumacokia ni kwenderio mendagirio matiakaga to uguo ni kwenderio mendagirio ni maabitha kabanda kau ona aikite hau ni arihagira na mbeca icio tikinyagira county na tikinyagira iriagwo no mundu oro hau andu aitura macibo uguo mabarabara-ini uguo no nginyagia tucenjie tondu mitino Jeff iria meigi icangagirwo ni kwaga kihariro hatiri kindu kingi mutino ndungiurigiriria na uri njamba no iria meigi icangagirwo ni kwaga kihariro kiu tukarekereria andu magaikara barabara-ini tondu ni maririre ni makaire magacoka makamondwo iganona magakua tugacoka tugacaka ya thiku igiri tugacokeroro uguo tari tutiragicaka ni undu wa andu acio ithe tuticakaite ni undu wa andu aria angi tugocokera oro uguo we have to change riu ri kuri na riendekithia ria kunina kana ria kweheria maundu megie live etagwo live transmission no horocio twaritwo ni senator witagwo Cheruyot na ndaiguite ethokona kiuga gutiri undu tocio na ni tugukiaragia ofe tukauga maumirira macio uria maingiraga ri hatiri undu ungicenjia na ni mukugaga ati githurano gitingeiyo Kenya ati keiagwo tene hindi ya mulorongo na ki kurugamia horo wigie live stream kana maumirira gukorwo magiuka imwe kwa imwe hari ndu kugucenjia no gucenjia Jeff na njira nene muno tondu gu stream maumirira macio ri marehaga kindu kigie waragania kogwa eko mundu e musiriria athire kia kura nerwa inokere tondu akigure minister wa gitiria kira andu matigweka toria gwekirwo all kalauri matikugitira kura ciao ri oge kiuga ningi ndigoko ngirumirira uria kura ciakwa iratarwo ri no uria ahuraniri matiganite marathie na mbere na kungethanira ri ni gukiuga hena kaundu rageria kuhitha na he ngathiti imwe rauga ndika irauga recipe for chaos kana kim ni jama no ni uria ndirona etago the standard bas exactly the standard no gwiciria bill yo eretwo ya elections amendment kiriere kari gwiciria they are just no kugeria marageria go test the waters kuona uria muingi ungireact no rindiri muingi riri uraiguire ati kwina riendekithia riu ria kugiria kumemerekia muimirira na njira ya imwe kwa imwe ri already the public mood ria nenda-ini cia ukinyaniria ni ati riu ri andu aria mena thirikari ri hena kaundu marabanga gugeka gatari kega no muikaririgeto wa commission ya IBC ni arakanire uhoro ucio arauga ona tutiramenya andu acio marutite ku undu ucio tutiramenya uraumana nako reke tuge atiriri for now ri ni tugwitikia
kiugo gĩake kĩrĩa aroigire no tondũ watho ũcio nĩ ũgũthiĩ mbunge-inĩ na no tũkũrũmĩrĩra rĩ nĩ tũkuona ũrĩa ũgũthiĩ na mbere no ideally ona mangĩgeria gũcenjia streaming ĩyo gũtikwaga mũndũ ũmwe rĩ makũhanyũka igoti-inĩ na igoti no rĩgũkindĩra atĩrĩrĩ ati streaming ya election results tondu streaming yarehirwo niguo gukieheria ucuke uria wari hau na andu kwihithanira ukirwo atiri maimirira maya ni mamerekagio na njira imwe kwa imwe kuria giceceni kinene ya gutarira kura niguo andu makamenya maundu uria marathie na mbere no ni ngwiciria elections act amendment yo kindu kiria kingiguna muingi na bururi makiria ri ni riendekithia rirarehwo ni senator wa Busia Okiya Omtata kuga ati verification ino ya muimirira ma president ri itigage gwikirwo kuria giceceni kinene gya gutarirwo kura kia bururi ati kura iria cianirirwo haria giceceni kia gicigo kia ubunge constituency tallying center ati kura icio ni final tondu riu ona ngiuka go verify kuria national tallying center ri niki urenda gwikana muimirira macio maria matangathirwo haria njikagiria kura haria Kamwangi primary ri niki maroka gwikwo kuria national tallying center koguo muimirira maria manirirwo haria polling station ri ni makorwo me final wira wao no gutukania no ngwiciria riciria ria kuga ati muimirira matikamemerekio ati muingi umenye uria kurathie na mbere kuu ni kugwaro wina mambere no however ni turonirio kiama kia mung'ethaniro kia DCP kuria Ol Kalou ati gukinyiria thaa 3:30 bururi-ini wakoretwo kimenya atiriri muhotani no na gutiari no ndutanganja ati system iria mari nayo yari correct no mahotithirio gwika uguo ni undu wa agents no nguga atiriri ona mangiko ni mekweheria live streaming ya muimirira kuria giceceni kinene kia bururi ciama cia uteti naria magakorwo making'ethanira githurano-ini kiria giukite mangikorwo na mutaratara mwega wa agents kundu guothe taru twiragwo Raila Odinga ni ateire githurano ati tondu mbeca cia agents ni ciarirwo ni andu maigana ona aria mauga ni mahakirwo maingate Gachagua koguo ri ona mangi stream kana maikare ri ciama iria igakorwo igithire feini ri ago ni cibangite wega ri tutirabatara gutinda tukirwo kuria ni Ethecon tugakorwo tukimenyaga atiriri githurano kirathi no undu wa mana kihoto ni ati Jeff ungieheria streaming ya results no nginya ukorwo hena kaundu urahitha niki giki uretigira Wangari ukereke nigetha tuthie kwe muhe atuikiria ngwenda gukiroro hau njuge atiriri gitumi kiria giatumire turehe horo wa maundu ma go stream ni kwaga mwihoko na kamiti ya ithurano Jeff noe horo wa gukorwo na agents niwe ni undu waki nigetha ma confirm tondu na mwihoko nao mbeca ciothe ri ici urahuthira na ma agency ri ni extra no kamiti aria mareka ithurano ri ni aya aya umarehete haha nigetha makwira ni mwana uguo niguo tuonire kura ri witikire niguo kuhaniki no korwo kamiti no igie na mwihoko tari kuga ati o matiuwi uhoro ucio wa watho na uria matakibatie kumenya watho githondekagwo ni bunge matindu mangiteithia uhoro wa guthondekwo kwa watho ona watho ni ucenjagio gerwo atiriri ndika ni umenyaga kamiti ya ungumania tucenjetie maita maigana na tucenjagie ri ngigithi na mbere yathi na mbere ri bakerwo atiriri watho uria wiho uria uraruta wira ingi butiriho mweheragio ta WhatsApp group ya WhatsApp andu makahingura group ingi we ukauga group yanyu ni yakirire riu niguo na ithu twikite horo wa kamiti ya ithurano tumithondekete nigetha iteithie uhoro wa ithurano tondu tene ithurano ciagikagwo ni maabitha thirikari na tukiuma hau tondu maabitha thirikari magiteithagia thirikari iria iho tugiuka he kamiti ici o twina itanya ria gutigirira ni kwagia na waragania na utheri na kihoto thiini wa uthurani na tugacoka tukona ungiririkana mundu wetagwo Mutigaire Kivuitu akiuga ona ha kiambari maregete kureha nyamu icio niki na hane hakuhi ikire ciaki ndaramenya ni irahakwo maguta ma muthemba uriku no agithukia muno tondu twehokaga we niwe uwi kumbe ona ke ndaramenya uguo Ethecon ndari undu aramenya no ena wira munene na tumwirite hana ni ararega kuigwa Ethecon na ikumuthie turamuteithia acari uria ngicokia mwihoko
wa kamĩtĩ ya ithurano kũrĩ mũingĩ. Nĩ ndirikanaga thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa yathondekirwo thutha wa gatiba njerũ yoka-rĩ, interim committee-rĩ, yagĩire na mwĩhoko andũ monete njega mũno na mageterera, na nĩkĩo ona yatuo independent kuma he interim-rĩ, mũndũ gwĩtwo Isaac Hassan nowe warĩ ho tondũ andũ marĩ na mwĩhoko nake nginya rĩrĩa gĩthurano ningĩ kĩa wagĩire thĩna. Njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa kũrehe gũstream-rĩ live-rĩ nĩ ũhoro wa bata mũno wa kũrehe mwĩhoko. Cira wa Kiai Maina Kiai-rĩ nĩguo waugire atĩrĩrĩ, stream ĩrĩa mwaikiria kura-rĩ harĩa njikagĩria St Joseph primary Kangemi-rĩ, ga stream gakwa ndaikĩra-rĩ, ici cibandĩkagwo haha nĩ returning deputy returning officer-rĩ, hau ũguo-rĩ ekira hau ũguo karatathi kau-rĩ nĩko final, icio nĩcio cikirio hau na ndũngĩgarũra. Rĩu turonire kũrĩa Karau nĩkĩ gĩgatũma andũ mauge no mende kulinda kura, marenda kulinda kura, matirĩ na mwĩhoko na kulinda kura-rĩ. Ndaiguire waziri Murkomen akiuga atĩ nĩ mahĩtia, ti mahĩtia, korwo kwĩna mwĩhoko gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama hau, no tondũ kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ na mwĩhoko nĩ areke andũ marinde kura, tondũ marinda kura-rĩ mwĩkinaĩ thaa ici mũndũ mwĩkinaĩ-rĩ ũrĩa ũngĩenda kũiya kura-rĩ angĩiona rĩrĩ kũhurumũra andũ atonye kĩrathi kĩu maumĩrĩra aige oe mathandũkũ maya me gũkũ oe ekire make ũguo nĩguo angĩiya gĩthurano. No ũhoro wa gũikia na gũstaff ballot ndehota hau gĩthurano gĩthi na mbere. Ũguo nĩ tũronire thĩinĩ wa Karau gũtinagĩa na mathĩna maingĩ thengia ngahĩ icio na iracũngĩrĩirio nĩ andũ arĩa marendaga gwĩka naĩ. Ũguo korwo Murkomen no eherie ekinaĩ-rĩ nĩguo wega mũno. Tũrerwo atĩ gwakorwo na session cigana cia wiki ya kura 44,000 na cina nĩ centers icio kana polling stations. Rĩu-rĩ ũngĩkĩhũra thigari citũ twĩna thigari cigana, no tũkorwo na thigari cia kũigana kũrinda kũu guothe, tũtingĩkorwo. No nĩ ũndũ wa kwaga mwĩhoko. Ũguo tũronire Karau gũtirĩ ũndũ ũrahanĩkire, maumĩrĩra ma stream-rainwo thaa 11 Dennis nĩ atwĩrĩte gĩthurano nĩ kĩhotanirwo tondũ nake arĩ na maumĩrĩra ta ũrĩa maikĩtio kura. Thĩna nĩ gũcenjia, gũkururĩra na kũhaka rangi, kĩu no kĩo kĩũru mũno, na andũ mangĩrũgama mauge kura citũ itigwĩkwo ũndũ, mateme mũtĩ magirie andũ angĩ gũtonya nginya thigari, tondũ nĩ thigari nacio nĩ ihũthagĩrwo gũtwara mathandũkũ, magirie andũ angĩ gũtonya tiga maabitha acio me kũu. Ũhoro ũcio ndũngĩkorwo na thĩna na no wagĩrĩre makĩria. In fact ona 202-rĩ no menya kĩarekire kũiyĩka nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ Citizen Radio gũkũ na TV maugaga tumeona niligurikana mũndũ gwĩtwo Aeromburu na Mohamed Juma Jugana mutigaire na kome thayo, ndio masanduku yanatolewa pale Molo polling station, tunayafuata bas. Boya thegio gĩthurano gĩa Kenya rĩ nĩkĩo nĩ kĩmwe gĩa ithurano iria cigucagĩrĩria interest nene mũno thĩinĩ wa thĩ nĩguo kuma kũrĩ nyũmba cia mohoro. Actually rĩu nĩ hĩndĩ wonaga nyũmba cia mohoro ciothe international correspondents ao maihũire gũkũ Nairobi. Actually agathiĩka makoragwo marĩ gũtũkĩra gũka gũbuata gĩthurano gĩa Kenya, observers kuma East Africa, Africa yothe nginya West Africa ũmokoraga kũndũ kũrĩkũ na angĩ magoka benchmarking ũhoro wĩgiĩ gĩthurano gĩa Kenya. Nĩ kĩritũ mũno kũiya. Ta rĩu ngĩririkana petition ĩrĩa yatwarĩtwo nĩ Raila ya 2022 no aiguire andũ metagwo Kamago gĩtiarĩ Kamago gũgatuĩka image iria ihũrirwo form 34B aga ciukire na format ĩrĩa ĩtagĩrĩire na cike download okora igaituĩka atĩ nĩ ciumire na format ĩrĩa ĩtagĩrĩire. But direciria harĩ ũndũ ũngĩũka gũcenjia gĩthurano gĩa Kenya atĩ ũguo rĩu kũrerwo atĩ anga streaming anga andũ matiagĩrĩirwo kũhũra mbica tondũ o mũhũranĩri wa gĩturwa-rĩ ena agent wake. Na twarĩkia gĩthurano kĩrĩa gĩkoragwo kura cia mbere gũtarwo itaragwo gĩthurano gĩa presidential nĩkĩo kĩheagwo mweke wa mbere. O polling station harĩ icio Mwangi agweta 1
44 polling station ikoragwo na andu 700 matingikira hau uguo kai gugitara kura 700 gwitutiki mahinda maigana atia na hau ni horaigwa Okiya Omtata senator wa kuria mwena wa Busia roiga atiriri githurano giekwo ciatarwo chairman wa IBC no akoragwo ari returning officer ndari na wigiriki wa gutinda ati agitwira ati etereiria ngamaratathi marehwo ambiririe gu collate kana gutarana kuonganiriria niki giathiha agents ON ona agents ya kiama agent ya candidate the mema itho hau no makiuma hau ni maramenya polling station ya Inoro Studio A Jeff wage kura shiga nona Mwagi age shiga nona Benjamin age shiga nona Muhia age shiga nona ona agent we mwene makiuma riu hau ciamona cio ikoragwo na tallying center ni maramenya ona ni maragitirumirwo image actually kuria karau agent ya kiama ri tarukia DCP moyaga na thimu uria kiratarwo gikoyo Jeff Mwagi Benjamin magakiona ni shiga ona hatikire uhoro wigie dispute uguo korono twitikiranie ati githurano hare na uguo niguo wathori githurano hare giaikirio iyo decision iyo niyo final undu ure ru tungitigera no wa thirikari ikinye handu ecirie pio irege internet agikorwo ndi kuhinga internet githurano twagerirwo tugikinya tariki 11 Wednesday rucini kana mathaa ma miaraho ri muhotwo ri aumire uge ni da concede tondu ndarakorwo ndari undu ungi munene arabatara ndari kindu etereiria gitigitoro Bomas na ndui kana rita ri ni tukagithie Bomas tondu ni ndonire tegicenjetie muno ndui kana IBC ni magakorwo no magiikara hau wira wa returning officer wa githurano gia president ni kwanirira muhotani na kurora candidate yakirehe maratathi a inspect yakore ni mega na running mate wake no uhoro uyu ngi wa kuonganiriria ati ni 10 na ha hena rejected hena is spoiled ucio hatiri undu uramuteithia. Very good. Twaba tuikirie ro hanini tuthikirie maria tuhariririo kihanda wega thaa 3 rucine inde bereda ya muthikiriria ndenda gugutwara kuri bengi ya Equity Bank na kuri mundu wothe ukoragwo na biashara kuri mundu wenda kuhingura biashara yake tene nigetha atungatire customers agimendaga gukorwo magikira stock ya indo iria mendagia agimendaga gu supply clients ao agimendaga kwandika andu aingi agimendaga kwandandura biashara ciao ikorwo na branches nyingi no gutira makania biashara yaku igana ati muthenya wa muthi kana ikurite ginya gikiro kiriku kindu kiria kiramakania muthikiriria ni kiria itigagira muthikiriria kana kiria itigagira customer guko kwa Equity ni tumenyaga ati o biashara hari itena rira rikoragwo ikigerera na njira njega na nikio guko kwa Equity SME turakorobũia kibesha ororumwe na mataro na gukurehera andu aria mangikorwo magikinyitirira biashara yaku tukuheaga ginya ciringi milioni 10 ukurehana mieri 10 kana kurehana mieri 36 natukuheaga biashara maroni ma biashara ginya ciringi bilioni 1 natukuheaga import duty financing ya ciringi milioni 10 LPO financing igokorwo igikava ginya gicunji kia 80 hari igana ciringi milioni 10 invoice discounting ciringi milioni 10 ukanengerwo ginya gicunji kia 80 kia invoice na toguo tu maundu ma insurance biashara ya kwirobũio na insurance na ningi ungienda pay with Equity online for business merchant POS solutions na agency banking guko kwa digital banking and paying solutions toguo tu ugikorwo wina kindu gigwitwo ni ura gucenjania besha cia kibũrũri kana ni dollar kana ni pound kana ni yen okiro ugikorwo wina kio muthikiriria kuria kwa Easy FX turari horo wigie forex treasury and foreign exchange solutions ningi wenda maundu megie networking gucemana na andu aria murutaga nao biashara guthomithio horo wigie kuria ungiruta market indo ciaku networking training and market linkages we murobuye na njira njega guko kwa Equity kana ni kwambiriria kana ni kwandandura biashara yaku kana ni gukorwo kirobuya biashara yaku na kumigitira Equity nira kinyukithira nawe ikinya gwa ikinya cerera branch ire gukwiriria Equity kana wandike kiugo SME ifataro ria kuria besho tume kuri 24990 muthenya wa muthi na guko kwa Equity we murubuye nigetha hote gukorwo kikuria biashara yaku na njira njega riu ni thaa 2 na ndagika 49 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank.
Right, ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ nĩ atĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta ũmũthĩ nĩguo aragomithania gĩikaro gĩa kanjũ ya ngwatanĩro ya Azimio gũkũ Nairobi thengia ya gũtũngio ũregani mũnene nĩ mwaho wa thirikari. Mũingĩ na atongoria mũng'ethanĩro-inĩ kũregana na mendekithia ma Duale ma gũcenjia mũtaratara wa mwathanĩre nĩguo ambunge magathuraga mũtongoria wa bũrũri arĩo ithenya-inĩ rĩa Kenya. Na warĩmi nĩ marenda thirikari matwarĩre bataraitha matũra-inĩ rĩrĩ marahĩkana na mahinda makĩharĩria kũhanda mbere ya mbura nene ĩrĩa ĩrathĩtwo. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ ndũngĩmaigua kũngĩ o tiga gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, na nĩ thutha wa ndagĩka 9 ciũkĩte. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Ndagĩka ici nĩ 9 ciatigara na tũgũkorwo no akĩigua Azimio. Nĩ megũcemania na tondũ mũhia nĩwe ũkorwo akĩrĩkia rĩreke atwĩre kana Azimio kĩndũ ĩnakĩo kwĩ kĩndũ ĩngĩriũkia kana kũrathiĩte. Ndaigua makĩrwo atĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũrũ wa nyina na Kajwang, ũhoro wao nĩ wathirire, Azimio nĩ yathirire na ndĩgacoka ona ĩngĩgererio kũ. Nyambe ndĩmũhe cia ica ikuhĩ. John nĩ athio nake one akuo Mheshimiwa Kagucia ndoya kĩraire gũkũ nĩ ara thigari iraire haha nja nja wabici cia gũkũ Royal Media haha barabara-inĩ cia Maalim Juma makaiga nyambo magetha Mheshimiwa Kagucia. Nĩ arerwo nĩ aririe mĩario mĩũru kũrĩa mwena wa Kieni ya gũ profile andũ arĩa atĩ matagaikĩria Ruto kana andũ arĩa magaikĩria Ruto kura hĩndĩ ya gĩthurano. Ithuĩ tũtigũcokera mĩario ĩyo, no nĩ mawakĩmũgĩra rĩu mũico nĩ tũgũkĩona kana nĩ egũkorwo agĩkĩrũgamio kũrĩa mbaũ-inĩ nĩguo tũkĩmenye mahĩtia marĩa egũgĩkorwo agĩthitangagĩrwo. No rĩu ona agĩkĩnyitagwo rĩ, andũ nĩ maroria atĩrĩrĩ, Duale rĩ bado akanyitwo rĩ angĩnyitwo tondũ hena seneta nake wa kũrĩa wĩtwo Uasin Gishu Mandago akeragire Mheshimiwa Gachagua ndagakĩre Naikuru. Ĩyo no mĩario ĩngĩ, mĩario mĩũru, mĩario mĩbuthu ndangĩnyitwo na ĩrario mbere ya atongoria o makĩiguaga. Rĩu onacio no marorio nao rĩ, no tondũ arĩa me mwaho wa thirikari rĩ matingĩkĩgĩrwo. Ngathĩti ya ira tukiuma ũcio, ngathĩti ya ira Nation nira ndĩkĩte Sunday Nation, Uhuru Super Coalition Plan Against Ruto. Mũtongoria wa bũrũri wa kana mũgathe Uhuru wa Kenyatta ũmũthĩ arĩ na gĩikaro gĩa kanjũ ya Azimio. Azimio nĩ ĩrĩa Uhuru akoragwo arĩ chairman, party leader arĩ Mheshimiwa mũtigaire Raila Amolo Odinga, no thutha wa gĩkuũ gĩake nĩ mamũrire Kalonzo Musyoka gũtuĩka mũtongoria wa kĩama kĩu kĩa Azimio, na gĩakĩũmbĩtwo nĩ hamwe na ingĩ kĩama kĩa Jubilee, kĩama kĩa ODM, hamwe na ciama ingĩ kĩhĩri iria ciarĩ rungu rwa iburi rĩu tũgĩthiĩ gĩthurano kĩrĩa Ruto ahotanire kĩa 2022. Rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa ODM monire nĩ wega makĩingĩria magũrũ merĩ thirikari-inĩ, Azimio nĩ ĩkoretwo ĩtukanĩirwo na njĩra nene mũno tondũ ndĩkĩrĩ ya dissolve, ndĩrĩ yateanĩrio. Na rĩu gwĩciria gĩikaro kĩrĩa Uhuru egũkorwo akĩgomithania kũrĩa gwa Kalonzo Musyoka Command Center gũkũ Nairobi nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩheana mwerekera kana gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ tũgũthiĩ rĩ, DCP ya Gachagua, Wiper ya Kalonzo, Linda Mwananchi nĩ twaigua nĩrenda kwandĩkithio hamwe na ciama iria ingĩ cirĩ mwena wa mũng'ethanĩro rĩ cigathiĩ thĩinĩ wa gĩthurano ciĩna coalition ĩretwo atĩa, tondũ ta rĩu kĩama kĩa Wiper kĩ thĩinĩ wa Azimio gĩtingĩkorwo rungu rwa ngwatanĩro igĩrĩ, if I'm not mistaken. Ũguo akorwo hena ngwatanĩro ĩngĩ ĩgũthondekwo ya kĩũteti ĩtegwĩtwo Azimio,
nitakuga Jubilee ni gukiuma na Jubilee ikire na murirukia wa federal githurano gya president Dagitari Fred Matiang'i Kalonzo ariho ari party leader wa Azimio ugo nitakuga korwo giikaro gyo mothe hihi ni gigukorwo gigituithania itua ria kana Azimio ni guthie na mbere guikara kana coexist kana nä gå na akorwo nä gå bunjwo rä ngwatanä eno ĩngĩ hihi ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo nĩ mwaho wa mũng'ethanĩro rĩ ĩgũkorwo ĩhana atĩa tondũ kũrĩ na andũ arĩa meho maroiga atongoria mũng'ethanĩro matingĩnyitanĩra nĩ ta maĩ na maguta kũmaiguithania rĩu nĩ tũkuona itemi rĩrĩa mũgathe Uhuru wa Kenyatta egũkorwo agĩtacũkia ona gwĩtuĩka rĩu kuma hau rĩu jibe iria gukorwo agĩikĩrio na mĩguĩre gukorwo agĩikĩrio nĩ atongoria thirikari marĩ mwĩraga nĩ waritaire nĩ tũgũkũrengera mbeca ciaku cia retire ona wabici ndũgũcoka gũthiĩ na by the way ũhoro wa wabici ya kũrĩa Uhuru agũthiĩ kũritaĩra nĩ yaremire mũno tondũ kũrĩa ikaraga rĩ we nĩ ũĩ no wĩikaraga kũrĩa arĩ athiĩ kũrĩa gwaikaragwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ gwaikaragwo nĩ nĩ Itumbĩ nĩ Dennis wabici cia Uhuru arĩa athiĩ ikaragwo na Dennis Itumbĩ by the way Uhuru nake athire Icaweri mara makauga tũtingĩkũrĩha na wabici yaku ĩ gwaku mũciĩ no nake akauga arĩ na choice so kuma rĩu haha tondũ ũmũthĩ nĩ tarĩki 3 exactly twatigia mwaka na kiumia kĩu kimwe tuthie irebe-inĩ na rĩu twagĩthiĩ rĩu no nginya rĩu ciama na ngwatanĩro cia kĩũteti ciĩyũmbe andũ a UDA na ODM kuma hĩndĩ ĩrĩa Raila akuire matũrĩte moigĩte nĩ tũrathondeka coalition tunaanza mazungumzo tunaanza matirĩ mambia right Benjamin wa mbere nĩ nderwo withdraw nĩ mũndũ ũgwĩtwo Shibo ndikugwetana waku njira ndũngĩgiritania Shibo na wendia wa mĩkĩra ya barabara nawe nĩ ũtũhũkire ta maabitha wa thirikari wothe harĩa onekera rĩ tarĩu maabitha mauma haha rĩ nĩ au nĩ thirikari ugo turauga no nĩ thirikari nĩ obitha wa thirikari ugo Shibo etikira tiriri no ko withdraw kando ko withdraw ndike withdraw tondu kuria we no we tekaga uguo kuri mekaga uguo very good la caste nĩ amugeithia muno njuge tiriri Azimio ri no wega kugeria gucaria kindu kiria kana hari undu wiho kwa ihinda ri matire kindu tondu magayukanire thutha wa ithurano immediately niguo andu aria na kurera rũgongo rwa North Eastern mathamire makiuma Azimio magithi gukungi Azimio ndikoretwo ĩ muoyo ciama nĩcio ikoretwo ciĩ muoyo uguo ndire kindu kinene ndirona gikithondekeka hau no muthamaki wa kana wa bururi ri muhuruku wira Uhuru Muigai wa Kenyatta ri wega nĩ angenagia tondu ndarĩ guoya ũcio mũnene wa kũgũra ona kũmwĩra nĩ ũkũmwehereria mbeca mũndũ ta ũcio rĩ ndũra ndangĩigua guoya atĩ akire kũu nĩ ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ na njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa gĩthurano kĩrĩa kĩroka rĩ kwa ihinda rĩrĩ atongoria nĩ mekũmisbathi atongoria tanoti hau atongoria nĩ ũhoro wa mũingĩ ũrĩa tũkoretwo tũkĩarĩria ũguũkĩtwo nĩ maũndũ ũgataũkwo wĩna hinya mũingaingĩ na nĩ maronirio rukarau atĩ mũingĩ wĩna hinya amukorwo nĩ leadership ĩrarorongoragĩrio rĩ mangĩrathire kũrũa o ene mũingĩ ũtigwo ũtarĩ kĩndũ mũingĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ na ngwĩre mũndũ ũrĩa ũkagaruka mũingĩ tariu nĩ tuge mũng'ethanĩro waigua na uge nĩ Mwangi ũrathurwo nĩ mauge nĩ Kalonzo ũraguo na uge atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda niĩ nĩ ngũrũgama ndikwa ukahana nyachae hĩndĩ ĩrĩa augire ndwende kũnyitanĩra na gũthurwo kwa mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ egũthi kũrũgama ageragia kuga watu wengi sana no mationekaga so kwa ihinda rĩrĩ rĩ ũteti nĩ tũkuona maũndũ maingĩ na nĩ mahĩtia mũno tondũ twĩna mwaka mũgima na hĩndĩ ĩrĩa ateti aya mararia kwaria ma gũtikoragwo wĩra mararuta acha na wĩra nĩ wao ti wao nĩ wa mũingĩ mũingĩ nĩguo thia na mbere na kũhinyĩrĩrĩka ta rĩu rĩ William nĩ arĩtie ũhoro wa kũnyihĩrwo tondũ kũnyihĩrwo nĩ magetha mũno mwaka ũyũ acha nĩ augire ũhoro fertilizer augire ndakũgetha nĩ tũkũnyihĩrwo nĩ magetha rĩu kĩndũ kĩrĩa mabatiĩ kũbanga rĩ ti ũrĩa ithurano ingĩmateithia nĩ ũrĩa andũ matangĩhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa ng'aragu nĩ kwaga magetha ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũmathurĩire bas ũkĩrĩkia ndagĩka ĩno ĩmwe Jeffrey Kenjuge atĩrĩrĩ kũnyitana kwa mũng'ethanĩro rĩ nĩ advantage kũrĩo tondu mageria
maga kwaria rũthiomi rũmwe na o mwena mũndũ arũgame then igakorwo advantage nene kũrĩ President William Ruto onakorwo Azimio ndĩkĩrĩ kuona ũkĩrĩtwo akĩhau it is a shell magĩgeria ũrĩa makũnyitana mũno na maria na mũgambo ũmwe marĩ othe kuma Linda Mwananchi kuma Jubilee kuma DCP uguo niguo gũkorwo wĩ mũnyaka wao no matigeciria atĩ nĩ megũthiĩ revive kĩrĩtwa kĩrĩa kĩarĩ Azimio makirehe uguo kĩarĩ tondũ Azimio yenyewe onekeregwo nĩ mũingĩ ndiarĩ convincing mũno ona rĩtwa rĩu rĩenyewe rĩtiaiguĩkaga mũno koguo nĩ mathiĩ na marehe kĩndũ kĩngĩ kĩerũ na koe gũkorwo ĩ outfit ĩyo tondũ ĩgũkorwo na partners arĩa matarĩ ho akorwo mũng'ethanĩro nĩ kũnyitana DCP ndĩarĩ ho PLP ndĩarĩ ho na koguo matingĩkiuga no Azimio mathiĩ marehe mũcoro ũngĩ mwerũ but it is to the advantage mathiĩ manyitana no mũno makĩria ndiũĩ kana President Uhuru Kenyatta president witũ kana mũhuru kwĩra no etĩkĩre kũhurũka wega onakorwo nĩ gwĩka consultations ici rĩ nĩcio kuona kũu bathia-inĩ nĩcio kuona kũu Icaweri na kũu bathia-inĩ kũndũ tũtaramuona tondũ rĩu ũmenye athiĩ na mbere na gũka ũteti ũyũ wa ĩmwe kwa ĩmwe rĩu mĩguo yothe ya thirikari ĩkũrorio ona Mũtuce nĩ aramũikĩirie no ũmenye ũrĩa ad campaign ro you know to be the campaign 2022 kwĩragwo atĩrĩrĩ nĩ president wa kana urenda gucoka utongoria-inĩ kuhetũkĩra mũrango wa thutha na mũthuri ũyũ aratũrehera so niĩ no nyende athake kandi cia tondũ nĩ mũthuri mũgĩ mũno kĩũteti na experience ya mĩaka mĩingĩ athake kandi ciake wega no waithakĩre bathia-inĩ ndagoke gũtuĩka spoiler wa mũng'ethanĩro tondũ no ũkorwo wĩ ũreciria woka gũteithia no ideally ũke ũtuĩke spoiler na uge waku nĩ twakĩwonire 2022 whether you are there or not people will still make their own decision so ndogoke gũtuĩka spoiler wa mũng'ethanĩro approach ũndũ ũcio na ũgĩ mũnene Jeff jĩtĩkĩria njoke ikinya rĩmwe thutha tu hau he mũmbunge ũcio wa Ikĩongono wa Mũkũrwe-inĩ rĩrĩ tirita rĩa mbere tũrona ũndũ wa mũthemba ũcio o ceceni-inĩ no gũkũ kambuni ĩno nĩtuonire Ndĩndĩ Nyoro akĩnyitwo 2019 nĩ ũndũ wa kaũndũ mekĩte kũrĩa Mũrang'a hĩndĩ rĩrĩa makĩhũranagĩra gĩturwa kĩa president kĩa William Ruto na president eka ũndũ augire atĩ maũndũ marĩa mekagwo thirikari-inĩ ĩyo rĩ ndakamacokera ndingĩenda kũiguĩka kana nyoneke ta ndĩrecirĩria mental capacity ya president no nĩ nyona atariganagĩrwo na ihenya mũno tondũ ũndũ ũrĩa auga ti gwekaga na ũrĩa auga ndagwĩka nĩ gwekaga rĩu kũhũthĩra macinarĩ ya thirikari nĩ ũndũ wa political banter tondũ ũndũ ũrĩa Kagucia araugire rĩ I don't think it falls in the lines of incitement nita political banter kuga waikia kona arĩ wakwĩrwo tũtigoka arĩ wathiĩ kũracia tũtigoka arĩ that is political banter andũ 5,000 arĩa maraikĩirie kĩama kĩa UDA kura Olkalau rĩ matwarĩtwo kũ githĩ to maragũra waru kũu Karau githĩ to maranyua iria rĩu na maũndũ marĩa mothe mareka gĩtirĩ njĩtĩkĩria tu geithia chairman wa thoko ya Chaka nĩ atũthikagĩrĩria o rũciinĩ nĩ andũmagĩra message hĩndĩ ciothe etagwo Benjamin Kafugo. Thank you very much. Asante geina wiki njega nĩ twarĩkia na nĩ mwacira wega geina wiki njega tucemanie mũthenya wa Jumatatu thaa 3 rũcinĩ na kahĩtũkia ndagĩka 2 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ Inoro shesheni hakuhĩ nawe Mũgathe Uhuru wa Kenyatta ũmũthĩ nĩguo aragomithania gĩikaro gĩa kanjũ nene ya ngwatanĩro ya Azimio gũkũ Nairobi mũingĩ na atongoria mũng'ethanĩro-inĩ kũregana na mendekithia ma gũcenjia mũtaratara wa mwathanĩre nĩguo ambunge magathuraga mũtongoria wa bũrũri ĩyo arĩo ithenya-inĩ rĩa Akenya na arĩmi marenda thirikari matwarĩre bataraitha matũra-inĩ rĩrĩ mareharĩria kũhanda makĩhĩkana na mbura nene ĩrĩa ĩrathĩtwo ya kĩmera.
na vile vile mwaka ujao mimi nitapanga tuone tunaweza kupunguza pia gharama ya mbolea mwaka ujao na gharama ya mbegu. Ratwira ne kugwithia fertilizer na tari turabanda one kiumaga 2,500 tutirona. Aratwira ne kugwithia fertilizer na fertilizer ireroka ya thirikari substandard. Ora tungenda kuhoya thirikari ike ni rehe fertilizer ugurage ta migate. Junet ni erwa tigana na maundu ma thirikari eko ndirahota na maundu macio. Rutwa ngoro ni uranjigua na ngoro nduri igwa ruga yonderaria ni gutauriro na itumbi. Tugeithio turenda Hassan Joho atuika muteithiriria waku 2027. Ona gikorwo we mwenyewe ndokire kuria all color directions na directives no watu he Senator Medho na Senator Medho agatukinyeria na ithu tweka implementation. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na cia ikuhĩ na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mũkũrũ-inĩ wa Kĩrinjo nĩ Kagucia nĩ aroka gũikio ngono nĩ mbũtũ nene ya maabitha a borithi wabici-inĩ cia kambuni ĩno ya ũmemerekia Royal Media Services gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Kagucia araire wabici-inĩ ici thutha wa kũrara akĩhĩtwo nĩ maabitha a borithi mehotorete matharaita maritũ makĩmwĩkũĩra mahĩtia ma gũtuoka kĩrĩa maraiga nĩ mĩario ya ũcogeri arĩ kũrĩa mwena wa Kieni Nyĩrĩ kũrĩ mũthia-inĩ wa kiumia. Mũmbunge ũcio ararigicĩirio nĩ maabitha acio thutha wa gũka tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ ceceni-inĩ ya Inoro TV, rĩu gũgĩetererwo kuonekana kana nĩ egũkinyio mbaũ-inĩ kũrũgamĩrio mahĩtia marĩa arekũĩrwo. Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti nĩ atĩ kanjũ nene ya ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro rungu rwa Azimio la Umoja nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo na mũcemanio mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtongoria wa ngwatanĩro ĩyo na ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka oigĩte gĩikaro kĩu gĩtĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ciama memba cia Azimio nĩwe mũgathe mũtongoria wa kana Uhuru wa Kenyatta. Na toria rĩu Jathani Kamau aratarĩria atongoria ikĩro ngũrani arĩa manyitaga thirikari mbaru nĩ mambĩrĩirie gũkĩrĩra Uhuru kumana na kĩrĩa maraiga nĩ kwambĩrĩria gũbanga mũng'ethanĩro ũkang'ethanĩra na ndagĩtarĩ Ruto irebe-inĩ marongoreirie kũmweheria wathani-inĩ thutha wa gwathana itĩna rĩmwe tu. President Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta mũthenya ũmũthĩ neteti mũcemanio wa ciama memba a ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro rungu rwa Azimio la Umoja. Kũringana Kalonzo, mũcemanio nĩ ũmwe wa mĩtaratara ya mũng'ethanĩro kwĩharĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte nĩ gũgatitimũrana na President William Ruto. Ona mbere ya mũcemanio ũcio ũhianĩkĩte atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru kũhĩtũkĩra ODM nĩ mambĩrĩirie gwĩkĩria Uhuru mĩguĩ mĩrũrũ ya kĩũteti. Ũyũ nĩ seneta wa Homa Bay Moses Kajwang. Anataka kuleta wale akina Sifuna, Kinorengo, akina Karoli ati warudi tena kwa Azimio. Sisi hapa kama Wajaluo tunasema Okwanyal Dokenak Dirio. Kurudi kwa Uhuru Kenyatta na Azimio ni kama kurudi kuumizwa tena. No Kalonzo neteteire Uhuru kumana mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ. Uhuru is a retired president, but he's also the council chair of Azimio la Umoja One Kenya. So hiyo story kubwa unataka kumweka Uhuru aonekane yeye ndiye anapanga, sisi tunajipanga na tuwezi kupangwa na mtu mwingine. Don't make Ruto aanze kumrukia Uhuru. Mũcemanio roka rĩrĩ kĩama kĩa ODM gĩthiĩte na mbere gũtaganĩria gatagatĩ ka mahũ wa thirikari na mũng'ethanĩro. Ũrĩa warĩ mwandĩki wa kĩama kĩu seneta wa Nairobi Edwin Sifuna agĩtetera Uhuru, gũkũ nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Gladys Wanga agĩũkĩrĩra mũtongoria ũyũ wa kana wa bũrũri. Asante kwa kumshikilia baba. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatuambia kila siku, wewe ni baadhi ya rafiki zake wachache ambao walikuwa wa kweli. Na sisi tutazidi kukuheshimu. Sisi tuko pale ambapo baba mwenyewe alitufikisha. And we know the culprit in this whole agenda. Na huyo anaitwa President Uhuru, former President Uhuru Kenyatta. Yeye ndio anatamani ODM isishikane pande hii, iende ishikane na wale watu wa Wamunyoro. Na rĩrĩ mwahu wa mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere kuga mekũrutithania wĩra nĩguo gũkahota President Ruto mwaka ũkĩte, rĩu wagwetererwo nĩ maumĩrĩra ma mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa ũkwamũkĩrwo nĩ mwahu wa thirikari. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau. Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtongoria nĩ atĩ mendekithia ma minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale makwenda gũcenjia mũtaratara wa mwathanĩre
nĩ matũngĩtio regani nĩ mũingĩ na atongoria mũng'ethanĩro-inĩ. Duale arendekithia gatiba ya bũrũri ĩrĩa ya Kenya mahĩtũkĩirie mwaka wa 2010 ĩcenjio nĩguo kũhĩmbĩria mwathanĩre wa mbunge ithenya-inĩ rĩa ũikia wa kura kana ikia kura gũthiaga irebe-inĩ gũthura mũtongoria wa bũrũri. No mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua aroiga mwerekero ũcio ti wa gwĩtĩkĩrĩka. Akenya nao makiuga matingĩhoka mbunge magathuraga president kuona ona nĩ mekũagĩrwo kaingĩ ũcuke wa kwamũkĩra mahaki kuma kũrĩ rũhonge rwa wathani. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩwe ũraithĩrania ũhoro ũyũ. But those who had the tyranny of numbers refused us parliamentary system of government. Ndereti ĩno ya president gũthuragwo kuma mbunge-inĩ ĩrarurumũrirwo nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, ũrĩa kũringana nake nĩ atĩ kuma hĩndĩ ya wĩyathi ma president a gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩhota kũiyũkia ũhotani kumana na wĩingĩ wa aikia kura rũrĩrĩ rũrĩa maumĩte. No ĩndĩ korwo president acagũrwo nĩ ambunge arĩa marĩkia gũthurwo nĩ mũingĩ, nĩ ũhoro Duale arauga no ũkorwo ũkĩnyihanyihia ũkabira hĩndĩ ya gũcagũra president na ningĩ oho kũhe kanya atongoria bũrũri kuma kabira ngũrani ngũrani. Nĩ ũhoro ũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua amenereirie na njĩra nene, akiuga nĩ kũrĩa thirikari ya ihinda rĩrĩ ya Kenya Kwanza ĩrona ndĩkona kura nyingĩ na makĩria kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩrĩa gĩkoragwo na kura nyingĩ. Anaweza nunua wabunge atuwamrudishe aendelee. Hiyo ni mambo haiwezekani. Hiyo mkitaka kubidua mulete referendum tutaiangusha. Thĩinĩ wa thĩ mamwe ma mabũrũri manene marĩa mahũthagĩra mũtaratara ũyũ wa gũcagũra president kuma mbunge-inĩ nĩ mabũrũri ta Ngeretha, Njĩrĩmani, Italy na Canada. Na gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika mabũrũri marĩa mahũthagĩra njĩra ĩno nĩ ta South Africa, Ethiopia o hamwe na Mauritius. Hamwe na mawega marĩa magiritithanagio na gũcagũra president kuma mbunge nĩ kũhota gũkinyanĩrio na kũhĩtũkio na ihenya kwa mawatho, kũhota kweherangia president ũtararuta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũgerera kũmũikĩria kura ya kwaga mwĩhoko nake kuma mbunge, na oho kũhota kwamũra mũtongoria wa bũrũri kuma mĩena ngũrani. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo thirikari ta icio nĩ ikobobanaga na ihenya kũngĩkinyanĩra ciama iria ithondekete thirikari hamwe ciĩna mbara cia thĩinĩ kwaga kũhota gũtigithũkania mahinya gatagatĩ ka rũhonge rwa wathani na rwa mbunge. Rĩu nĩ wona nĩ na bill teno rari kuigua kwĩna mbunge matanahota gwĩkinyia maũndũ ta ma maguta ũrĩa maguta makoragwo mena goro. Oho ungumania no ũhũthĩke kũhaka mbunge. Amona ica ikuhĩ mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri nĩwe Junet Mohamed nĩrĩga kũhithũria atĩ nĩ kwarĩ na kũhakana hĩndĩ ya kũingata ũrĩa warĩ mũnini wa president ũrĩa rĩu nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua. Wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kazi, kuna kitu ilitembea hapo huko bunge. Wacha niseme ukweli. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, especially those who go for accountability before our houses of parliament. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira. Tũingĩre rĩu kũrĩa Rware na thiriti ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua maroiga nĩ monete umithio kũna wa cikaro iria rakoretwo akĩgomithania cia ikundi cia mũingĩ na atongoria mũciĩ-inĩ gwake wa Munyoro kũrĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Rigathĩ anĩrĩire mũbango wa gũthiĩ wa Munyoro matukũ 45 gũcira na ujumbe wa atongoria nĩguo gwetha mwerekera wa ũteti wa kĩrĩma na kĩrĩa kĩonekanĩte gũthiĩ na mbere kũhũgũkĩra thirikari ĩno ya gatano. Mwena wa Nyĩrĩ atongoria ikĩro ngũrani maroiga cikaro icio hamwe na ũhotani wa DCP gĩthurano-inĩ kĩnini kũrĩa Karau nĩ kwambatĩrĩtie njata ya Rigathĩ na njĩra nene. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Thutha wa gũthiũrũrũka matũra-inĩ matiganĩte ma bũrũri akĩendia kĩoneki gĩake gĩa gũtuĩka president wa gatandatũ wa bũrũri ũyũ Geoffrey Rigathĩ Gachagua nĩ atũngirio igũtha nĩ igoti rĩa gũcokia macira riko rĩrĩa rĩakinyanĩirie atĩ ahagũrirwo ũrĩa kwagĩrĩire gĩgatiba. Thutha wa itua rĩu gũkinyanĩrio, Rigathĩ Gachagua akiuga agũcoka na mũciĩ wa Munyoro ihinda-inĩ rĩa thikũ 45 na kũrĩa akoretwo agĩtabania mĩcemanio na ikundi kuma kaunti itiganĩte. Kũringana na kanini kega, mũmbunge wa Iyara Solomon Maina mũtongoria kuma Mathĩra na mũmbunge wa Mũkũrĩ-inĩ wa Kĩrĩ John Kagucia kiuga mĩcemanio ĩrĩa akoretwo agĩtabania ihinda-inĩ rĩa thikũ ici 45 ĩmũhete hinya makĩria thĩinĩ wa metha ya nũkarirũkia bendera ya mũng'ethanĩro nĩguo gũtigĩrĩra
President William Ruto ndanayukia tamu yake eri. Guikara gwake guku wa Munyoro ni guteithitie muno gukorwo gicokaniriria bururi. Tene gutioneka gata kwina mwerekera wa uria maundu magakorwo mahuanite 2027. No riu andu ni ungimoria ni magukwira atiriri mungethaniro ri wina mutongoria wao. Nie ni ndironire ni ahuthira kahinda kau come out as a national leader. Ni tondu ona gutuika arokite gu consolidate maundu ma kirima giki noho kahinda kau arahuthagira guthikiriria akenya kuma ngurani. Ni turonire akiuma wa Munyoro agathia ageka rallies yake nginya Omeru agacoka agoka. Uhoro wa negotiation iria irathira na mbere guku Rigathĩ Gachagua riu ari na edge nene muno no ritu munene muno. Ona andu aingi muno mateciritie ati Rigathĩ Gachagua no atuike president. Riu ni mararora makona ona mundu ungehota gutugura William Ruto, mundu wina mayu, mundu wina hinya, mundu wina energy, mundu uroneka akienda, mundu uroneka akihuthira hinya wake na ndari no guta no Rigathĩ Gachagua. Uhotani wa giti kia ubunge kia Olkarau ukioneka kumuhe ngumo nene thutha wa kung'ethanira na thirikari iria yarutite icoka ciothe kuhurira ndebe muhuraniri wa giturwa kiu na tigiti wa kiama kia UDA. Ndireciria hari thikũ icio 45 ucio nĩguo ũndũ ũrarĩ most decisive. Margin iria yaumirire kũrĩa Olkarau ya gũkorwo atĩ kiama kia DCP kiracirire na almost 87%. Ũndũ ũcio nĩ ũrarĩ na kĩonereria kĩega kana nĩ ũrarĩ na ũritũ muno tondũ ũracenjirie nginyagia landscape ya siasa cia bũrũri wa Kenya. Ona ngĩkorwo we mwenyewe ndokire kuria Olkarau, directions na directives nwe watu heaga Senator Medho na Senator Medho agatukinyeria na ithu tuweka implementation. Ihindi riu Gachagua arahuthirire mweke ucio gukorwo akiamukira atongoria ngurani kiama-ini giake kia DCP ari hamwe na Governor Irungu Kang'ata wa Murang'a na Kĩarie Badilisha wa Nyandarua. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Inooro Rucini. Muhia wa Maina. Tukiuma kũu mwena ũcio wa Rware tuthiire nginyagia kũrĩa mwena wa Gĩcũa-inĩ na ndereti ya mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire gũtuĩka mũtirithia wa Ndagĩtarĩ William Ruto ithurano-inĩ cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 nĩ ithiĩte na mbere kũnyita thing'a. Kũrĩa Gĩcũa-inĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM marendekithia minista wa wenji wa mahiga ma goro Hassan Joho athukirwo gĩturwa kĩu na nĩ ũhoro ũkĩte rĩrĩ mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed arendekithia minista wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya agatirithia Ruto ariwe. Francis Madi agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. Makĩaria mwena wa Makupa taũni-inĩ ya Mombatha moigĩte kahinda karĩa Wycliffe Oparanya akoretwo arĩ minista wa Thothaitĩ na iganda gũkũ bũrũri-inĩ mationete umithio wa wĩra wake. O ũrĩa mwĩ Oparanya ministry yake nĩ ya cooperative ĩrĩa hutanĩtie na sector itũ ya nduthi na ndarĩ oka gũcemania na ithuĩ kũmenya tũrĩaga kĩka na tũrutaga wĩra atĩa na nĩ changamoto irĩkũ twĩ nacio. Tunauliza Oparanya anaweza hata kumobilize watu, anaweza hata kumobilize watu. Junet Mohamed ingia ground usikie kwamba ground wanasema nini. Oparanya ni waziri wa vyama vya ushirika na sisi kama sako za Mombasa hatujaona chochote ndani ya sako. Rais sijui huyu alipata vipi kitiki, hatuelewi alikipata vipi. Baroiga mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ ya gĩbũrũri-inĩ wa Junet Mohamed ndanaranĩria na ameba kĩama kĩa ODM kuma Mombatha mbere ya kũruta rĩendekithia rĩrĩ. Tuko na viongozi wetu wa Coast Region bumper to bumper na inatakikana Ali Hassan Joho pamoja na leaders wa Mombasa peaneni mwelekeo. Kama ni mbaya ni mbaya, kama ni noma, kama ni fire, hatutaki mchezo ndani yetu ya hapa jamhuri yetu ya Kenya. Junet ndangiuma kũrĩa umĩte atakonsultete atongoria ODM gũkũ Mombatha na hauri ya kura Mombatha atwĩre atĩ atũrehere Oparanya. Junet nĩ erwatige na maũndũ ma thirikari ya ikondo rahota na maũndũ macio. Ithuĩ gũkũ Mombatha twĩne Ali Hassan Joho ũcio nĩwe twĩ gũkũ Mombatha, hatirĩ mũndũ ũngĩ tũĩ. Maroiga omehandĩte thutha wa minista wa wenji wa mahiga ma goro nĩwe Ali Hassan Joho gũgacagũrwo ta mũnini wa mũtongoria bũrũri gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Na kile tunafahamu na tunathibitisha ni hivi, Ali Hassan Joho ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya kwa uchaguzi ambao unakuja 2027. Ruto no kuruta kindiki utwire ureta mtu wetu Oparanya na kuma Oparanya apero CS utientuko no aya guturetera mbia kwa shako cietu tutikwenda kumuona. Rumorĩtie mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto ndagatige mũingĩ wa Gĩcũa-inĩ na thutha harĩ gũcagũra mũnini wake hĩndĩ ya kĩhĩtahĩtano gĩa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ruto ngoro nĩ ũranjigua na ngoro ndũraigua ruga yonderaria nĩ ũgũtaũrĩrwo nĩ itumbi. Tũgeithio tũrenda Hassan Joho atuĩke mũteithĩrĩria waku 2027. Hassan Joho no atuĩke mũnini wa president. Na ningĩmũroraga nĩ mũndũ mũkomau, nĩ mũndũ wĩna busara ciake na nĩ mũndũ na heshima ciake. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.
riboti yo tuhingire mohoro maitu maitha riri turi ria thaa ithatu rucini mohoro mangi na njira ya matemo tugukurehera wona ciarikia kwihanda thaa 4 uyu ni mucii wa Utugi na Otana Inoro FM njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Muragakirwo daragagakihetwo dotiga guthiururuka ugietha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa ciringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti kogene goko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga Malindi agairwo ritoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Hapa Shabiki.com, lugha ni big. Leta. Yeah. Itawa ni ndari maendi yabo igatho nitige kora sabe mwe muratana ngano. Itondo ni mote uria morume yonke wana mugunda ni kumunywa munyagwo. Ini ni ndarega gusucero wendo nongi itire muikambo ria waigiria na mboco sanyene arisa. Ini ni ndarega gusucero wendo nongi itire muikambo ria waigiria na mboco sanyene arisa. Maendi yabo igathani na ndikere bombora taniendere o mucie ukena wega tuke matatu ya gokuaga mukuru ena thika inano ndirago ne ciaria koni ngangotha yatetagithi ciathika kwa nio cigaruragirwo inano ndirago ne ciaria koni ngangotha yatetagithi ciathika kwa nio cigaruragirwo. Polisi bengi mena nyama igiko egia tere yaga matharigo taura misa uria othe tekonera rubeki mamoine giakwa ikiura giakora nyoka irima-ini riayo itoteiguaga ati no kumeria munya ndikĩmeragio ikiura giakora nyoka irima-ini riayo ikotaiguaga ate no kumeria munya ndikĩmeragio.
kumwira imena kigae tondo kaende ne kamera ku ene wanyonia ende ya idero le mediru ino imekaora idendere gagaruora ino ke areiria kimenyaga ni nongo mutura ndugira ino imekaora idendere gagaruora ino ke areiria kimenyaga ni nongo mutura ndugira Nakinya atemo ekero ngara amenye kage nenye dalia yeah me ale bata totigana wo igathani tando ale ujerekeire neima Togedenja no se na kuesia kuare hare taisera ine dikomeza Ireke kware ukata kure amaisa Idio kogoda ike kogoda ni na nge komunyire njoya Ireke kware ukata kure amaisa Idio kogoda ike kogoda ni na nge komunyire njoya Nindari maendi yawo igatho nitige kora sabe mwe muratanagano Tondo ne mote oria morume yoke wana mugunda ni kumunyo munyago Ingine ndalega gususero wendo nonge Idire muikambo na waigirio na boso sanyene alisa Ingine ndalega gususero wendo nonge Idire muikambo na waigirio na boso sanyene alisa Leta Ay Kata tesa Oile waka Etagwo John Demathio rwimbo rwake rwega rwitagwo Gathoni na hatiri undu ungi riu ni kahinda kega ga kwamba gugutwara moja kwa moja nginya kuria gwa PIMC na PIMC ni rakuhe mweke wa gukorwo kigira na handu ungita haku turaria horo wigie mugunda mwega mugunda uyu uri kuria gwitagwo Malindi akuhe na beach area twitaga Cheshire Beach Mabrui Sand Dunes aigi mamwitaga Dubai Ndogo ni uri wa sharia kuri andu aigi kana ni wakorwo kirora andu aria makoragwo makigithia migunda-ini no keyuria atiriri inari korone ndabetie tene uma niguo yo migunda nditeaga value ya besha ciaku na muno makiria kundu kuria kurakura na ihenya kundu ta Malindi na ndetonjaga ni ciuci cia kuma gwa PIMC Global Consult Limited ni marakuhe mweke wa kwigira na 8th of an acre kuria Gongoni Malindi na besha ni ciringi 249 na gikorwo ni kuriha mdogo ukwambirira ciringi 50 na balance urihe mdogo udure mwega wegie broti ici ni ati cie kilomita 1 kuma barabara-ini iria nene ya kana haria hetagwo Cheshire Beach hakuhi na Mabrui Sand Dunes na muthikiriria undu uria mwega niguo uyu no wake mucie waku no wake cottages na no invest ni tondu wa future miaka mingi iria rakorwo ikionekana muthikiriria iri guku wigurire mugunda na njira njega guku Malindi ni kuo kwega ni kuhota gukorwo gikinyukia ikinya na njira iria njega uhoro makiria namba ni weno 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ni kuhota gukorwo kiroka aria rokaga bas na kuma hau hatiri undu ungi muthikiriria ni kurikiriria no mbere ndahe rwimbo rwi haha ruinitwo ni JB Maina.
Onjori ya domeda nitenga veswongoro Ngarora mweri na liwa ona jata Ngoja mwadhaniro varurwa kwa ruko imaku Ngoja mwadhaniro varurwa kwa ruko imaku Dariwe iwa walia kwa renu kiwega Dariwe jata ya kwesa ina sainaga Katawateka ngoro ya kwa ikaragao Utukega dhimanda nyota ganyotoka Utukega dhimanda nyota ganyotoka Dariwe jata ya kwesa ina sainaga Katawateka ngoro ya kwa ikaragao Utukega dhimanda nyota ganyotoka Utukega dhimanda nyota ganyotoka Modio que curera mundo aguende Na muendo a mangotore ni satitaimu Na llego cararabe kujete takabishi Na llego cararabe kujete takabishi Dariwe yo alia kware nungivela Dariwe jata ya kwesa ina sainaga Atagate kangaro ya kwa ikaragao Utukega dhimanda nyota ganyotoka Utukega dhimanda nyota ganyotoka Nikelera koinya tari kaimamekwa Kakenanga ugagereria kinyanga ugagambu Remwe kurara wakwoko no tugi wangai Daririkana thikonda tuirende rugagira Daririkana thikonda tuirende rugagira Dariwe yo aria kware nungi wega Dariwe jata ya kwesa ina sainaga Katawateka ngoro ya kwa ikaragao Utukega dhimanda nyota ganyotoka Utukega dhimanda nyota ganyotoka Dariwe yo aria kware nungi wega Dariwe jata ya kwesa ina sainaga Dariwe yo aria kware nungi wega Dariwe jata ya kwesa ina sainaga Katawateka ngoro ya kwa ikaragao Utukega dhimanda nyota ganyotoka Katawateka ngoro ya kwa ikaragao Utukega dhimanda nyota ganyotoka Tumwitaga JB Maina rubero etagwo ihoa riakwa na nĩ thaa 3:34 twathiĩ kũrĩa gwĩtagwo PIMC Global Consult Limited. Ũndũ ũrĩa mwega na broti ici nĩ atĩ cirĩ kilomita 1 kuma Main Road hakuhĩ na Cheshire Beach kana Cheshire Beach
na nĩyo twĩta Mabrui Sand Dunes kana Dubai ndogo. Area ĩno nĩ ĩrakũra na ihenya, noguo no ĩkũhe mweke wa gwaka nyũmba yaku ĩrĩa ũngĩenda gũikara, no wake cottages, no invest nĩ tondũ wa future, na no twende gũkũririkania mĩeke nĩ mĩingĩ mũno, ndũgeterere ihinda iraihu. Andũ arĩa makoragwo na mĩgũnda mũthenya wa mũthĩ nĩ andũ arĩa makinyũkirie makinya hau kabere, na angĩkorwo nĩ wĩriragĩria kũ-invest kũrĩa Malindi mũthikĩrĩria, nĩ wega wambe ũkinyũkie ikinya rĩu rĩa wĩtĩkio. PIMC nĩ marakũhe mweke wa kũigithia na broti iria marendia, na marendia broti Eidhovanika kũndũ gwĩtagwo Gongoni Malindi, kũrĩa Mombatha makendia 249,000, na angĩkorwo arĩha kahora kahora kana mdogo mdogo ũraheo mweke wa kwamba kũigĩrĩra 50,000 deposit. Icio ingĩ ũga clear ihinda rĩrĩa mũgũkorwo mũkĩaragia nao, na ndũkũrĩhio interest kana ndũkũrĩhio interest. Ndũmĩrĩri njega kuma gwa PIMC Global Consult Limited nĩ marakũhe mweke ũcio wa gũkorwo wĩna mũgũnda ũyũ. Mũndũ wothe wanaigithia na mĩgũnda nderiraga, mũndũ wothe wanakorwo na mũgũnda ndarĩ hĩndĩ eriraga, na mũndũ wĩ kũndũ gũgwĩtwo Malindi nĩ araikara na agaikara wega. Na nĩkĩo twakwĩra oro rĩngĩ, oya thimũ yaku ũmahũrĩre 0140 99 99 10 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, tugaga na your trusted property partner, na muthenya wa muthe wĩtĩrie broti Eidhovanika kũrĩa mwena wa Malindi, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu nĩ thaa 3 na ndagĩka 36. Jeremiah Kimani nĩ agũkorwo agĩũka nĩgetha tũmenyithie cia mathako na njĩra njega. Hey my dear, shut up. Taiganya ndeke tũraini twĩrĩ mũrata wakwa, kwĩrende ngatho nĩ wendo waku wa short time, na ngũhe pole na rambirambi na macakaya, ngĩkũmenyithia mũrata wakwa nĩ ndagũteire, haiya kuma rĩrĩa wagĩire mĩhango ya ma wikendi, kasini ciaku ikiuma Nairobi gĩkinya Meru, nĩ ndamenyire niĩ wa Wairimũ ngamĩte ndegwa, gĩthoma memba cha mũrata na ngĩkũminja. Ũrĩraga wĩ mũge mũno rĩrĩa ũkũhenia, wathiĩ thibitarĩ kuona tata wanyue mũrwaru, gacoka ngona woyona ngari kumunya kĩbu, nĩkĩ mũthuri gĩtungu mũno kĩrwo ta nyũngũ, haiya mũciĩ wainũka gĩotha mũgwanja ũrĩ mũrĩu, na ndũrĩ thoni ũkiuga ikĩtie kasini yaku, politi tũire mũrata wakwa tũrĩithagia andũ, mũthenya ũcio noguo ndagũteire akorwo ndũĩ. Kwĩrithĩria thimũ-inĩ mũrata wakwa, atĩ tondũ ndiokire gũkuona ũrĩ mũrwaru, mũrimũ ũcio nĩ ũrĩkũ mũrata wa thikũ 3, ũyũ ũkũnyuĩrwo marĩrĩ 15 mwendwa, haiya na ti mũng'aro na ti kĩng'ũki. Haya, reke Jeremiah Kimani oke nĩgetha tũrĩkie na rwĩmbo rũrũ nĩgetha tũrĩthiĩ kũrĩa gwa PIMC. Jeremiah Kimani JK. Netuva wa mathako. Na mandahinda rĩngĩ rĩa kinya nĩgetha tũgũthũke watu moja o nginya kũrĩ iharo-inĩ citũ twĩna na ciana ciatumire garĩkondo mana gwĩtungũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya. Na karibu macindano ma mathukuru ma secondary school bũrũri-inĩ no metagwo ma KCCA kana Kenya Secondary School Sports Association ma term 2 ya kerĩ nĩ marambĩrĩirie na mũrurumo ũraigwĩkire irĩma-inĩ cia tũmũtũmũ na kũinainia nginya mũciĩ wa Thika kũrĩa macindano macio maraharĩrio kĩharo-inĩ kĩa M-Pesa Foundation Academy. Njorua cia mũbira wa magũrũ mwaka wa 2020
24 niyo Highway Senior School ya gukumushi wa Nairobi iratigire timu ya Tononoka Boys Senior School ingethetie ta Bebe Ngunyene Nyoni na Nguri Muga Kibugu na kuriukia mwihoko wao wa kuria gikombe kiu kia mwaka uyu thutha wa kurikia maria gatatu mwaka muthiru na rita riri mena munyaka tondu aria mahotire mwaka muthiru niyo timu ya St Joseph's Boys ya kuma Kitale ndiri thiini wa mathako maya thutha gukorwo makirutirwo ikinya-ini ria county indu na kuri uguo umuthi manacemania na timu yumitie Metarita Shuma timu ya Menengai kuma Naikuru guko timu ya St Philip ya kuma Varisho irahandana na timu ya Takaba Boys Kakamega manatitimuna na timu ya Tumaini na timu ino ya Tononoka marahandana na timu ya St Mary's Yala kaidiro kao mavitha aria manarugamira mbitika ici nimekirire muno horo wogie uhenania wa miaka na uguo matirako magithurima miaka ya athaki 5,000 aria mari mathako-ini maya na mundu kana mwarimu aria mari thiini wa macindano maya ni wa Thika High witagwo Robert Kimani augite megutigirira ni marumirira mawatho maria mari kuo na oho kuhinyiriria kugie na uigiriki thiini wa miaka ya athaki aria marathaka macindano maya kuria arimu riria maracagura timu kana riria twikuria thukuru neke tuheage mawatho maria makoragwo macetetwo neke tuheage arutwo aria magirire gukorwo magithaka murutwo kiritie miaka murutwo wa transfer na hindi ya transfer iro tutie kumarehe kiharo ne twiyumiririe ithu na tuhe hinya ati ciana iria turatwara kiharo ni ciana iria ciagirire cia miaka iria yagirire tondu ni haturaga muno timu igikorwo nirahota kurumia mawatho igacoka karutwo ni mwarimu ni timu iria mwarimu akorudite na ciana makarehe ciana iria ciagirwo guthaka nayo ciongucanio cia gikombe gia Sekafa Kagame Cup irakinya ikinya-ini ria semi-final muthenya wa rucio na timu ya Gor Mahia igakorwo ikiingira kiharo guthaka na timu ya Al Hilal ya kuma Sudan goko aria marahariria mbitika ici kuria bururi-ini wa Rwanda niyo timu ya Rayon Sport igakorwo ikira na timu ya Jammu Sport Club ya kuma kuria Sudan ya muhuro muhotani wa mbitika ici igakorwo ikindukia ciringi milioni 3 hamwe na gikombe wakiinukia ciringi milioni 2 nake wa gatatu ni akagena mweka wa kwirukia ciringi milioni 1 na ngiri 300 na muri haruini ni bamba moto sana jitagora fari mwenyewe Jeremiah Kimani Netuva wa mathako na Noro FM Muthuri gatungu mono kirwata nyungu aiyae mucie wainoka giatha magwanja uri muriu na ndore thoni ukiuga iketie kasini yaku politi toire murata wakwa turithagia andu muthenya ciono gwo ndaguteire akorwo ndui Kwerithĩria thimũ-inĩ mũrata wakwa atĩ tondũ ndiokire gũkuona ũrĩ mũrwaru mũrimũ ũcio nĩ ũrĩkũ mũrata wa thikũ 3 ũyũ ũkũnyuĩrwo marĩrĩ 15 mwendwa haiyaĩ na ti mũng'aro na ti kĩng'ũki kana mĩnjairio na tira mbere nĩ kamũtugo ũmenyerete gagũthubanagĩria mawendo ta njoi bote Kinyokere mawe mwene ndoi irone yao Nesoni mono mwendo wake kwera nitakwenete Nokeo wandoria romane rwaku nyake yothe Weshumereirie ndi na mwĩhoko atĩ nĩkuona Ũrĩa ngwendete ũcenjie mĩthiĩre njoko nĩ thayũ Ũiye nowe wamenya ũrĩa ngwendete ũkĩmera mbembe Kiuga nyinage waro uthwo wendo nawe ũrĩ maica Ndamenya ngĩgarũra mũbira na ngĩetha kangi Na bairo ciaku ciothe ngĩhinga ngoro-inĩ yakwa Makewa ingwado ire nonge wena ndoroi Musemi ni akoraga mukungi kana mukwemi
na kemo koi wangoja ne akoya gero dumo Rorigi rwetagereria mukwa murata wakwa Ayai akoro ndoe murata wakwa rari rorigi Mukwande mwanu na rorigi rukiaga wira Ndigeko ugagera kehoni ukajugira mbu Watanda yo gwatereire ndaguteire Tugithie gucera nawe gakwega nagiro rangondete ugakena muno reke ngwire marario maeni gukwiganania uturaga Misiri uri wiki nirikanani haiya kiaruruke ume iroto-ini murata wakwa nindaguteire na thikihora na kigeno ngi uria wi wenda tige candi kana gitiro akororo yate no ngwendete ni pole sana Ndaguteire runitwo ni Gacero wa Maito Albert Gacero wa Maito na runi thaa 3:45 ndukiri mwega jitagwo Jeff Kuria ino ni tabarĩra ya kuhagaria ni koretwo kirora andũ arĩa manaigĩrĩra mbeca ciao mĩgũnda-inĩ no keuria atiriri narĩ korwo ndambĩrĩirie tene uma nĩ ũyũ mũgũnda ndũteaga mbeca oro na hanini tondũ ndũteaga value nĩ kwambabatĩra wambabatagĩra na mũno makĩria kũndũ ta Malindi kũrakũra Ndeto kuma kwa PIMC Global Consult Limited marakwe mweke wa kwegera broti 1/8 of an acre Korea Gongoni Malindi na nĩ ciringi 249 249,000 na gikorwo ni ukwenda kuriha mdogo ukwambĩrĩria kuriha ciringi 50,000 na icio ingĩ ũkarĩkia gũtarĩ na interest. Ndurawe mwega wa broti ici nĩ atĩ cie kilomita 1 kuma main road hakuhĩ na Cheshire Beach hakuhĩ na arĩa twĩtaga Mabrui Sand Dunes na gĩthũngũ mamĩtaga Dubai Ndogo. Gũkũ nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya ũguo no ũgũre mũgũnda wake nyũmba yaku ya gũikara wake cottages na ningĩ we invest nĩ tondũ wa mũtũrĩre wa nahau thutha. Mĩeke yothe ndĩhanaine mĩeke yothe ndĩiganaine no ndũgeterere atĩ nginya tene na tene andũ arĩa maigithĩtie thĩinĩ wa mĩgũnda na mũno makĩria kũrĩa Malindi nĩ marakenerera investment ciao. No ngĩkorwo wĩna wish list yaku mũthikĩrĩria wĩgũrĩre broti kũrĩa gũgwĩtwo Mabrui Sand Dunes kũrĩa Malindi ũhoro makĩria nĩ 0140999910 mũthenya wa mũthĩ. PIMC Global Consult Limited tugaga your trusted property partner and mega gukinyukithia ikinya riu ringi na njira iria yagirire hatiri undu ungi muthikiriria ni kurikia tugukorwo tukirikiriria na tukurikiriria na ruru rumwe rwa mundu witagwo Makivi James. Twasiragira wendo witu tukoneta leo libonde nagwo ae susi koki siti susi wona jukete ya kele ae susi koki kele tukamukamba susi koki tutwane niweleza Masako aketera geta gosusi koki magoro makwa makiagarinya goro ekenda korogama yoga kosyo wakaire tu susi koki ai susi koki kele chuka mukamba susi koki tutwane niwenesa
Susi Koki kele tukamukamba Susi Koki tutwane niwenesa Tukiuga iwe noto sera sere Ae na Susi Koki Akenya na gyakwa na itura riao Itura re muthaka mutheri Makibingeri ngonitha Nage twaitwa thengie Susi muthaka-ini Ae Susi Koki kele tukamukamba Susi Koki tutwane niwenesa Tiwa itheru endo ne mwaki mwaki na Susi ne thitima kana kasi kurukaga ndamuririkana makibingo ya maguru yerekeire kiwanja kia mathima saku Ae Susi Koki kele tukamukamba Susi Koki tutwane niwenesa Ae Simba Mundo Johnny Keoko wa bendi ya Mukuyuni Makibinda thie wasiari ya Susi Ae kama oerutha Metekera tuhikanie na Susi Ae Susi Koki kele tukamukamba Susi Koki tutwane niwenesa Asiari ya Susi Mosie kwa katheani Toe yutani turole teo gatanga Mitotora gaiguago ngano Siakaire tu Susi Koki Athia kone nikonga jaimuthire Ae Susi Koki kele tukamukamba Susi Koki tutwane niwenesa Manasa ima Susi Makwa katheani Tuose yutani Tokuse okatanga Mtuatinda aiwa deto Siakele tu Susi Koki Tuodhe mwone Nikanangaza imothelele Ae Susi Koki kele tukamukamba Susi Koki tutwane niwenesa Nĩ ngatho muthikiriria tumwitaga Makivi James na riu ni rwimbo rwa tukinyiria wega thaa 4 itigaritie ndagika oro 8 na riu hatiri undu ungi ni kurekereria tabarira ya kuhagaria o nginya riu muthenya wa rucio Ngai ateithia tugakorwo na governor wa Kuria Nyandarua mundu gwitwo Kiarie Badilisha nigetha tukimuiguange na tukimenye maundu maria kihariririe muikari wa Kuria mwena wa Nyandarua County. Beredaya Ikiamenya netari yangu
Tukanetigire kumwira ni twariki Kabira ni wakini na twathomaga nake Kagaita sekondari na twari kirathi kimwe Nyendare kiribeti na Kabira senior Tiende twamenya nona rwenji twanirio hamwe Tukanetigire kumwira wari wakwa Tukanetigire kumwira ni twendaine Tukana muithe mwire ni wanyendete Tukanetigire kuga ni twakisanaga Kabira kana wira Injini munene kwa Javara cia Embu Tacokire kuonana ni ndereba wa tinga Akihe barua kwa Njaga Makarabati Kabira ni wakini na menyene wa thiomo Muhiki wanyu na kende nie ngarugamirira Na anjiroro igiri ate ni nie ngamukua Ni kahinda kega riu ga gukaribithia team thiririka. Karibu sana Simeon Kamonde. Yes boss. Kwero atia wewe? Hello my brother. Hello my brother. Wacha hiyo maneno yako. Happy new month my brother. Karibu sana. Wakarede. Hi. Kohana atia? Fiti. Yes. How are you? Nashukuru sana, Mungu anasaidia. Anide thayo. Hawo kiroka ni Monday? Mothe ni Monday. Ni mweri mweru. Ni mweri wiki mweri to niguo ndaciarirwo. Wow. Aya. August. August. It's your birthday month? Yes, this is my birthday month. Tariki cigana? 10. Aya. Next week. Next Monday next week gakoro birthday yakwa nene muno. Wai vaga wira. Wira uriko gutire gae korwo ndio gukumatura. Birthday ciothe turikaga ta Inoro. Birthday ciothe. Inoro haria. Tene thaigiri. By the way no ndimwite no riu ndikumwirenda gwika maundu manene. Ndimwetie manene ongika. Nikwiraga karindia gukungwire. Akungwira thiko icio ukira mwene. We no atiganire nayo. No riu no arakungwira. Angitigana nayo Friday. Kwanja yaku. Wa birthday mweri ni wa birthday. Na andå arä a maciarirwo muthenya ta wa muthenya ni andå very prominent. Barack Obama, Hussein Obama, ona ribari-inĩ wa June. Jeff Kuria. Serious people. Very serious people. Wewe warĩ munene? Wewe warĩ? April. April ni kwena. April no njega. No prominent. Wewe nawe warĩ? June. Haya aku. Nĩkĩo ndonire gũkũ wĩthakarĩtie wĩthakaria. No onire? Ndakuria atiriri kai guku wa RMS gukoragwo na tubanyo. Nĩkĩ? Kagucia raitheko. Guku ndũngĩaga handũ ngĩkoma. Na ithuĩ tũgĩkomaga gũkũ. Tũkĩmenye. Rĩu niĩ nyinũka. Gũtirĩ kĩnja gũkũ. Nĩ atĩa tondũ nigetha tutiyo itinda tukiruka o muthenya. Gutikoragwo na banyo gũkũ. Mũndũ nĩ athiaga akome gwake. So araitha handũ arugamĩte. Aca nĩ ndona handũ etambũrũkĩtie mũndũ. Ndari handũ etambũrũkĩtie no rĩu rĩ nĩ atĩ ndũĩ gũkũ nĩ ndũngĩtĩkĩrio kũingĩra oro ũguo. Ĩno nĩ private. Private what? Limited company. Neta mũndũ akaingĩre gwaku Kamonde ndangĩtĩkĩrio no nginya ũgĩũke na warranty na maũndũ mangĩ ta macio. Na nĩ ndakĩona Mheshimiwa Kagucia nauma na mawakiri ake amũrĩ na arĩa angĩ riu egũcoka agĩthiĩ akĩhĩrũrĩrwo nĩ atĩa. Na akĩnyitwo ũguo rĩ tũrehoka atĩ andũ arĩa makoretwo makĩrumana makĩaragia mĩario gũkũ ya gũprofile arĩa angĩ Duale na arĩa angĩ meko hĩndĩ kwanyitĩtwo Waititũ ukanyitwo Junet Mohamed ukanyitwo Moses Kuria makanyitwo othe magatwarwo harĩa Pangani. Na rĩtwerirwo ũhoro nĩ mũndũ wĩtagwo Junet Mohamed ũhoro ũtarĩ mwega mũno tondũ ũrĩa agwetire rĩ augire ta ndũĩ tũtingiuga maũndũ mau tũtingiuga maũndũ mau rĩera-inĩ mwega rĩ no nĩ agwetire gũtirĩ wanda na wa mũgongo nĩ agwetire ciugo ciarĩ nditũ mũno gũkĩra ciuma na nĩ tũgũkĩmuohera hatirĩ ndũ Junet ndarĩ ũndũ ataugire. Anyway ebu nĩ ũrathire
Ndare Embu nimekuwa Embu weekend. Na nyogeithitio muno nako. Yari nginya niki Jeff. Corona tata nathi. Tondu na ni ndirona we. Ndirona mundu uthiete Embu. Ndathire Saturday ndacoka hwai. Na niki uhana kwitanga kidogo. Njuga maisha no mayaje. Wewe na dereva? Ndai na dereva. Ai nikio. Ai niko na dereva? Ndio ndirabatara services. Ai kana waikarire wega mwana wa ithe witu. Ai aikara. Dereva? Haria ndiramenya no ndi anangerutereria mde. Tono wira muthikire uthiaga uguo ke ananga. Drive. That is very important. Na innocent wa karede. Wewe ni atuthurite riri. Ni atuthurite nyamwira ndamunengerire muthenya uria. Na no rira kumuyamukira. We kumuyamukira wega muno. Ego gutoma chesa. Jefu. Jefu ndera chesa. Ndonaga tande buginya mukoro gukira munene. Acha toi to wifanga wira. Nje ko na mengio na soda kana troxre. Gigo we. Twira kamode birthday ne atutuangire muno. Nyoria tumaire kugionekana. Ne atutuangire muno. Wega. No ndigukiurio. Kendu makene. Ke ciana mwago. Na mwina mashabiki aingi muno mwena cio wa Embu na Kirinyaga by the way. Kune mucie, kune home. Maingi muno. Nya mwena wa Keno. Geithia Jeff, geithia Kamode, geithia Jeff. Nyoni andu aria maragwa. A golf. Ni ndahitukire haria Makoyo Sports Club. Golf Club. Ndahitukire hau Golf Club. No rageithio muno. Nyairetu me kundu ku. Wona na nae. Airetu ni wema ngeithagia tondu ni wega. Ni kuona ndi mundu nomo. Wega. Airetu Makoyo. Ndamugeithia andu aitu, mugeithika imwe kuria Makoyo, ngeithi ni ciakinya. Niguka hau muthenya umwe ni tondu wa maguire. No ngikuagirwo no umwe tu. Etagwo wetiga. Akane rocio. Ndamu yekana kora agokrashire good day. Thainya. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM gũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũkwambĩrĩria kũrĩa mĩgũnda-inĩ kũrĩa arĩmi a mũcere thikimu-inĩ amwe ya Kĩrĩnyaga nĩ marahinyĩrĩria thirikari ĩmakinyĩrie bataraitha ya kũhanda matũũra-inĩ gũkuhĩ na kwao. Nĩrĩtana rĩrũmĩrĩire ndũmĩrĩri iraheanirwo mũthenya wa ira nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩranĩra atĩ thirikari nĩ ĩkũgũithia thogora wa bataraitha ona makĩria. Arĩmi maraiga maracũngĩrwo gũthiĩ thabarĩ ndaya ma kũgĩra bataraitha ĩrĩa ningĩ marekwĩrwo ona ndĩkinyanĩirie ikĩro cia wagĩrĩru. Rĩtana kana mwerekera wa thirikari wa kũgũithia thogora wa bataraitha ũkĩte rĩrĩ arĩmi icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri maratara hathara kumana na riũa inene rĩrĩa rĩthararĩtie kĩmera kĩrĩa maratanyĩte. Johnson Mũrĩithi nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ kuma thikimu-inĩ ya Mwea. No tukene muno tungĩigua arĩmi a mũcere nĩ maconsider ũrĩa maconsidaga arĩmi a kahũa, maconsider arĩmi a majani. Nĩ mũrĩmi wa mũcere skimu-inĩ ya Mwea James Sirungu rĩrĩ mũcere ũrathiĩ na mbere na kũbandwo gũkũ akiuga kwĩna bata thirikari ĩkoragwo ĩgĩciria mũrĩmi wa mũcere o ta ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩciria mũrĩmi wa kahũa gũkũ. Nake Lucy Njeri agĩtarĩria na kuga ngarama ya ũrĩmi ĩthiĩte na mbere na kũbaica. Nĩ mabataraitha nĩ magĩire goro. Tarĩ mũcere ũrĩa twarĩmire kĩmera gĩthiru tũrarĩhwo na mbei ĩrothĩ, kwoguo na mbeca cia bataraica mũrĩmi mũnini na mũnene tũtireteithia, tondũ weka mathabu ma bataraica kũhandithia nĩ mbeca
ona dawa cia kurima no mbeca. Nake Charles Kinyona tarĩirie fertilizer ĩrĩa makoretwo makĩenderio koretwo makĩbũthĩra mĩbuko mĩingĩ gũkĩra fertilizer ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya goro gũkũ. Nake Maranathasi akiuga kwa ivinda rĩrĩ matinakorwo makĩona fertilizer ya raithi ona thengia gũkorwo nĩ mararĩ na ndũmĩrĩri nini. Subsidy ĩtiratũteithia rĩu ona tũrapiriba kũgũra ici ingĩ cia nduka tondũ tarast time wekĩra fertilizer bandũ wĩkĩre tũrĩmaga tarĩu nĩ njĩkĩraga DAP kana TSP ngĩbanda na mombu wona woka sukari twĩkĩraga kĩndũ fertilizer njega tũkũragia na kĩndũ mĩbuko ĩthatũ no rĩu ũtekĩrĩte ĩtano teo ya subsidy gũtĩ ũndũ ũrakorwo wĩkĩte ũguo rĩu no twĩre thirikari nĩ tũrorere subsidy ona ĩgĩũkaga nĩ matũrorere yo ĩkorwo ya standard. Njĩtagwo Maranatha niĩ ndĩ mũrĩmi wa mũcere tũragũrĩ fertilizer ya goro mũno ona makĩria ya ũrĩa mũndũ areciragĩria niĩ ndĩrarĩ na message ya kũgĩra fertilizer rĩu mbeca iria ũrarĩ nacio cia kũgĩra kũrĩa gwa thirikari ũrathire gũkomba mbeca ingĩ nĩgetha ũhote gũthiĩ kũgũra fertilizer ũrĩa tũngĩenda kũhoya thirikari ĩke nĩ ĩrehe fertilizer tũgũrage ta mĩgate. Thenya wĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arakorirwo akiuga thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũgũithia fertilizer. Tusaidie kuzalisha chakula na vile vile mwaka ujao mimi nitapanga tuone tunaweza kupunguza pia gharama ya mbolea mwaka ujao na gharama ya mbegu ndio tuweze kurudi shambani tuweze kuzalisha chakula tusifikiwe tena na aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nawaambia wakulima wa sehemu hii na wakulima wa taifa letu la Kenya no kuri ugo mũrĩmi John Munene ugĩtũra thegio gũkorwo mũtongoria wa bũrũri arakorirwo akiuga nĩ gũkorwo akĩgũithia fertilizer kwa ivinda rĩrĩ marakorirwo makĩvanda matarĩ na fertilizer ya raithi gũkũ makiuga fertilizer ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩũka ĩtĩkinyanĩirie ikĩro. Ratwĩra nĩ kũgũithia fertilizer na tarĩu turabanda ona ĩkiumaga 2,500 tũtirona aratwĩra nĩ kũgũithia fertilizer na fertilizer ireroka ya thirikari substandard ona ĩrĩa turetagĩrwo gũkũ ĩtĩkuo tarĩu ya kũbanda gũtirĩ tondũ teithio andũ mamwe nĩ tũbenetio ivinda inene tarĩu nĩ tũrabatara fertilizer ya kũbanda TSP DAP nĩ itironekana. Kiriboti Nuru FM kwa mĩgũnda-inĩ ya mũcere mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Tuharũrũke nginyagia gĩcũa-inĩ na ndereti ya mũtongoria ũrĩa mwagĩrĩru gũtuĩka mũtirithia wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto hĩndĩ ya ithurano nene iria irarĩirio mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 no ĩrathiĩ na mbere ĩkĩnyita gathing'a kũrĩa gĩcũa-inĩ. Harũmĩrĩri a kĩama mũruna thirikari-inĩ kĩa ODM marerĩkithia minista wa wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ-inĩ Hassan Joho agathukĩrwo gĩturwa kĩu. Ũhoro ũyũ ũroka rĩrĩ mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed na akĩendekithĩtie minista wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya agatirithia Ruto gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩngĩ. Mwandĩki Francis Madi niwe ratũtarĩria. Makĩaria mwena wa Makupa taũni-inĩ ya Mombatha moigĩte kahinda karĩa Wycliffe Oparanya akoretwo arĩ minista wa Thothaitĩ na iganda gũkũ bũrũri-inĩ mationete umithio wa wĩra wake. O ũrĩa mwĩ Oparanya ministry yake nĩ ya cooperative ĩrĩa hutanĩtie na sekta itũ ya nduthi na ndarĩ oka gũcemania na ithuĩ kũmenya tũrĩaga kĩka na tũrutaga wĩra atĩa na nĩ changamoto irĩkũ twĩ nacio. Tunauliza Oparanya anaweza kumobilize watu Junet Mohamed ingia ground usikie kwamba ground wanasema nini. Oparanya ni waziri wa vyama vya ushirika na sisi kama sako za Mombasa hatujaona chochote ndani ya sako. Rais sijui huyu alipata vipi kitiki, hatuelewi alikipata vipi. Baroiga mũtongoria wa arĩa nini bunge-inĩ ya gĩbũrũri-inĩ wa Junet Mohamed ndanaranĩria na ameba kĩama kĩa ODM kuma Mombatha mbere ya kũruta rĩendekithia rĩrĩ. Tuko na viongozi wetu wa Coast Region bumper to bumper na inatakikana Ali Hassan Joho pamoja na leaders wa Mombasa peaneni mwelekeo, kama ni mbaya ni mbaya, kama ni noma, kama ni fire. Hatutaki mchezo ndani yetu ya hapa jamhuri yetu ya Kenya. Junet ndangiuma kũrĩa umĩte atakonsultete atongoria ODM gũkũ Mombatha na haũri akura Mombatha atwĩre atĩ atũrehere Oparanya. Junet nĩ erwo atigane na maũndũ ma thirikari ĩko ndarahota na maũndũ macio. Ithuĩ gũkũ Mombatha twĩne Ali Hassan Joho ũcio nĩwe twĩ gũkũ Mombatha, hatirĩ mũndũ ũngĩ tũĩ. Maroiga omehandĩte thutha wa minista wa wenji wa mahiga ma goro niwe Ali Hassan Joho gũgacagũrwo ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Na kile tunafahamu na tunadhibitisha ni hivi: Ali Hassan Joho ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya kwa uchaguzi ambao unakuja 2027. Ruto no kuruta kindiki utwire ureta mtu wetu Oparanya na kuma Oparanya apero CS utintu ko noe aya guturetera mbia kwa shako cietu tutikwenda kumuona. Rĩu morĩtie mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto ndagatige mũingĩ wa gĩcũa-inĩ na thutha harĩ gũcagũra mũnini wake hĩndĩ ya kĩhĩtahĩtano gĩa gĩthurano kĩnene.
kinene giukite. Ruto ngoro ni uranjigua na ngoro ndiraigua ruga yo ndiraria ni gutauriro na itumbi. Tugeithio turenda Hassan Joho atuike muteithiriria waku 2027. Hassan Joho no atuike munini wa president. Na ningimurwaga ni mundu mukomau, ni mundu ena busara ciake, na ni mundu na heshima ciake. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombasa, nie ndetagwo Francis Madi. Ja bũrũri rĩu na andũ erĩ nĩ makuire thutha wa ndege igĩrĩ cia helicopter kana kĩbĩrĩrĩki kũgũthanĩra rĩera-inĩ bũrũri-inĩ wa Greece irĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na nĩnĩmbĩ cia mĩaki. Ndũmĩrĩri ya thirikari ĩroiga arĩa makuire nĩ mũtwarithia ũmwe wa ndege ũrĩa nĩ raia wa bũrũri wa Denmark arĩ ndege-inĩ ĩmwe, nake ũngĩ nĩ abitha wa rũhonge rwa thima mwaki wa thirikari ya bũrũri wa Greece. Mbica cia nyũmba cia mohoro na iria cioetwo na njĩra ya thimũ ironania ibĩrĩrĩki cia ndege icio ciarĩ ikĩgũthanĩra rĩera-inĩ ithũĩro rĩa mũciĩ mũnene wa Athens, kũrĩa ĩmwe ya ĩrĩrĩmbũkire mwaki na yagũa, no ĩyo ĩngĩ yakorwo ĩkĩũmba na njĩra hinahi. Bũrũri ũcio wa Greece nĩ ũmwe wa mabũrũri maingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya ũgũmĩirwo nĩ mĩaki ya gĩthaka-inĩ na gũcũngĩrĩra makiri ma andũ gũkorwo magĩthamio kwao nĩ ũndũ wa kũhonokia kana gũthara mĩoyo yao. Riboti ĩyo nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motoko matheire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thogora wa mũtũrĩre nĩ ũrambatĩrire kuma gĩcunjĩ gĩa 3.4 harĩ igana mweri wa 3 nginya gĩcunjĩ gĩa 3.5 thĩinĩ wa mweri wa 7 mwaka ũyũ. Kũringana na rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS rugĩte thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte kuma na kwambatĩra kwa thogora wa ũkinyanĩria irio na indo cia nyũmba. Thogora wa ũkinyanĩria ũrambatĩrire na gĩcunjĩ kĩa 15.6 harĩ igana, indo cia nyũmba, maĩ, thitima, gas na maguta ikĩongerereka na gĩcunjĩ gĩa 3.2 harĩ igana. No thĩinĩ wa ihinda rĩu thogora wa mũtu wa mbembe nĩ ũracokire thĩ, gũkũ waru, matharũ ona mamwe ma matunda makĩgĩa goro. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a mũcere kuma skimu-inĩ ya Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ hĩndĩ marĩ kĩmera kĩa mahanda. No ihinda rĩrĩ nĩ magũmagĩrwo nĩ moritũ matiganĩte ta heho, oro hamwe na ndinoho iria irathũkia mĩngũrwa ya mũcere. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ena riboti ĩno. Ibindi ya mabanda ba mũcere mwena wa Mwea kũrĩa arĩmi mugĩte nĩ marakorwo makĩbĩtũkĩra mathĩna matiganĩte. Gũkũ angĩ arĩa marakorwo makĩmunya mũcere makiuga ngitĩgie nĩ marakorwo magĩcemania na ndinoho. Turabanda na mathĩna maingĩ mũno tondũ kũndũ gũkũ tukibanda nĩ turagiwa mũno nĩ ndinoho tondũ tukimunya mũcere mũndũ aramunya kanyita ndinoho gĩkamũtema njara na magũrũ rĩngĩ wagĩkinya gĩgagũtema. Na kuona wĩra wa kũbanda ũkoragwo ũkĩambĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa 11 nĩgetha gĩkinya mathaa-inĩ ma thaa 4 mũndũ agakorwo arĩ mũciĩ. Nĩ mugĩte nĩ kũrakorwo na mbebo ya mweri wa kanana. Na ũkonaga rĩngĩ andũ maingĩ nĩ mararwara mũno tondũ rĩngĩ nĩ warika rĩngĩ maĩ-inĩ acio rĩngĩ kuna mbebo nĩ wambĩrĩrie kuinaina kuna mama linaina gũkona mũndũ nĩ athiĩ gwĩka atĩ gũtwara thibitarĩ nĩ ũndũ wa kuinaina nĩ kĩrĩa nĩ mbebo. Na mũrimũ ũyũ wĩtagwo arthritis. Mũrimũ ũcio nĩ ũtũreteire thĩna mũno tondũ kũndũ gũkũ tũrokaga na mbebo, na rĩrĩa twaroka na mbebo ona wĩingĩra maĩ-inĩ acio rĩu nĩ ũndũ ũgũkorwo ũrĩmĩte ona karibu mĩaka ta kĩbao o ũrĩmaga maĩ-inĩ o maĩ-inĩ aya. Rĩu ndagĩka ya mũico ũkũrũ-inĩ ũgĩkinya 50s ũkĩigua maru maku joint nĩ ciambĩrĩria kũrete mathĩna. Ona kwĩna kũndũ kũu gũtarakorwo na maĩ ũgakorwo rĩ thĩna mũnene kũrĩ mũrĩmi wa mũcere ũrĩa arakorwo arokete kĩrogo kĩa mbebo. Rĩu mathĩna ma maĩ nĩ twendaga tũmaĩ tũnini twa gũthambagia magũrũ. Wabanda mũcere ũgakoraga rĩngĩ maĩ namo marona mathĩna. Ngorono ya wonjoria kuma mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na macio no matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩguo kũratigia nginya mũhurũka irĩte Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ndirĩrĩka ũyũ nĩ mũmbũro ũrĩa mũthuri mwega
Othia no woneke atiriri no aruta wira Mubuthoko mwitotoro twathiaga kwa ofisi ya Kiiru nginya tukamba kuheo irio aturia mwarimu muingata nginya muria utu muoyo mumuko ha ni kurenga miaka ngothi kwiyunura naguo hunyo ugatheuka urora keiko-ini tari kwa kwega kari gira tori andu era makwandikire kana ori marahurwo niyo gukire kirawe ngothi kurura kuhurana nokia icembe kurungara kioyoyo kia mayu therereka onawe wikarite we silent listener thini wa Inoro ugecerereka wega ni mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho na nie kehiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na nie Simon Kamonde ni gutherereka kuferereka kata keferereki Inoro shesheni hakuhe nawe muthenya nogakia Vava hanyambararie muno njitagwo Alexander Jordan Mtume ndirathikiriria tabarĩra ya thiririka na wa Karĩndĩ na Kamonde Ngai witũ amũrathime mũgĩthi na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno nigo gwakaniria mwaki ote kuruta wira thĩinĩ wa mũcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thiririka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde nĩwe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria thiririka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga matatu-inĩ no mthiriri thoko-inĩ no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka
Thererekaga Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tugithiririka. Kiapa moda la paine gayo kirete ki. Ayala
Etagwo Shiro wa GP rwetagwo Wegai gotoretwo muoyo Wegai rira gukwetwo Wegai rira mahinda memega Wegai nginya rira mahinda memoru gutiri undu kumaga na thutha gutiri undu kuremaga. Good morning to you muthikereria ugithaa giathirika ni kiambiriria. Karibu sana umuthi ni Monday Thainya muthikiriria ke hata wega na ndagika 29 mucio tuginotana Inoro FM umuthi ni Monday ya tariki 3 mweri wa kanana mwaka ni wa 2026 na karibu sana katho cia mwanya ni kwenda gucagura hamwe na gutwa Inoro FM session yaku kona ni twakura riu ni mathaa matatu mega maguthukuma utukura wira kumatha indo ni kumatha ishikinya cia thaa mugwanja cia miaraho. Haria theory, how are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki ni urokire kumatha aitio nago ni ithayo wa ici na ko twasimatha twaciona irumia moko nake Ngai atuthaithie gucira mata. Karibu sana umuthi ni Monday ya mbere ya mweri uyu wa kanana mwaka wa 2026 tuhoe mweri uyu ukoroe wa kirathimo mweri uyu twaheo mweru ukoroe wa kugacira wa kwendwo ni Ngai favor yake ndigatigane na ithue. Reke twandike rugano rweru reke tugie na riboti njeru nire tukunengerwo no Ngai we mwene reke tuture muoyo reke tugacire wa mathaa. Karibu sana to live Facebook page yetu Inoro FM, to live YouTube Inoro FM, X na Inoro KE, TikTok Inoro FM. Kwa ugwa muthikiriria ugithie na utwike murata witu to gwetu ugithie mwana SMS kure kwa 22989 ni gutuona 22989 ugithie mwana ucio no twaniria reke tumenye we how is your Monday morning. Muthenya mwero kiumia kiero mweri mwero gitumi keganu ya kwenda Ngai ni thengio tugaga wokera rucini wakora nenya wakumagara kurangithia magoro maku the iraga Ngai ni thengio ndokoragwo ari undu wa kawaida tikwagira cama mathaa tiguthinga tugaga netha no tugiwa Jehova na iria atorokagira rucini na nike tumudaga ni ngatho
Tucoke tuhoe favor yake etindanie na ithuĩ kũu tũrokire kũmatha. Reke tukainũke moko matheri ũcio biacara-inĩ. Reke gwake kũnunge gĩtũngũrũ ũcio wĩ wabici ũcio rendia mĩtumba handũ. Ucio wĩ thoko-inĩ akĩendia nyanya gĩtũngũrũ waru akĩendia mainabu hau ũrokire wa matha ucio wĩ moko-inĩ nĩ fundi ona kana nĩ kanda ya moko kana nĩ foreman ucio wĩ moko-inĩ karibu sana ucio wĩ stage athiaga na matatu either nĩ ndere kana nĩ konda ona kana nĩ kamagĩra gĩkĩ nĩ gĩthagito wa matha ucio thiaga na nduthi ucio wĩna ngari ya ng'ombe ucio wĩna ngari ya bunda ucio wĩna mbege ucio wĩna nginya tuktuka gĩkĩ nĩ gĩthagito karibu sana oyesa reke tũhoe Ngai acemanie na ithuĩ na mabataro maitũ kĩrĩa mũndũ ariragĩria reke Ngai amũnengere ucio kwenda wĩra nĩ anengerwo ucio kwenda mũthuri nĩ anengerwo ucio kwenda mwana nĩ anengerwo mahatha ucio kwenda mũtumia nake arathimwo na mũtumia mwega kĩu nĩkĩo kĩrĩgĩrĩro gitũ na rĩinĩ ihoya ritũ mũthĩ tũgĩkũra thĩinĩ wa gĩthaa kĩa mũthũkũmi tani mũthũkũmi ta Kamode mũthũkũmi tawe ũcio ũrokire gwĩtũma atũma kantogotonga in Jesus name. Ndatome tũringithie rwĩmbo rũrũ rwa Shiro wa GP tũkĩringithia rwĩmbo rũrũ reke rũkorwo rũkiuma ngoro-inĩ tũkĩmenyaga gwĩ kwega ona gwĩ kũũru ndagũtiga gũkorwo Ngai. Ndeka 35 mucio tukinotana Inoro FM githaa-inĩ gĩa therereka. Good morning njĩtagwo Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Niĩ mũthikĩria David wiki yakwa nĩ ambĩrĩria wega
ukatuthukume ndoka twetheito. How are you? Good morning. Good morning to you too. I'm very fine. And good to see you. Good to see you too. Kuma ririgana o muthenya wa Friday. I'm fine. I've been fine. Ngai ni mwega. Na ni urage travelire. Ndirari Embu. Ndathiete Embu County. Ndathire o Saturday rucini-ini. Ngikorwo kuu Saturday. Riu ira nimicokere kwitukira Kirinyaga, kwitukira Kenoguo, njukite na guku. Na kou twina arata aingi muno matwendete. Ndingĩhota kũmaririkana na kũmagweta o mũndũ na marĩtwa. No we ũrandũmire ũranjĩra ndacoka kwa Inoro ngeithie Jeff, ndacoka kwa Inoro ngeithie Kamonde. Icio nĩ ikinyĩte. Nĩ ikinyĩte wega. Na wendo ũcio mũtuonetie, wendo ũcio mũtwendete naguo. Asante sana. Ũrakorire na stopovers cigana? Nduwe ũrahũnga. Stopovers yani cia ti ũgĩka ũndũ ũngĩ. No ũingĩre supermarket. Mũndũ nĩ arũgamaga gũthiĩ kahinda. Mũndũ nĩ arũgamaga anyue maguta. Mũndũ nĩ arũgamaga geithia macambĩki. Nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩ acio marakũgeithagia. Tũmenye nĩ ndĩrarũgamire Kangĩma, tũmenye andũ a Kangĩma nĩ marageithagia. Ndĩrarũgamire ũtanakinya Keno rĩ. Hena mũkawa kana kĩrabu kĩ hau. Thĩna waku nĩ ũcio rĩ. Getagwo J something. Rĩu thĩna waku no ambĩrĩria gũthũkia. Ndũngĩgweta kĩnyuĩro. Mauri ndarugama Keno haria Carrefour ndaingĩrire hau kidogo kuma hau ndarugamire Mwea hena kirabu kimwe no kena Mwea ukĩingĩra Mwea mahĩtũka makutano hanini ũgĩthiĩ na njĩra ya Embu rĩ he kirabu kimwe na waku wa right ndahetũkire hau kũgeithania no kũgeithania no kũmageithia ndikoragwo na ũndũ ũngĩ kuma hau ndiakĩrũgamire Embu ngĩthiĩ ngĩona Mzai ngĩmũtwara handũ nake agĩtũrĩra wega akĩmenya mwarĩ nĩ okire kuma hau rĩ ngĩthiĩ Embu taũni harĩa rũgongo harĩa hakuhĩ na Kangarũ rĩ he kĩrabu kĩ hau nao nĩ ũkũingĩra hoĩkaine ta Keno tene no ndĩronire thaa ici nĩ macenjetie rĩtwa ngĩingĩra hau kidogo o hanini na hau thutha wa kĩrĩa rĩ harĩ na ndumo nene mũno yarĩ ya Country Meets Mugithi ngĩingĩra kuo nakuo ningĩ nakuo gĩtũrĩra kidogo kuma hau rĩ ngĩikũrũka thiĩ Java rĩngĩ Ngai kwake Java wakagoto thiĩ Java o kidogo ũgĩtũrĩra ningĩ ũgĩtũrĩra ũtigũcoka rĩu gũgĩcoka nĩ ũkũrũgama handũ rĩngĩ ndĩrarũgama handũ hetagwo Oriental kuma hau rĩ Ngai ndĩrarũgama rĩu harĩa Makũyũ Golf Club rĩngĩ ĩni mwĩrũ ũmwe rĩu kuma hau rĩ ndauma hau rĩ ndĩrokire moja kwa moja mpaka nyumbani so ĩyo nĩyo ĩrarĩ weekend yakwa story ĩyo waheana no mũndũ no ecire ũratũraverete ũrarĩ rũtha rwa mweri mũgima stopovers icio ciothe no thikũ igĩrĩ agwĩtũrĩra maica mendaga ũguo no bata nĩ wĩ muoyo na wĩ na thayũ very important na nĩũrathire na ũracoka thayũ kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa na kĩa mũthikĩrĩria very true and you look very amazing thank you and you have a new dress ndatiguo na dress njerũ na nĩ ũcagũraga wega ti koru nĩ gathaka mũno nĩ ũthiĩte na Kamũgithi tũgame aca tiga kũrũgama tiga kũrũgama nĩ ũthiĩte na Kamũgithi aca kwendwo nduge ndithiĩte na Kamũgithi gĩkwendwo Friday gaka nĩ kega na Mũgithi ndikarũgame aca tiga kũrũgama tiga kũrũgama but thank you muno na ndikĩrĩ na ũru ona niĩ good to see you nĩ ngoretwo ndĩ thayũ na no ngiumagarĩte hapa kure no kũrĩa guothe ndĩrathire ona nĩ maranjĩria kũgeithia thank you na ndikĩrĩ na ũru na ndagĩũka reke tũkũre mũthĩ maũndũ nĩ maingĩ nĩ Monday mũthĩ nĩ maũndũ nĩ maingĩ yes ngũragia atĩrĩrĩ Kamonde mwecimiwa wakwa wa Nyĩrĩ Mũkũrũ-inĩ rĩ etagwo atĩa mwecimiwa wa Mũkũrũ-inĩ mũmbunge wakwa etagwo Kagucia araire kũ aire gũkũ ha
kwĩ mũndũ tũtoĩ gũkũ tũbatithĩirwo kana RMS nĩ kũrĩ tũbanyu tũbia BNB ndamwonire etambũrũkĩtie ma relaxed etambũrũkĩtie wega na hararĩ na handũ hangĩkomwo nĩ mũndũ ũngĩ ma gũkũ a very comfortable place kana nĩ gũkoragwo na nyũmba cia gendi gũkũ nĩ kũrĩ na tũtiũĩ nĩ kũrĩ atarakĩrĩ gĩtĩ-inĩ gĩa Ken Poly ndararĩ gĩtĩ-inĩ tondũ rĩrĩ nĩguo nyumagia gũkũ mũgithi Friday thaa 7:30 rĩ na no ume ũkĩonaga exactly no ũthiĩ ũkĩonaga itikuga no tũkomage gũkũ tũkĩnengerwo karumu kau kakagucia rĩu ta mũndũ waracũria angĩũka thaa 2 akakoma agoka wĩra rĩta nĩkĩ arekire kagucia egũtuhũka kidogo egũtuhũka kidogo egũtuhũka kidogo au buthoro agucio nake nĩ mũgi amenya ndangĩreka agĩrwo tukũ ndangĩnyitwo na nduma moko nyita ngĩonaga ndakũnyitwo akĩonaga agire kabararĩre ndarenda capa nĩ akũrĩa rũcinĩ no niĩ ndandire riboti ĩyo ndaigua ndagamba hua onake ndona riboti atĩ nĩ kũrigicĩrie ndaigua ndagamba nĩkĩ ũtuĩkire nda nĩkĩ nĩyo riboti ĩrĩa njũkĩrire ndona Facebook ya mbere rĩu ningĩ nĩ mangĩra kĩorekũa nĩkĩ ke handũ hĩtĩtie mũnene icio mahũraga nĩegũcoka kũmahũra ndũkahũrana rĩngĩ ndũkahũrana iboko na nyahunyũ ndũkũmahũra nĩkĩ niĩ ndirarũa nĩkĩ niĩ nĩateria gwĩkĩrwo road block na no niĩ ndingĩkĩrwo road block ukire na wakiri waku ena wakiri ngai wakiri nĩ ngai ndĩnyitĩrwo no makĩnyita gagucia rĩ ona yangĩ maraheana mĩario ya gũtuhũka rĩ nĩ manyitwo gũtirĩ wandana wa mũgongo ĩni mũndũ wothe ũkoretwo agĩtuhũka mĩario ĩngĩtũma gũkũ kũgĩe na mbara na ngũĩ macarie Duale macarie acio angĩ othe tondũ othe ikinya angĩkorwo nĩ gũtuhũka matuhũkĩte rĩ gũtirĩ wanda na wa mũgongo gũtirĩ gũtuhũka kwa UDA na gũtirĩ gũtuhũka kwa DCP gũtuhũka nĩ gũtuhũka ũrĩa we thirikari-inĩ atuhũka oerwo ikinya ũrĩa ũtarĩ thirikari-inĩ atuhũka achukuliwe hatua ona raia akawaida atuhũka twende sana andũ marũnge mĩtugo otherwise good morning ndũrarũa i asa ehiai ndũkũhurũkĩra bũrũri mothe kwĩna thayũ ye ndikũhurũka kiugo bũrũri you won't die for Kenya. I'm not fighting. Otherwise, I will be clapping for those who do good jobs. Ana mara kama ndo mega. Agende tu adi na igua. Moro tu hoka. Moro rumana. Moro ro aya mwere. Acio ndire tu adi na igua. No wega. Nyahunjoro ndiraigire. Ndiragura nyamu cia kuhura ngengere. Wega. Athikeria good morning. Tigane ngai wa baba ũragũkanirie ũrabangĩte kũnyinũkia itarĩ mũcara ciarĩ ciugo cia Jakubu akĩrarambani nyongera njĩkire ũru ngai arakũgiria matikoragwo marĩega nĩ ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra ngai akamakũma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ amũcenjagĩria mũcara wake hĩndĩ ciothe aruti a mahiũ-inĩ agakinyia nginya atumia-inĩ ariganĩirwo kĩrathimo gĩtiarĩ mbũri-inĩ na gĩtiarĩ atumia-inĩ aumĩte nakĩo kwao matikoragwo marĩega nĩ ngai ũmagiragia manageria gũtũ
gototeng'ura ngai akamakoma nageria manenda gotoinokia ũtheri tũtarĩ mũcara mana tũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ tũinũkio manageria gũtũthiĩka tũtikoneke manatwara mbica citũ kwago tũtigathereme kĩo kĩao gĩatũthire gĩkagithio hinya matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakoma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ otorĩa matu matagiragia ũtheri wa njata kuoneka ona kana torĩa ũtangĩhingĩrĩria rũhuho ũguo nĩguo kĩrathimo gĩtingĩthiĩkĩka mũkĩania kĩgire ngoro gĩtingĩkinyĩrĩka gũtũteng'ũra Ngai akamakoma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ. Thank you, Sammy Hirogo. Rwetago nĩ Ngai ũmagiragia rũrũ. Good morning. Nĩgetha gĩa kũmatha mũciĩ tũginotana Inooro FM gĩtagwo gĩthaa gĩathĩrĩrĩka igua thengio Ngai tondũ ndwanareka wendo wao inge ndwanareka mahotane mũbango-inĩ wao we Ngai ũrekaga manoge mĩnoga ya tũhũ thengio nĩ kũnjarĩra metha oro mbere yao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakoma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakoma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ. Asante sana Sammy Hirogo. Wow, nĩ Ngai ũmagiragia. Thaa ithano ĩtigetie dakika 11 thaa inya inatha wathina dakika 49 thĩinĩ wa mũciĩ tũginotana Inooro FM. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe harĩa hothe ũrĩ kwanyu kũhana atĩa ũngĩthiĩ gwa 22989 no ũtwarĩrie mwena ũcio na nĩ tũgũkuona njĩtagwo Kĩhiki wa Karesh niĩ na niĩ njĩtagwo Kamonde na tũrenda gũcakaya na rĩrĩ tũrenda gũcakaya na family ya mũrata witũ our brother wĩtagwo Karangũ wa Mũraya. Karangũ wa Mũraya nĩ atigĩtwo nĩ brother yake wĩtagwo Joshua Mũraya kana Kagema ũguo nĩguo oĩkaine mũno. That is a big big blow nĩ ndeto yake ndaigua kana ndathoma online Karangũ andĩkĩtwo kana andĩkĩte ndageria kũingĩra iratu-inĩ ciake ndaremwo. I can imagine the heartbreak very and especially it is barely mieri 3 kuma mathika brother wengi yake rĩu ningĩ ũmũthĩ we wake up to this news pole sana
Karango wa Muraya kuri family yanyu inyuothe kuri nginya arata Kagema ndiramonaga nginya na wa Kairo makiact. He was really gifted. Pole sana. Joshua Muraya Kagema Ngai ahurukie mwana ucio thayo kana mwanake ucio thayo nayo family ya Karango wa Muraya. Nobody can explain what you're feeling. Nobody can explain what you're feeling. Na riu hani otiraga mundu ndungimwira it is well. It is never well. Pole sana Karango. Na Ngai amumererie ginya nyina wa Karango ginya mamu wao na family yo sisters yake andu arĩa marekaga acio arĩa othe marekaga thinema nao mafansi make arata othe Ngai amahethayo. Ndona arakomete thibitari for 3 weeks ni akoretwo thibitari. Niĩ gũcamania na Kagema twacemanĩtie mũthenya ũmwe Kagema twacemanĩtie handũ twanyua cai na haha poster ya town ado twanyu tene tusamanitie nake once and he's just a very very wonderful guy na nitwako no thimu nitwaicenjania yako akijariria but hena undu all tondu incidents ire hahanikite hau gabere ni no njire andu aria othe marumagirira Karango mathikiririe ciugo ici matikana nyitithanie gikuo ndukanathie gucariria gikuo gitumi ati akwa ni tondu wa ng'ania ati akwa ni tondu uyu ni arekaga ati akwa ni tondu uyu ni ahanagona ndukanyitithanie gikuo ndugacaririe gikuo gitumi tondu ndu uria wi wahanikira umuthi no kuhanikire rucio naigua ruo. Because we have very bad people here on social media wakarinde twina andu ndiramenya generation iyo yaumire ku people who are very good at judging na kurehera itumi cia maundu ni aroragirwo ni ararutirwo igongona ni arekirwo andu aitu tiga gucaragiria gikuo gitumi thina mundu anyitwo niguo all you can do imagine ngoro ya Karango ri hana thaici na family yao and then you can just ndironire nginya emurwaru Kagema andu no mararagia maundu mo ndamuthaitha tondu ni njui ni munjiguaga na ni njui ni mwendete thayo na ni mwendete uria twikaga twamuthaitha on behalf of the family let us condole Eke tuthie tucakae nao tumanyitirire uhoro ucio umanite na mwathani tondu augaga thiini wa maandiko ati niwe atumaga guturwo na niwe atumaga gukuo gutire mundu ungituma gukuo Ngai atendete guturitwo muoyo ni Ngai gukuitwo no Ngai message ya Karango wa Muraya ri irauga dear bro Joshua Muraya Kagema you have gone too soon you promised not to disappoint me but you have done it bro I remember your last word Karango wito Ngai akuongerere nyingi I don't know what to do now I don't know what to tell mom dear Lord this is too much for me kegia shere family yo it's not easy ni amusherere na muhe thayo nake Kagema witu arrest in eternal peace. Aria mahoyaga family it deserves it needs prayers and support. It's gonna be all right. Ngai ni akuheana thayo ni akuheana thayo no cio no Ngai ungika uguo mundu wa thi ndakiheana thayo tacio only God can do ni acerere family yo othe. Hallelujah. Hallelujah. Next song. Itiga kuga baba ni wega todo ne ojo bere oriango Nenda sokia gado bere agu yuga ni wega tora Naniedore Keso kagi agado Goro ikenete Naniedore Keso kagi agado Goro ikenete Newaire Maro amavada
kunyonereria njira ya iguru ingerigwo nikuga ni wega tondu ni wanduire ithaga rĩagora ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Na umeru na okeje radona madina kore made kiwita papa adonego onire niwega kireke kwarerie adonego onire niwega kireke kwarerie atakwa ni muyodosia todo musharitwa na tira yaoge mwathi anyue na munene wanyu na tora thinwa tora igoro ikaraga imomenyereire wathore mwairwo ikaraga imomenyereire wathore mwairwo. Thank you. Etagwo Elijah John. Rwetagwo ndietiga kuga baba nĩ wega. Nĩguo. Thaa ithano mũthikĩrĩria nĩ kwĩhanda ĩrehanda ng'ang'a wa Njoroge haha nĩ ũndũ wa mohoro ma thaa ithano tũgĩcokereria tũthiĩ tũraria ng'ano cia Kamonde ũmũthĩ nĩ Monday reke tũingate kĩndũ gĩtagwo Monday Blues. Wega. Ndaigua ndamaka nĩ ũhoro ũcio wa Kagema. It was not expected. It was very unexpected. Kai mũtũrĩre twahithirwo maũndũ ma gũkuo biũ. How ni hokai atuhoteire? Nobody can explain death. Nobody can explain death. Tamakorere riu maundu mamberia kwiiga. Eh, nobody can explain death. It's very sad. Anyway, ni thaa ithano muthikiriria guku ni kwa Inoro. Good morning to you. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, Inoro.
ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Mũmbunge wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ wokiri John Kagucia nĩ hĩndĩ arahungwa mahũri cikaro-inĩ nene cia ũtuĩria DCI barabara-inĩ ya Kiambu gũkũ Nairobi. Kagucia arokire kũnyitwo nĩ maobitha acio arĩ wobici-inĩ cia kambuni ĩno ya Royal Media Services agĩcũkĩrwo mahĩtia ma gũtũka mĩario ya ũcogeri na kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri mũtambo-inĩ wa X ndagĩka nini hĩtũku. Kagucia oigĩte mawakiri ake nĩ mahingĩrĩrio kũingĩra cikaro-inĩ cia DCI nĩguo kũmũteithia kwandĩka ndũmĩrĩri. Hau kabere akĩaria na nyũmba itũ ya mohoro na njĩra ya mwanya oigĩte mĩario yake ĩroirwo ũrĩa gũtarĩ, akiuga thiriti ya mwaho wa thirikari nĩyo maramĩtheremia ũrĩa gũtarĩ. The constitutional way of arresting in Kenya is by being someone and being arrested by uniformed policemen, either the OCPD, the OCS or the DCI, and that must also be done under clear circumstances. I mean, an arrest which is done by hooded, masked, armed men, I mean, more than 40 of them, more than 15 Subarus and double cabs, and then this is being executed at night, is definitely something which is suspect. And considering that we're in this country where we have abductions and where we have disappearances, forced disappearances, you would expect that I would definitely be alarmed. And that is why I refuse to walk into that trap. And I have stayed here overnight. And they continue building that contingent. And of course, I'm a law-abiding citizen. I'm also a leader. If there is anything that government has on me, I am not fearful of presenting myself to authorities to answer any query, any question that might be on me in whichever way. Itũthiĩ kũrĩa Murang'a kũrĩa arĩmi matũũra-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga maratara hathara thutha wa magetha mao gũthũkangĩrio mĩgũnda-inĩ nĩ therũ, huko oro ũndũ ũmwe na mbĩa, hamwe na magetha marĩa mathũkangĩtio nĩ mbembe, ngandania, makorobia gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Na aikari marahoya ũteithio wa thirikari ya kaunti ĩyo wa Mĩtego nĩguo kũhonokia mĩmera yao ndĩkae gũthiĩ na mbere gũthũkangio. Maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa mũhuro wa Murang'a Joseph Wachira. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga matũũra-inĩ ta Kĩgio, Gĩatutu, Gakurari na Gaitegi nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũhutĩtio na njĩra nene nĩ ũthũkangia wa irio mĩgũnda-inĩ nĩ therũ gatagatĩ ka mĩmera nyingĩ ta ũrĩa aikari maratarĩria. Therũ nĩ itũnyarirĩte ihinda inene mũno tondũ ona ta rĩu ona mĩgũnda ĩmwe ndĩnagethwo mbembe nĩ ũrĩa ciranangĩte mbembe icio. Ngandani ona itũtirekagwo kũrĩa nĩ Bernard. Mabĩa meho maigana hĩndĩ gũkĩire metagwo Bernard. Hena gĩtagwo Mũtembei. Mũtembei nake eta ahaimbaga ngandani-inĩ agatua na oragaga ta mũndũ. Koguo wĩcirĩtie rũcinĩ nĩ ũkarogota ngandania cigana na kilo cigana na wendie wĩteithie. Ũgakora Mũtembei nĩ ararire na nĩ arakuire na arathiĩ areigĩra. Ũrĩmenya nĩ aigĩire ũkĩrĩma ũkore rĩu ngandania ciaku na bado nĩ ciũragĩtwo ndũtangĩthiĩ. Mahinda maya nginya cirenja nginya ngwacĩ ndũma ciana gũkũ ngurumo cirathiĩ cikenja igathũkangia, na koguo tũtirĩ na mwĩhoko nĩ tondũ ona tiga nĩ kwĩhoka Ngai kwega. Gwatuka therũ nĩ kinyĩte handũ ha gũtukati no tũmenyane na therũ gũikara nau na therũ tondũ igĩkinyĩte nginya cigai tũkagiroka nginya igagĩũka nginya nyũmba. Rĩu mbembe ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ andũ maragetha. Mahinda mau ma mbere twakoragwo na nginya makũmbĩ, rĩu nginya makũmbĩ andũ nĩ motete. Ũrĩmi twarutĩtio na kona ciothe nĩ kũrĩ na nyamũ ingĩ ciĩ gũkũ rungu rwa thĩ ciĩtagwo huko. Huko nĩ ĩgiĩte andũ na njĩra nene mũno. Hĩndĩ ĩrĩa wahanda kĩndũ ta mũrĩo twahanda, hĩndĩ ĩrĩa watambia wambĩrĩria gũkĩra ngwacĩ ĩyo nĩgetha ĩtuĩke baida he mũrĩmi-rĩ, nayo huko ĩkoragwo ĩtiari ĩkambĩrĩria kũgetha. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi aya arĩa marĩmaga indo ta mbembe, marigũ, ngandania gatagatĩ ka indo ingĩ iria irarĩrwo mĩgũnda makĩhoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a kũreherwo mĩtego mwena ũyũ. Nyamũ icio cia gĩthaka therũ na njege na ndũrĩ matũteithie na mĩtego kana magĩtũtũmĩre arĩa mathomete ũhoro wa gũtaga nyama cia. Na no twende kũhoya thirikari ĩtũhe mathomo meho ma ũrĩa tũngĩhota gũtega therũ kana mabenard. Wona itirĩ na ihinda rĩa atĩ gwĩtigĩra mũtumia atĩ kana mwana nĩ athire kwemwe tũrĩhaga 200. Koguo nĩ ũkuona huko icio cingĩkorwo cirĩ 100 mũrĩmi ũyũ ena hathara. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thaa ithano irahĩtũkia ndagĩka ithano nĩ ngũhũndũka na matomo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge, rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK Elifree mwenyewe Elifari
namenya ngone tatarauga nĩ thaa ithano ngone tatarĩ thaa inya ngone tatarĩ thaa inya nĩ rĩrĩ nĩ gũkorwo rĩu ngoretwo ha Saturday na ira rĩu ngona tatarĩ thaa inya rĩu ngona tatarĩ thaa ira sorry mũrũ wa ithe witũ pole sana pole alo ndiĩ na ũru rĩu cokera kwĩra andũ gũkũ meraga nĩ wakũnjĩrĩte rĩrĩ nĩ ũkũhĩngĩcanagĩrwo mũthenya nguona tatarĩ thaa ithano rĩu nĩ namenya kwanja nĩ ũmũthĩ ndĩ Wednesday tondũ nĩ ũndũ wa Monday yakwa ĩkoragwo ĩ Saturday na Saturday warĩ gũkũ iria ĩkoragwo gũkũ Saturday ĩyo nĩyo Monday ira ti Tuesday mũthĩ nĩ Wednesday rĩu ndĩkĩrĩa mũtukanĩre otherwise gũkĩhana atĩa rũciũ nĩ kũhurũkaga rũciũ akĩrĩ Thursday ũgaikũra Thursday Friday nĩ Wednesday yakwa Wednesday nĩyo Friday Saturday nĩyo Thursday Sunday nĩ Friday rĩu ndeto icio ndũngĩhota gũcinyita rĩu rĩtahe cia kũrĩa karate tondũ nĩ kũndũ kũu nĩ gwitũ nĩ mwathiĩ na mwatugwo na njĩra nene na tũratugwo na njĩra nene mũno na tũrakora mũtungatĩri ani kĩtuge atungatĩri tungatĩri mararĩ bishop ararĩ kuo kuo mararĩ kuothe na bishop anatongoria igongona wega mũno etagwo Anthony Mambo nĩ Anthony nĩ njiguire akĩge nĩndamũiguire mohoro-inĩ agĩthoma hwaĩ na kũrarĩ kwega mũno kĩgoco gĩtirahekaga ũhoro ũcio nĩ mwerũ koragwo mũthenya wa na twathiĩte kuo hĩndĩ twathiĩte kuo kahinda werĩ kĩoro kĩarĩ gĩthaka gũkĩra kanitha kĩoro na rĩu thaa ici rĩ rĩu nĩ ciganaine kanitha wĩ mbere kanitha wĩ kũraihu kũraihu mũno rĩu rĩ niĩ ona harĩa ndĩrenda kũmenya mũno rĩ haha mũikarĩte thĩ rĩ nĩ haha hau mũrĩ gũikara thĩ atĩa he handũ mũikarĩte thĩ karũthingo-inĩ abana ti hau kĩandute evidence nĩ kĩribari ũreciria ndirona gũkũ nĩkũ haha nĩ ha hau nĩ kanitha-inĩ nĩ kanitha rĩu kanitha-inĩ rĩ kwĩna magongona maingĩ kwĩna magongona rĩu igongona rĩa bishop rĩ nĩ bishop okaga rĩmwe ta mwaka ũguo agũthe magongona mothe maingĩ hamwe na andũ akwamũrwo marekaga confirmation maramuka kora marekaga confirmation nĩ kũrĩ andũ maraheagwo kĩrĩa nyamũ cia brigade mwana nĩ kũrarĩ na kĩbatithio karabatithagio kwena magongona maratukanĩte maingĩ nĩ gũtĩ tondũ rĩu mũbishop arĩ kuo rĩ mũikaga mũtikamuona no Nakuru diocese makanitha makĩria maigana rĩmwe so rĩu haha ngwĩciria rĩ handũ tũraiguire tuma nja hanini maramba kuma kidogo mũthi mawe mũikĩrie na Njũgũna Njũgũna aranea kũu hasa nĩ twakũria na hau nja no nambĩte gũka haha mbere na Gordon haya haha naho haraira rĩ haha Benjamin arahoithia rĩ nĩ ha nĩ twenda gũtaũkĩrwo maũndũ macio mothe nĩ haha Wangari arahoithia tuma kanitha rĩ kanitha ũyũ rĩ nĩkuo baba wa Kĩgoci athomaga mzee wa Imeri na Nyambura Imeri mwana mũthuri ũcio na mĩaka 96 years wow mũrathime mũtumia na kĩndũ 88 hau ũguo ndĩrahĩtia na andũ acio nĩ andũ ega mũno nĩ andũ ega na mũthuri ũcio rĩ ena history njega mũno ena kĩririkano kĩega mũno ena memory njega mũno na natũheire ũhoro wa nginya ũrĩa aingĩrire cukuru Pumwani gũkũ Nairobi government school akĩharacwo no nake rĩrĩa haracirwo acoka mũciĩ rĩ akĩra mũthee kĩrĩa kwenda kũgũrĩrwo enda akĩ atirĩ rĩtagwo rũhiũ rwa kiuno rũhiũ rwa kiuno nĩkarakorwo na tũnyamũ tũingĩ nginya gĩciko na hũma athikũ
Gego gikirenye kana kako kaigana kana gudi na kanyitho na gudi ara nako no ruhana urute opena ena kayuga ena gagutinia ena gatho ena giciko ena homa yani indo ciothe tunyamutu ngitwe hau so ahuthiririo kugutha ndere ya mwikaga ya munyamaragia ne ahurukire kana ne toire ndia hurukire no muguthura ya gire na ngura njega cia gutuma icirio rererwo riu ri haha haroiraga ni kuo murari riu twathi kuru turakithie kuria kwa waimiri kwa kego cimucie turakiria ni kuo murakireire kaguku turakiri ku na twainaga na matharau kuma gatura matharau aumitio gatura agoka ginya ona Billy Boy ni dramonire na Mr. Gathathai ni shabiki witu na Billy Boy Stanley Billy Geshia kuma kuria Karen arumite marumite kuna magoka wow riu tuna twakina hinda rega muno riu na hau tukika atiri ndikura hau niguo kuracukire kureka kuraura no gwenda gutaukirwo ni ndona ni kurairire na imeru withu tukimenyerete kuona mbura kahinda karaya tikoro tukiona mbura so urare undu urakiri uhoro mwega u ni mzungumzaji wa serikali naibu mzungumzaji wa serikali tagwo Mwanaisha Shijuka kathire guko ko memerekia ndagĩũkĩte haha ta mũtaaramu wa Ruaza ĩni ha ndo akachagua raugire mũndũ arote gwake mũciĩ tathoma mathako indo nĩ tuva wa mathako ana mane hinda rĩa ngira kinya nigetha tuguthuke wantu moja ho nginya kuri haro-ini citu nigetha tuonera ciana cia tumire gari kondo mana ugiting'uthi haro-ini mwanya na karibu timu ya bururi ya mubira wa maguru iritu ya Harambee Starlets rucio niguo iragwa kiharo guthaka ngucanio ya muthia ya kumenya kana ni meguthie na mbere no guthaka mbitika cia tumia gitaru kia Africa nicio cietagwo cia AFCON iri nathi na mbere muciĩ-inĩ wa Rabat bururi-inĩ wa Morocco. Kenya igathaka na timu ya Algeria kuria marabatara uhotani mutunguta nduma ya mwanake thutha wa gukorwo makiguthwo ni aharĩria Morocco na nguru ĩmwe gwa kĩbũgũ ngucanio ya mbere na ya kerĩ maringirwo nĩ timu ya Senegal na nguru ĩmwe gwa kĩbũgũ naguo marabatara gukorwo magĩturumithia ũthiũ wao thĩ nĩgetha mahoe timu ya Senegal ĩgakorwo ĩkĩhotwo. Kochi wa timu ĩno Belden Odeba augĩte gũtirĩ ũndũ njogu no magakorwo makĩhotana thĩinĩ wa ngucanio ĩno. Tuliweza kupata nafasi za kufunga kadhaa. Kiangalia mechi ya pili nafasi za kufunga zikawa mingi zaidi. Kama kocha saa zingine pia nasumbuka kidogo kwa nini hatuwezi tukapata bao hata kwa nafasi za wazi. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ile tunajaribu kunoa zaidi. Mundu nayo wa timu ya Algeria Farid Ben City augite Kenya ikoretwo ikimaikarira muno hari ngucanio inya iria makoretwo magicemania nayo na rita riri ni marahoya tu makorwo makimahota tondu thiini wa mbĩtĩka icio ciothe inya no rita rimwe tu manahota timu ya Kenya. Against Kenya recently and the game, like I told you, 2 games really not easy. Very good game and 2 games against Kenya not easy. Na mabũrũri 55 ma gĩtarũ kĩa Rũraya rungu rwa kĩama kĩa mũbira magũrũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rũraya nĩkĩo UEFA nĩ maugĩte nĩ mekwĩyeheria gũkorwo magĩthaka mbĩtĩka o ciothe cia mũbira wa magũrũ rungu rwa kĩama kĩa mũbira magũrũ thĩinĩ wa thĩ nĩkĩo FIFA nĩ ũndũ wa itua rĩao mũtongoria wakĩo Gianni Infantino kũheana kĩmendekithia ma kuuga atĩ kambuni kũheanwo kambuni ya rĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩramata maũndũ mothe megiĩ wonjoria ũndũ ũmwe na kũharagĩria mbĩtĩka ciothe cia gĩtarũ kĩa kana thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup ũndũ mana mbĩtĩka iria ciothe iraharĩrio nĩ kĩama gĩkĩ. Kũratuĩka kũrĩ na ũhoro wa gũkorwo kwĩna ngucanio ĩgũmĩire kĩama gĩkĩ kĩa mũbira magũrũ thĩinĩ wa thĩ nĩkĩo FIFA thutha wa kuga no kĩheane mũtaratara ũcio kana no kĩheane wendekithio ũcio kũrĩa kĩhũthĩkaga ciringi bilioni 543 nĩgetha kambuni ĩmwe tu kĩũmbe gĩa na mweke ũcio ũkoragwo nĩwe ĩkoragwo ĩkĩramata mbĩtĩka icio. Ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩraraka mũno makĩria arũgamĩrĩri anene a mũbira wa magũrũ na mũno kuma gĩtũri-inĩ kĩrĩa kĩa Afrika ona kĩa Afrika hamwe na gĩtarũ kĩa Amerika ya mũhuro ũndũ ũmwe na kĩu kĩa gĩtarũ kĩa Rũraya kũrĩa maugĩte no makorwo makĩyeheria thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ icio angĩkorwo onake Infantino ndegũkweheria thĩinĩ wa gũkorwo agĩtongoria kĩama kĩu gĩa FIFA. Na mũndũ haro-inĩ nĩ bamba moto sana njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira
wigi nĩ kũrĩ cia mbeca nyingĩ, nĩ kũrĩ cia goro mũno, na no kũrĩ cia mbeca nini. No nĩ ũyũ ũkĩgũra wigi nĩ ũbatiĩ kwĩyũria ciũria cigana ũna. Hihi ngwenda wigi straight kana wigi ina curls? Gĩtũmi kĩayo nĩ kĩrĩkũ? Wigi ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ human hair kana synthetic? Na kũngĩhoteka rĩ, rĩrĩa ũratua kũgũra wigi yaku, thiĩ na mũndũ ũrĩa ũkũramaga njuĩrĩ nĩgetha akuonie kũgũra wigi, nĩ amu no ũgũre no ũririkane twĩ thũgũrĩ-inĩ. Wendia na ũgũri nĩcio kaingĩ itongoragia andũ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Wambatĩire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Thirĩrĩka, ũyũ nĩ mũmbũro. Ũtiĩ mũthuri mwega. Ũcio rĩu nĩwoneke atĩrĩrĩ, atĩ no arute wĩira. Mũmbũthũko, mwĩtotoro. Twathiaga kwa wabici ya Kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio. Atũria mwarimũ mũingata nginya mũrĩ aũtu. Muoyoyo, mumo, mumũko. Haha nĩ kũrenga mĩaka, ngothi kwĩyũnũra, naguo hunyũ ũgatheũka. Ũrora kĩhiko-inĩ tarĩ kuo kwega gakarĩte. Kĩra. Tori andũ. Wera makwandĩkĩra kana nĩ marahũrwo nĩyo. Marahũrwo nĩyo gũkĩra. Kĩrawe. Ngothi kũrura, kũhũrana nokĩa, icembe kũrũngara, kĩoyoyo kĩa mayũ, thĩrĩrĩka. Onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inoro ũgĩcerereka. Wega. Nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho. Na niĩ Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Na niĩ Simon Kamonde. Nĩ gũthĩrĩrĩka, kũbĩrĩrĩka, ta kĩbĩrĩrĩki. Inoro. Shesheni hakuhĩ nawe. Mũthenya nogakĩa, baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Thĩrĩrĩka. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ, ngumo nogociro gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Nĩwe tũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. miaka
naitedona ndĩrate hana toria ndahanaga ndĩtwendi nĩngeragia gwetha mũndũ ingĩikia o ũrĩa ndona twaikaraga kandiga wendo mũthĩ wĩiyũrĩte maheni kũthagĩrwo ngacoka ngatiganio niĩ nĩnjũĩ wendo nĩ ũrĩ cama nĩnjũĩ ma no nginya wone mwendwa wa ma nĩ ũrĩkũ ũcio tũngĩendana nake na nyende torĩa nĩngĩmwenda no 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 ũngĩnyenda no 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 ũngĩnyenda Mheshimiwa Jasper Gashunga Roy Sambuan marika rĩakwa gũtirĩ ũtarĩ twana ndĩmonaga ngamĩci kũrĩa twakwa ingĩinũka nĩnjiguaga ũru mami witũ akĩnjũria ngamũtwarĩ nĩnjĩke atĩa na naite nĩngeragia ĩũĩ wendo ndũkoragwo wĩ bĩa niĩ nĩnjũĩ wendo nĩ ũrĩ cama no nginya one mwendwa wa ma nĩ ũrĩkũ ũcio tũngĩendana nake na nyende torĩa nĩngĩmwenda no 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 ũngĩnyenda no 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 ũngĩnyenda John Wafon Place Kenya no lady adimo keitiandama Mombas ruo wendo rũkĩrĩte kũrwo ngoro yakwa yatũranĩtio icunjĩ nĩ niĩ mũru kana thĩna nĩ gwitũ o ũrĩa ndona ndigagwo na iterĩtwo nĩnjĩke atĩa tondũ mĩaka no ĩrathiĩ na ndingĩenda gũtũrogwo ndĩcindwo niĩ nĩnjũĩ wendo nĩ ũrĩ cama no nginya one mwendwa wa ma nĩ ũrĩkũ ũcio tũngĩendana nake na nyende torĩa niĩ ngĩmwenda no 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 ũngĩnyenda no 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 ũngĩnyenda Nama, oh yeah. Kafogetera kĩrĩa ũrenda ngũhe ũthiĩ tene tene itanambia gũkwenda nĩnogete gũtererwo mahinda ĩna maheni nginya ngagĩa na guoya nĩkĩ gĩtũmaga mũhenie ĩũĩ wendo ndũkoragwo wĩ bĩa niĩ nĩnjũĩ wendo nĩ ũrĩ cama no nginya wone mwendwa wa ma nĩ ũrĩkũ ũcio tũngĩendana nake na nyende torĩa niĩ ingĩmwenda no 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 ũngĩnyenda no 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 ũngĩnyenda
baki na zolo toleka yepela nanga kalama shake Monica wa UK Oyo backing Dagenham Salimia chalo sana Ekana iwa 90k Akari yake papa fololo Vuyaka Yeah? Katare chocha cia 90k Ona keta kione ati arauga Igua 90k comes on Nyandarua son. Wow. Oh yeah. Zola baki na zolo toleka yepela nanga kalama shake Monica wa UK Oyo backing Ithano muthikiriria ke hata wega na ndagika 27 ni mucio tuginotana Inoro FM ni githaa gia thiririka tugaga ni githaa gia kumatha guthukuma gutukura wira na thank you so much SMS nyingi muno ndrona handu alive magicakaya na family ya Kagema Muraya ani ndamona ingi muno no uthome SMS ciganona mego kumatongoretio ni mwai wa cucu arauga ucokere rwimbo ruru buyaka Wangui John Esther na mundu ungi gwitwa MK Muhumble Karega David ona mundu ungi gwitwa Dere Bwana John T John na muratonge witu gwitwa Bishop Peter Dirango Kate Mudia Kemuthor FT ona muratonge witu gwitwa Joki Murige ona ke haha MD Brown Kahawa Sukari Bernard Kamanu Rebecca Kesa Kisaka Kezia Gitao Wari Galvi Magijo mamake Jerry Karemi Dungeons mwenyewe Mutonyi Wedonyi mudogo wetu Eunice Githogori wa Rodiani ona mudogo wetu The Man from US mudogo wetu Alicia Lucy Mwangi mamake Haniel mamake ona kiarajira gugaithie ningi muno wa karidi Thank you so much ona kure kwa 22989 na kwena SMS nyingi muno na he mundu witagwo Goge wake Hingo Mattresses arauga tuhitukie katuheane ndumiriri itu ya macaka ya kuri family ya Karago ya mahethayo Kariuki Musovi wa Gathambe John Magia santa sana mwitagwo mwana kifudi wa Mayera mogo wa Bita na santa sana bro wake abogo munada niko nani kaithiria Kamode John Muthaga wake abatheri Githumo bro Matigari Jathiman wa Ruby za flyover thank you muno na mundu retwa atiriri Rosemary Mbuo ni ya kugaithia sana ona mundu gwitwa Alice mamake Bridget arauga gugaithie thank you na Rael na Anthony all the maraiga rest well mundu gwitwa Kagema Muraya na thayo urokinyirira family yao ona engineer Mark Adams nyaga Gicovi arauga my heartfelt condolences to the family ya Kagema Muraya he was a good friend of mine ni ira ona ira mundu gwitagwo Miriam Mwanya Makimari arauga hugs to Karango's family ni ona ira niguo ndirerire mwathani ni wega tondu ngwiciria mathe witu ndari na data no koni angirahurukire wala data mwanake ona ndari guko riu ri mathiri ndirakenire ni gukorwo no korwo ira mami ndarari na data emonaga gamisiku getwakwa ikeinuka ati urakenire tondu ndironire mami witu ndari data ira tondu koni arari na data no koni angirahurukire kana angire thibitari niki ni ndirahingurire thimu yakwa ndirakora mundu postite no ndirambite kwamukira thimu nyingi itekumenya we sawa mundu akarenga aigua ni ndoyo ngiakaigua ni ndoya akamaka akarenga tondu mundu kwite no akioya thimu aca ndiracoka kiingira TikTok ri ndirakora mbica yakwa ikiritwo hau we yandikitwo Kamode arohurũka uhoro rest in peace you have gone so soon oh no
nginya ni ndiramba kwihutia umenye kana wi kana ni muoyo ni ndiramakire muno na ndiramba ndirahurira mathi ndagakorwo he kariboti ta kau kana kangi mukinyira ritari ndiramwira ndinamwira he undu tocio postitwo ona thaa ici ndoi no ni ndiramakire muno ndirarigwa atiri mundu angioya mbica yaku atia wakarindi wi muoyo kai tuhanite atia aposti auge ni wakua ngai na ndike hau vio na ekire mbica yaku rest in peace kai matamanyaga mundu ni akoragwo na andu ao ni ari family igikinyirwo na information teo imagine what is your intention mami wito ni amakaga muno ndu ndiranire nyamu yo ndirauga ngai ateithie mami akorwo ndakuonete online tondu ni ani forwaga muno ndauga ngai ateithie mami ndakorwo ni akuonete kindu ta kio na he mundu ngi last week ndironete badui urahurukitio no ona kairo ni erega kuhurukio kairo adeya oh my god very painful and andu tacio ndakwirira ungikona mundu oya thimu ahingura account wa karinde ya TikTok kana ya Facebook no ndari no ndauga ndahingura njekage ona that's an enemy to the country mundu ahingura account no ndanauga atiriri ndipostaga ona na ndikaga ona ndahingura ya undu muna mundu ucio ni ari ukiraga akarumana niwe mundu ugucaria mbica ya Kamore na ikire rest in peace rest in peace ndurathie handu ni ugutura ni makite uguo na nginya tucukuru twaku amen ma oe no gima wa mwiri amen you will live for generations amen mundu ngikorwo kiratha maundu mamwe ta macio acindwe sana arotoma na andu magakoragwo me sensitive just be a little sensitive maundu mataumagire oguo vua ona umenete no nyendithirie kuhuruka no mundu akuite oketu mundu akuite ri ndukana raci go post yes tondu hena andu ringi family we korogwe kihithirira maundu we nawe wa burikira he mundu wirega kuhe report na ni last week akinjira mamu waku ahuruka ri we onire ni ndagitari wa postire kuria nyina uma na we ndoi we ahenetio ni andu inukai mathi ndaraigua wega oh my god ngari ni akidrive akiona ndagitari apostete mamu wao akiuga mamu wao arohuruka horo is that not ona ndogweka mutino very insensitive wakari ndono ngigwa mundu ni ahuruka andu o matapostete oh my god tiga kwenda gwika maundu mangi ati utuika we ni ura breakira no breaking news throughout ginya kuri family ari angi no kuri mundu ohithagwo ni baba itu ahuruka wa karindiri sister ciakwa ni cierirwo ciothe ngitigara wika because they know me ni ndathia nginya gwi sister baba ni ahurukire no ndirerwo because they know the reaction I could have tondu ni twaturite na baba ikoro nake mundu ngeuthire na ku family ndiriranjira thie ngiumira wira ngorage mundu anyandikire we ngakuheruga no muthenya umwe anyway ni ugutura amen ni ugutura tugutura muno nginya andu acio mekaga uguo please stop gutire na gikeno kana joy ikoragwo ho ati gutwika we niwe ukoragwo na information we wa mbere ati sad news we niwe cikuaga ciothe ati we bata we na following we na likes doesn't matter acio kimakuigua atia we niwe wenda ukorwo na breaking news ciothe kana ni iguturithia kana iti iguturithia Facebook ni irari so long as you have following na Facebook ni irari na ni wenda TikTok cia kwitrendi wa urage andu memua ubreakaga news itafu breaketwo ni ene cio we urumanage it's very insensitive ingi undu tangienda gwikwo ri tukaneke mundu ungi twabe tuthi kwa gikuyu wega turoka unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu gikuyu oi amukira ngeithi nyingi cia kuria guothe thiururukite na ni wega ukimenye ati ni macokagia ngatho athikiriria aitu kinyira iyo hau akiri athikiriria aitu no tukomuhera tutie twamuhe oro ni hindi ukite niguo uria tutetwambuira uka na ni marori atiriri tondu irira ici aheani ni maingihire ri tugwika atia nigetha tumenye mundu wina kirira kiria kiagiriire wa mbere gikuini ri gutire jambe ngiyugira urire ndebei na ithuothe tutekuirana
tuli hatiria kirira giki tondu gutire wari kuo tuciaritwo thutha gikuyu kiana ta kihoete na ni turagicokia rwi mukaro na njira yothe Ngai aguteithia indi ona tithi wahingia ahingia ni ciana citu me ha thutha ithuĩ nĩ coro tũreka atia turahua na coro nĩ mĩhuĩre mĩingĩ rĩu ũgĩkora mũndũ agua coro mũthemba ũyũ rĩ we mũigue nĩgetha ũrĩa wĩ wa mana wagĩrĩire nĩ ũkũigua thutha ũcio no ndũngiuga ndũkũmũthikĩrĩria aca mũthikĩrĩrie tu tondũ nĩ araria rĩngĩ ũndũ ekũmenya kana atekũmenya no mothe no marĩ na ũteithio tondũ gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ ng'ania ũĩ kana nĩ ng'ania ũĩ no gũcoka akore kũrĩa kũndũ ahũhũta kĩrĩra kana gĩkũyũ gĩtirĩ mwarimũ Kamaru nĩoigire na ithuothe tũracokia rwĩ mũkaro na njĩra yothe ĩrĩa tũkũhota ona ndagĩtarĩ Njokarĩ wa Nyamũrĩ nĩ augaga he handũ twatubire rĩrĩa Mũnyakerũ anjirie gũtuonia ũndũire witũ ti mwega nayo thirikari iria ciarũmĩrĩire rĩ nacio igĩthiĩ na kũhĩmbĩrio kũhinyĩrĩrio ro ũguo tarĩu nĩwamenya ũrogi ũmwe twarogirwo meciria tarĩu ndarĩ handũ hamwe we mũtungatĩri aiga ngũbia irutwo ngũbia ĩrĩa yakwa no amĩoya njĩkagĩra ĩrĩa yakwa akĩra andũ othe rĩ ndetereire njĩta harĩa kameme-inĩ ndĩkĩmwĩra gĩtũmi kĩa ngũbia yaku ndĩkĩmwĩra gĩtũmi na nĩ ngũthaitha ahunjia mũno atakorwo mũndũ e kanitha-inĩ ĩrĩa mũthomaga thĩinĩ rĩ akorwo nĩ mathiko-inĩ kana nĩ kũndũ baraganya rĩ tiga kwĩra nĩ marute ngũbia tondũ kũrĩ wohete kĩremba kũrĩ mũithĩramu kũrĩ athuri a kĩrĩra mena ngũbia ciao cia kĩrĩra wamwĩra arute atigwo ta nyina nĩkĩ na ningĩ wamũria kĩ tondũ arĩ maguta marĩa arangĩrĩte nĩkĩ ũramwona atarĩ kĩ ena ngũbia nĩũĩ Benjamin gũtiarĩ kũruta ngũbia ona athuri magongona-inĩ nĩũĩ nĩkĩ rĩrĩa mũthũngũ okire gũkũ agĩkĩra ndini watho warĩ watho wa gũtĩĩa Wangũ wa Rũraya ti atĩ nĩ kwĩrwo atĩ rutai ngũbia tũhoe ti Ngai wĩyagwo gĩtĩo aca kĩrĩa kĩo nĩ mũrehi ndini ĩno Wangũ wa Rũraya rĩ kana athũngũ aya marehe ndini rĩ nĩo mekĩrĩte watho wa ngũbia ikarutwo na nĩwona kĩũndũ kĩu nĩ gĩakorwo kaingĩ mũno nginya ona cibu akĩhũtũka ngũbia ikarutwo tũtaracenjia katiba ũgakora nginya kũndũ atĩ ũgĩthiĩ wabici ũkaruta ngũbia ti ũru nĩ gĩtĩo no warĩ watho wa mũthũngũ koguo tigagai kũhũra andũ na mawatho marĩa matarĩ maitũ ũndũ ũcio wa kũhinga maitho to witũ twagĩrĩirwo kũhinga maitho rĩrĩa ũrahoya Ngai tondũ amahoire Ngai rĩ mahingĩte maitho makĩhingũria ithaka nĩ ciĩkire atĩa ithire rĩu na magongona maitũ matheru magĩthiĩ na mathiĩ rĩrĩ mũhingithĩtio maitho kũhinga maitho niĩ ndigũkĩrwa nawe ũhingaga no gĩgwitũ gũtiarĩ ũkombo wa kũhinga maitho hoya kĩrĩa ona ũrona ona nĩ ngũigua atĩrĩrĩ ũkĩhinga maitho rĩ he mũndũ wageririe gũtaũra akiuga ũhingũrĩte maitho rĩ na nĩ hĩndĩ ũrĩa kwĩnyitithania na nyene rĩ wahota wĩ mũndũrũme woneka mũndũ wone nĩ kagĩra mũno rĩu wambe kwehera wega-inĩ wa Ngai gũtirĩ wĩ mwanja gwĩta Ngai rĩ ĩta Ngai tondũ ona rĩmwe mũmĩa nĩ angerekire atĩrĩ twĩra matanarore igũrũ noe Ngai waku no tige gwĩtigĩra tondũ wenda thutũka rĩu rĩ gatwĩkĩrĩyo ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake gũkũ Inooro FM njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa Mbarĩ ya Mbu ĩndĩ nĩnde kamũico mũno kĩroma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Mutolere wa mo
tũgatũraga tene na tene. Nikuiga tohinyeririo ni maundu mayo ruona menyamaro na menoga niseitoharagĩrĩria tukahe ori
etagwo Anthony Maina Getheji retagwo no tahe maruru na reke rwimbo ruru rumiririe mundu wothe utigitwo ni mwendwa wake muciari murata rege brother yaku matongoretio ni ikarango wa muraya ni gwitirio etirio rwimbo ruru nyandu ingi muno akina Steve Touch makuga tuthake rwimbo ruru reke rumomiririe ni tuwe nyimbo no ciage kuigana kumwira poleni cigo cia kanua bado no ciage kuigana no kiria tuwe ni ati Ngai eho niguo Ngai eho na niwe wikaga maundu mothe na gitumi tigatatagio twamutetia ona tigatanegenagio ri no anegenio no riu ri tutura tuinaga haha ati maundu maingi mahanikaga Ngai akirite mugakwirwo ria mbere akirite ki mugakwirwo ria keri o akirite ki mukanyururio ni andu akirite ki na mugathekererwo akirite ki no ni okaga hindi iri andu muona ta mwathira ona hindi iri ona inyu muonete ati riu ni ria muria muico ni mwakinya muico fiu Ngai ni ayonanagia kuri family ya Karangu ni njui thaa ici ni muraigua ni ho riu mukinyite muico you cannot be go more umande itu muthi no riu reke ndemere hau muroneka ta mukinyeire muico Ngai ni eguka gitao wake matagatanga pole sana kuri family iyo Njoroge Trocadero rauga pole sana kuri family iyo Ngai ni akumahetha sometimes ni wakarindikira gituma mundu amake muno ri hena hindi uthia ukona atiriri tariu ri my dad agiuka kuhuruka ri arwarite ihinda inene na ti kuhoya ndirahoya murimu mundu ni akoragwo na ka preparation kiho kanini gagikuo no giuke but mundu uri ukomaga gukira ni korwo very akaga gukira undu cio ni gutha family gukira uri urari murwaru gikuo kia hina okay ithuothe tuhoyaga tutikana rware tukahuruka twakinyania miaka ithuothe tuhoya tutikana thie go through ondu othe maugaga atiriri ihinda riakwa ria kuhuruka ria kinya ri ngenda gukoma njage gukira no aria magatigwo acio no matigagwo na ruo ruingi gikuo kia hinahi kana ndwari ya hinahi iyo ni guithagia andu ngoro muno very true Kamode eho ndakwira Ngai akiraga mugakwirwo ria mbere agakira tu mugakwirwo ria keri very true andu magoka handu ha macakae na inyue magoka makamunyururia na makamwika makauga ni undu muna murekire ni undu muna wikaga ni undu kena nikio mwakwirwo Ngai yo akirite ki very true no inda ria keri akuyonania ria kinya ni eheragia kiha kiugio ni agutuhe thayo it's not easy it is not tondu Ngai eho ri andu no mekwagira ni ndwari twa riake ithano muthikiriria na ndagika 49 kana thite tigetie ndagika in fact ndagika kenda peke yake ithuo koine waka macaria thengi muno Karangu and the family Ngai amahethayo na mundu ngindona etagwo Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairu arauga atiriri kuma guku Sheru riteti mathira turaguthikiriria na my dada wetagwo Karanja wa Power So na mami Eunice Nguju Karanja thank you Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairu na waciari acio ri magaithike sana na tumire thank you ni gukorwo matwendete wega brother ya uri ya Karangu nyaratageta Cecilia wa Cecilia and he was doing really well utamui ungicoka ni wa Cecilia ni marataga na ju wetagwo Hadisamu ni marataga na Njiro wa Muina wa Mbui igwituma man ndarari na drama nginya kwendia indo cia mucia kiria cia nyumba like utensils na ni ara supportete muno Triza mama ke Muraya boro matigari kumanyire by the way Triza ni junior utio muno ni marasa ni ara supportete despite differences irikoretwo kuo ni akoretwo kirugama nake mu ndwari gangania mathia katuge atiriri Ngai ndoragio kiuri nitigwa kwendaga twendie migunda nima ikahinge tugitiga nginya wirani twambe twendie migunda no kirekana ni kiugite atiriri ungicakaya na aria maracakaya ri ukirite
guthie maruga-ini kuria kwina ndea na maruga ikaba gucakaya nani njoya kaundu ka Bible ndona no amenya hau wamenya biu igana kwa igana wa Karindi ni kuri kindu ta kiu titari we ni kuri kindu ta kiu titari kindu ta kiu kwirago ni kaba guthie kuria kuracakaya gukira guthie kuria kwina iruga tondu kunyitanira na aria maracakaya ni kurehaga kirathimo itha ici andu manyitanire wega na I insist on not just being sensitive. Tu twathie gwa PIMC Global Consult Limited tugithie kumuthikereria twathie kugura migunda kundu gwitagwo Malindi na guku ndo wa mbere mugunda uyu uragura ni mugunda very prime tondu we kilomita 1 peke yake kuma kuri main road no karigania na beach yendetwo muno na egumo ya Cheshire beach na togwo tu sand dunes cia Mambrui ona cio cia hau hakuja ugwo ni kuga wathie guku wathie kugura mugunda we haria ahagirire either vaneka uragura thogora mubashire ngiri 249 aikondo nacio no wambe urihe 50,000 iyo ni deposit icio ingi urihe kahora na wega ni ati ukiriha kahora ndukuriha na interest no warie nao kwitukira thimu namba 0140 999910 0140 999910 umuthi na rikane migunda eno ni gukoro ikundu kwagireire ni kundu kwega muno ungiaka holiday homes no wake nginya gwaku no wake mikawa atukwiraga Malindi ni kuri atali aige muno tamaka no makire handu mangiikaraga no wake nginya B&B ciothe na tugaga bata wa kugura mugunda ni ati wanagura mugunda kindu wikaga no value ya mugunda ucio yongererekaga 0140999910 as a PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Iko sawa kabisa. Yes. Ethora ikiana rwimbo ruru rukinyira mundu wothe urwendete matongoretio ni othe aria maratuthikiriria na ni wageithio ni chairman mucina wa Q-Mister. Ni ndagithika sana. Mitambo-ini muno. Ni ndagithika sana chairman. Tio ego agawendi wa mundu tiguo wa Ngai na no kuria ke makoya gero maoru matikenaga we giteitheka na no kuria ke makoya gero maoru matikenaga we giteitheka riu makiriko moke meonere na mekire wira wa wate haria ikagio tiwe gwaga riu makiriko moke meonere na mekire wira wa mate haria ikagio tiwe gwaga ndiciragia ona maugaga ndirĩ hakiri ona nĩ maigaga no ta kĩndũ gĩa gũteo ndingĩhota gũikarania nao ona nĩ maigaga no ta kĩndũ gĩa gũteo ndingĩhota gũikara na andũ rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wa wate harĩa ikagio tiwe gwaga rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wa mate harĩa ikagio tiwe gwaga na igoro inyitane niĩ na thĩna tũtingiumanwo makariganĩrwo kwĩragwo thĩna ndũkĩrĩmĩrio na ningĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre makari
kũriganĩrwo kwĩragwo thĩ na ndũkĩrĩmĩrio na ningĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre rĩu makĩrĩ kũ moke meyonere na mekĩre ũira wao atĩ harĩa aikagio tiwe gwaga rĩu makĩrĩ kũ moke meyonere na mekĩre ũira wa ma atĩ harĩa aikagio tiwe gwaga. Ũngĩthikĩrĩria mĩario ya andũ no ĩkũgũrũkie ona no ĩkũhe hatithĩria kaba kwĩĩtĩkia nũrĩa ũreka na wĩhoke Ngai andũ a thĩ maihũirwo nĩ ũiru kaba kwĩĩtĩkia nũrĩa ũreka na wĩhoke Ngai andũ a thĩ maihũirwo nĩ ũiru rĩu makĩrĩ kũ moke meyonere na mekĩre ũira wao atĩ harĩa aikagio tiwe gwaga rĩu makĩrĩ kũ moke meyonere na mekĩre ũira wa ma atĩ harĩa aikagio tiwe gwaga. Gwetagwo Kongo-inĩ kau nĩ Kĩharo constituency Murang'a county etagwo Joyce wa mama rĩu makĩrĩko good morning kĩu gĩthaa gĩa kerĩ gĩathĩrĩrĩka agĩkĩinĩkĩrĩra rĩu tũraingĩra thĩinĩ wa the final hour nĩguo tũkorwo rĩu indo ikorwo ikĩrũmia moko ũrĩa kwagĩrĩire rĩu Kamonde rĩ Simon Kamonde Mbũgua Simon Kamonde Mbũgua. Congratulations to you. Thank you Akarende. Congratulations to thank you Akarende. Congratulations my son. Thank you. Niki urekire niguo ngure congratulations. Ni ndahotanire award ya the most promising radio presenter. Wow. Most promising radio presenter. Muraria igana. Modo promising ne kuga atia? Niwe rocio. Niwe rocio. Ndirahoe. Niwe rocio. Promising ne kuga rocio roroka ri. Ona koti rocio Tuesday ri. You are the future. Most promising. Murari igana. Twari andu aingi amwe makieheria. Tao. Marare ho we. Tawa miti. Angi makieheria aingi muno. Na koko. Tugitigara turi atatu. We wa miti na coconut. No Ngai ni arateithirie ndirakorwo ni ndawin. Wow. Congratulations to you. To anyone who voted for me. Ngai amurathime muno. I've seen your love. Thank you. Na ndire na ciugo cia kuga. I am proud of you. Thank you Akarende. Riu ni hindi wa mbiriria. And your mentorship is on another level. Thank you. Thank you Kamonde. Riu kira guthondeka ni guthondeka kadroa handu gwaku mucii. Tondu ni hindi ikombe ciambiriria guka. Cia kuiga hakuiga. Yes. Hakuiga. Yes. Yes. Riu ni hindi ikombe ciambiriria. Urithia gokahingura kadroa ukona mwaka ucio ri ni wari ata ithatu. Mwaka ucio ngiri ni wari ata ithatu. Okay? It is just the beginning. Thank you. But congratulations. Thank you Akarende. Inoro FM team ya thiririka we are proud of you. Thank you. Riu kiria gwika no ikara wi hambo he bata. Theti koragwo ndi hambo. Ona ithuĩ twari kuo Akarende. Hello? Ndiraigua. Hello? Siski. Did it happen? Ndiraigua ni uhororia. Hapo aredo. But congratulations, come on. Thank you so much. Congratulations Rukuma Gorogetina. We are very very happy for you. Thank you Akarende. Keep winning. Thank you. Akenga ya gutongoria na kwende. Thank you. Promising radio presenter of the year. Siane we guy. Thank you. Just inekenu. Tuwethi gukongowira. Ndora kongowira. No turethi. No kire gikombe tucoke tuikare nyumba.
no tũrĩthiĩ gũkũngũĩra na nĩ wiki ĩno yothe wiki ĩno gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũreka nĩ gũkũngũĩra gĩkombe gĩa Kamonde Inoro Miaraho. Tha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo thirikari ĩgĩtanya kũrũgũria kĩoneki kĩa mwaka wa 2060 arĩmi a mbembe kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marenda maũndũ megiĩ ũrĩmi mekĩrĩrwo na njĩra nene matongoretio nĩ Kipkorir Menjo marenda kĩoneki kĩu kĩendekithie gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa bajeti gĩthukagĩrwo sekta ya ũrĩmi hamwe na ũguo nĩ morĩtie thirikari kũmacarĩria thoko ya magetha mao makiuga thĩna ũrĩa mũnene makoretwo naguo nĩ kũnyarirwo nĩ broker. Salome Marugi nĩ aratarĩria. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu matongoretio nĩ Kipkorir Menjo marauga atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega agĩkorwo gĩcunjĩ kĩa 10% kĩa mbeca cia budget no ikorwo ikiamũrĩrwo ũrĩmi bũrũri-inĩ ikinya rĩrĩa marauga no rĩteithĩrĩrie hanene kuoerera ũrĩmi wa mbembe. Vision 2030 kwa mambo ya kilimo bado iko na changamoto mingi kwa sababu walikuwa wanatakiwa waone vile mambo ya inputs kulingana na ile mambo ya Maputo protocol ya kutoa 10% ya the national budget ndio kupangia ile mikakati ambayo inatakiwa ndio kilimo ifaulu. So kwanza ile challenge kubwa ni kwamba walishughulika wakaweza mambo ya mbolea wakajaribu hiyo. Nikiwa mkulima sisi kuna sheria ambayo ilipitishwa wakati ule na mambo ya Maputo na ikaweza kuweka 10% ya all budget kwa agriculture. Sijui wakati huu mnafikiria aje kama waziri ya agriculture? Tungaliomba serikali waweze kufikiria wakulima mara mbili. Ona kuhana oro uguo marauga ati ona gũtuĩka thirikari nĩ igeretie kuerera ũrĩmi wa mbembe thutha wa gũkorwo ikiheana thumu wa kuhanda na thogora wa thĩ no iteithĩrĩrie mũno angĩkorwo nĩ kũgĩa na mũbango wa gũcarĩria arĩmi thoko cia nja cia mbembe nĩguo makendagia magetha mao na thogora mwega, ũndũ ũrĩa marauga ningĩ no ũteithĩrĩrie arĩmi a mbembe kuona faida nene kumana na ũrĩmi ũcio. Unakuta sasa ya mahindi saa ile inakuwa harvest hawana pei inaanguka na hawana njia ya kusaidiwa, naambiwa waweke kwa store ama kwa makala zao mpaka siku ile bei inakuja juu. Sasa haiwezekani kwa sababu labda wako na needs ya haraka, hawezi weka ikae kwa store, wanataka uuza na wafanye shughuli zao. So kwa ufupi vitu mingi wamejaribu kuimplement vile wamesema, lakini hawajafuatilia kikamilifu kulingana na ile sera ile walisema ndio mkulima afaidike. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Atongoria makanitha kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu nĩ morĩtie thirikari ya bũrũri hamwe na cia kaunti kwambĩka mĩario na maabitha wa ũgima wa mwĩrĩ arĩa maigĩte mĩro yao thĩ marĩtie rĩrĩ maabitha a kiriniki maigĩte mĩro yao thĩ magĩtetia thirikari cia kaunti nĩ kwaga kwandĩka wĩra maabitha a UHC. Atungatĩri acio moigĩte a Kenya nĩo maraherithĩka makĩmatha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe iria ibataraga mbeca nyingĩ kũrĩhĩra ũtungata ũcio. Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. Makĩrĩ maĩ makanitha arĩa matungatĩri a maugĩte nĩ kĩeba kĩnene kuona arwaru na mwenge matũrarĩ mathiĩte kwa magĩtangĩka kumanagia na kwaga maũtungata ma ũrigitani kumanagia na mandagĩtarĩ kwa maigĩte mĩro yao thĩ na ũguo nĩ kavinda ka thirikari kwaranĩria na kũnengera mandagĩtarĩ kĩrĩa makoretwo magĩtia. Wa Reverend Joseph Murithi na ndungataga na kanitha wa Family Worship gũkũ Embu gĩkaro kĩa Manyata. Niĩ ta ndungata ya Ngai nĩ mbĩce wega Ngai no vonanagia na wana Jesu rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ arĩ na mũrutwa wake wa ndagĩtarĩ wetagwo Luka. Ũguo tuna ĩkũvunjia na tũkĩvoyaga na tũgĩkaga maũndũ mothe nĩ twĩci kwĩ ndagĩtarĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩthondeka mĩĩrĩ yetũ. Niĩ nĩ na kĩeva mũno nĩ ũndũ wa mĩgomo ĩrĩa ĩrĩ kuo Kenya yetũ yonthe ya mandagĩtarĩ. Wanakunaye wao marauga maundu maria mengi no marugame ni gutigira ati mautungata ma urigitani ni maracokera mathibitari gukiria kuonekana gwa ikuo gwatona menya hariko iria arwaru makwa makibitukira. Bitagwa Njeiwega mufunji wa Trust Continental Christian Ministry kira kivoni ati nugutie vandu mangithi magatuika ni makuthondekwa uvuru we na keva muno. Our governor kindu kia mbere kanya gaka ni we wiku na riu wikuo we no ngina wa andu a Embu na riu ngina wa andu a Embu tafadhali mukithaka na
maundu maria mengi monthe tiga gwitikira muthako wingire thiini wa mathibitari ona banini tagwa mutungatiri murithi wa Gakere gwetu ni Manyata kono na muthi ndute ndumiriri kwi thirikari na mandagitari ni fati andu ni makuite muno mukarorangia thibitari iria iturigiciritie nacio thiini wa Kenya ngari riu no mathiko nundu especially tandu aria mai mirimu yendaga kila wakati ni ndawa riu matingiona ndawa na mararutaga thibitari marauga makire ivinda riria itina ria mbevo niguo marimu yengivaga na gukwina bata thirikari kwithikavika na gutiga ni maranire na mandagitari na utungata wa urigitani no acokerera mathibitari ri nge ripotera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga thita iraitukia ndagika 7 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tukomane wona ciahanda thaa 7 mera hweno njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge wa Muthoni kuhana atia thayo sorry ni ndamutigithia kanyamu mukirораgira hau ni tuirio ni tuirio kamukimo ke ha karugitwo okay niko tukwirораgira no mataturaita haha ni hatina thina ni muguthie na mbere twarikania poleni ni kumutinia no kugweta ucio igire ta mundu wa family ni ndu wa my cousin Kamode ni gukihota na ngogeo ya promising radio presenter on behalf of our family yes the larger family yes aduini haguka wa Rogonoti aniko Karumia Shosho Mweru tata wa kuria Mai Mahiu tata wa kuria Murungaru congratulations my brother thank you kuzo ane kumurehera ikombe nyingi ni turakuhoera muno wamweta atia my cousin on behalf of the entire family congratulate him no anyfio ni mundu witu uyu and you are proud very proud of family no itu ri family no itu ni twamietha muno actually we set up a committee kugeria gwetha haria tunyithanire na twakorire tuintanetio ha joint-ini hip joint ni mumenyete tutingireka ni confirmed confirmed Kamode ni wanyu maguka kwaja mako ni family aisha ti andu atia huthu ni ituke cia family nicio cia koni family so it's a big family and we are very proud of our son on behalf of the entire family congratulations my brother nitukenete muno Kamode Anijui tata ekuria Mai Mahiu ni akenete muno riu tata ni nyina wa Kamode niwe tata wa ni tata wa Ithira tata wa Ithira tata wa Ithira ekuria Mai Mahiu kore batikumwita susu Kamode guka kana ojeta guka no kode guka guo ni twarorire wega the recommendations I mean the report of the committee ni arorire wega no arorire ni arorire the cousin and I confirmed again in fact last Sunday but one guka kihurira ringi guka Rogonoti I confirm no na riu we are cousins actually first cousins wow not second hand tia gucariria tigwetha guko gweta wa Rogonoti ri ni brother ya Shosho nyina wa mami yes ni mukuzo yes first cousin basi mukire mwe ginya na ngugi wa Karanja MC ngugi ni wito ngugi ni wito riu ri ngugi wa Karanja ngugi wa Karanja ni wito arokira ha mama wa murio ni wito ketuhuthere ngugi gwa kahinda gaka to ni muthenya arokira ha family itu ni ya Kristiano mutheri ngugi arokira ha my sister ri aikitio ni first cousin yake ni wito ni wito bio ni wito kiria gwika ri oka family ni cikaro cia family ri akeito ngugi wa Karanja atakwitana ndeto icio ingi agatigana nacio ndeto icio ingi ri
Ija ni cia kuhita ngima Nairobi. Mama ako kana kigwa. O kamuciiri tukamwitaga Ngugi wa Karanja MC. Ndetuka kinya handu hariku. Tondu ni uri muno guka wa Rongonoti. Tata kuria mai mahiu. Akigwa mwanake wa munyinyi na miaka minyinyi itangigura nginya mutura wa kibau. Agitwo. Ndeto icio mwagweta ni ndikuigweta. Ndi kuigweta. Ndui ni muthenya. Aciari me mitambo-ini. Kazini yakwa kiria kitiri. Ona igwa kihotana ikoga icio arahotana ri. We ni etikiritio ni family. Family ri na nda yumaga andu tofauti. Kuma mchungaji na murogi. Kuma murogi. Kuma imaramari. Kuma itonga. Riu andu acio ethe mauma thiini wa. Kinya murogi na muraga. Riu family itu hana uguo. Thank you. Na nitukenete muno. Asante, you so proud and of we you. We are very grateful and keep winning. And we thank God above everything. Tugacokeria Ngai ngatho. Nikurehe gikombe kiu family ni. Asanteni sana. Thina mbere no tugete. Thank you. Asante. Inoro wa mohoro mena magi maigi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Zerereka uyu ni mumburo utie muthuri mwega ucio no woneke atiriri no arute wira mumbuthoko mwitotoro twathiaga kwa ofisi ya Kiiru nginya tukamba kuheo irio aturia mwarimu muingata nginya muri autu muoyo mumuko ha ni kurenga miaka ngothi kwiyunura naguo hunyo ugatheuka urora keiko-ini tari kwega kariti tori andu era makwandikire kana ori marahurwo nio kirawe ngothi kurura kuhurana nokia icembe kurungara kioyoyo kia mayu zerereka onawe wikarite we silent listener thini wa Inoro ugezerereka ni mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho na nie kehiki wa karite wa Deithi na nie Simon Kamode ni gutherereka kuferereka kata keferereki Inoro shesheni hakuhe nawe ferereka matatoini no mthiriri thoko-ini no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o haria hothe wathie no mwago wa thiririka thita ena ndagika 14 mucio tuginotana Inoro FM twikira thini wa ikereka ria gatatu na ria muico ria githaa giki gia kumatha githaa gia guthukuma tugaga ni githaa giocio witumaga ucio oe ciringi ne ciringi ucio oe gutire ciringi ngarange kana ciringi njamukie ucio oe ati wira ni wira na gutire wira kawira kana kewira fatane gitunguru kinunge. Good afternoon kwanyu kuhana atia wa matha na uracimatha itwe nago ni thayo ici na iko twacimatha twaciona irumie moko ciarumie moko nake Ngai atutaithie gucira mata uga amen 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 na kuri ore we thoko-ini we matatu-ini ugithie handu kana ukihunduka na wina ndereba ugwikirire Inoro ndereba ucio ni ambia geithike ndondore wina ngario ageithike na onawe muthi geithika tena sana rira kinya thayo. Good afternoon. kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro turi ninda twira jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoro kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro turi ninda twira jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoro ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku keinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko Ngao yako utaroko tahurire thimu kijikie buroko nayo ngoro yaku keinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure ngao yako utaroko na tondu kwiragwo kwena tiuru ndakwendire
ndakwendire kimenyaga nĩ ũru tondũ na ndikĩrimũ nĩ ndoire wana maita macio mothe wakuaga wana na tondũ kwĩragwo kwenda ti ũru ndakwendire ngĩmenyaga nĩ ũru tondũ na ndikĩrimũ nĩ ndoire wana maita macio mothe wakuaga wana ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũre vingawa ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũre vingawa ya kũruta roko ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairĩtu no gatikane tawe ndikanathindĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairĩtu no gatikane tawe ndikanathindĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũre vingawa ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũre vingawa ya kũruta roko kwĩrikĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩyũrwo nĩ yũru thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga Wakarede wa Daily na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka kwĩrikĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩyũrwo nĩ yũru tũrĩ ninda tũira njũkaga kwanyu ũkadidia njagwetereire na yũru kwĩrikĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩyũrwo nĩ yũru tũrĩ ninda tũira njũkaga kwanyu ũkadidia njagwetereire na yũru ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũre vingawa ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũre vingawa ya kũruta roko na tondũ kwĩragwo kwenda ti ũru ndakwendire ngĩmenyaga nĩ ũru tondũ na ndikĩrimũ nĩ ndoire wana maita macio mothe wakuaga wana na tondũ kwĩragwo kwenda ti ũru ndakwendire ngĩmenyaga nĩ ũru tondũ na ndikĩrimũ nĩ ndoire wana maita macio mothe wakuaga wana ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũre vingawa ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũre vingawa ya kũruta roko ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairĩtu no gatikane tawe ndikanathindĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairĩtu no gatikane tawe ndikanathindĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũre vingawa ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũre vingawa ya kũruta roko kwĩrikĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩyũrwo nĩ yũru tũrĩ ninda tũira njũkaga kwanyu ũkadidia njagwetereire na yũru kwĩrikĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩyũrwo nĩ yũru tũrĩ ninda tũira njũkaga kwanyu ũkadidia njagwetereire na yũru ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũre vingawa ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũre vingawa ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũre vingawa ya kũruta roko ndahũrire
ngao yako utaroko. Let me tell you that thita na dakika 24 mcio tukinotana Inoro FM. Tuna SMS nyingi muno muthikiriria ukiga wetiunde kuria kwa 22989 nturakuona na njira njega awe ukinyite mwena ucio ria tumurike SMS ciganona mundu andikite kuria kwa 22989 tuigira githaa giki nawe wakarede. Good morning, show iko sawa sana. Tago Recho Jega, thank you Recho. Wakarendi sio nitumie za lunch uye. Bado hujanitumia namba yako. Digia kwagira meri. Kanyara wati borowa eko dogwetagwo Kericho. Arawa ko no heho. Philip Wajogo omwena wa Mau Summit na kenda mune mutambo-ini. Thank you Wakarende gaitho. Muguthi na waigajo marathikiriria Inoro FM. Anicege wa muthiora kuma kundu gwitagwo Thoita. Yes. Wakarende call muso atusalimie. Aradumire message irai. Bishop Alvin agikonyo kuma kiaira thekangema muso wako. Muso waku ni ari jonora na. Ni muchotaga nake? Ni tugichataga na muso. Muna chatingi? Sana. Akwarageria ke? Si Kiingereza. Taika kata vina ka voice note. Inakuanga gumu. Vina ka voice note gakekerete? Moragia na voice note. Ira ni arajariria. Na horo wa muso ndi muritu tondu riu ni ndiga ngumucokeria te. Niki? Gwiguithie ka kiria gaka. Ka clip, ka voice note. I have even an unread message from so. Mwana wakwa. Muso waku ni twaragia. Muso kiria reka ri. Ena githungu kirathukia riu ni kiramata riu nikio itarathoma message imwe cia muso. Rekera njigwe. Ni kino. Ngenda kuigua uria mwiranaga na mwore wa mine. Twaragia na musoni. Ke gwikirire voice ikai ndumirwo message nyingi ate kaninge ma postire ne hurukite. Niki andu maragutukira message? Ndiwe. Ke igwe. Ino ni message ya muso. We're in the month of August and it's almost my birthday. My birthday is on August date 21. Aisha. Shokera. Hey. Thaka ne voice note ya mso. We're in the month of August and it's almost my birthday. My birthday is on August date 21. Digo kiugo digo thaka ria ndiratumire. Kadenyeje. Kacokia. Thaka tuigue macokia. Ndiramwandikire hai taraji. Athaka ni ngumuburoka. Ngumuburoka mwana waku. Uthio mwire rute gikuyu. Nie ne ngumuburoka muthoni. Wecira ndiramithakire maita maigana nigetha nyite uria arauga. No ndiraigua ne uga atiriri birthday na August. Hi Kamwende. We are in August. And August is my birthday. My birthday is on August 21. In other words, nekeheo arenda. Ana kuinform. Arenda birthday present. Ndarenda nyimbo. Nituramuinire happy birthday na team ya prison was. For real? Wow. Taiga. Na ndinaigua hau ni aracokirie ngatho. Nitura ndamweririe hau ndiguthaka hau ndiraririe no ni ndiramutumire happy birthday to you happy birthday dear Taraji happy birthday to you happy birthday. Thank you guys for singing happy birthday to me. Wewe ni twaragia. Uziona mso kwa shabeki wa radio. That's my daughter. Mwena ngano nyingi uguo. Ni twaragia na mso. Kinya kumuinera na gatirajira. Gatirakwira. No ona rosine gakiambire kunjuria good morning Kamonde. Ni thiri ciake. Akinya. Arakinyia miaka itandatu. Nĩndĩrakinyia miaka itandatu. Nena thiri. Ndarajĩra nĩ ndiũĩ. Ndikena secrets ciake. Nĩ biũ.
Ndimu yake no kore ina Ate, pattern. thank you guys for singing happy birthday to me. Wow. Happy birthday in advance, Taraji. From your mother. Them nakira ko tomate mo burokere. Ni aramatia githungu. Ni arameria githungu muno. Riu irabidi njikare yo. Uthikirerie ta maita ta. Ndirakiuma ta maita manana. Ikigacoki message. Omuthe ni akurokeire. Omuthe ni andokeire. Anjuria good morning Kamonde. Na ritwa riakwa Kamonde arandika na C. Na C. Kamonde. Hi Kamonde. Oh my God. Kira ndimuingihirie ni hi. Hi Taraji. Iyo acokia we no hi nyingi. Hi Taraji. Oh yeah. Hi Taraji. Wow. No ndikamugurira kihe. She's an bye amazing her. daughter. Bye Randy. her present. No ni wega toma ndikwenda ithungu icio. Aca ni mumakaria githweri. Nikaigua. Nikaigua githweri. Ikunjokeria. Ndagacokia na githungu. Aca reke gagutuma. Katotume kadere. Oh mo atagwatia. Iuga miamo. Iyo. Teamo. Irekira. Moya David. Moya David kande mitume. No de mitume. Itume igutwarire kiheo kwi mso. Gatume. Tondu wewe twara. Ndike ne ani rau gate-ini ngwire ndina ihenya. Thank you. Uso ni akaithike sana. Akaithike sana. That's my daughter. She's an amazing daughter. Voice notes. Kathomagira. Na ndajiraga ena thiri mwana ucio. Ena thiri nyingi atena miaka igana. 6 ni arakiria August. Timu yake orohitithanio huti. Hi Kamonde. August is my birthday. Because my birthday. Hi Kamonde. Ndiko gikaraja day horeria ndarajetia gift. We are in the month of August and August is my birthday. Period. My birthday is on August 21st. Period. Okay, menyekana. What you do with that information? It depends on me. It's up to you. Guy. Ati nyimbo icio urathie kumuinira hau. Ndana igana. Nda kindu angihutia. Anyway. Twenderie migunda hii. Tuna ndagika 28 hitukite kuma cia handa thaa thita. Ni wageithio ni riri. Ni Karanja Jose ndageithika amekusalimia sana. Amesalimika sana. Kundu gwitagwo Ichaberi ni ithwe tuthikireirio. Ichaberi gutikiri kwa mugathe Uhuru. By the way ni atuthikagiriria. Atuthikagiriria. Yes. Nderi to ni mundu ni atuthikagiriria. Ni wageithio ni Kariuki Mucovi wa Gathambia kundu gwitagwo Kirinyaga. Onake ni ithwe athikireirie. Julius Amuhoi ng'ang'a wa kugeria haria Rovers kugeria kwa Michael na engineer Njoroge me mitambo-ini ucio ni macaria wa Wairimu uratwira uguo. Mundu witwa John Shikigwa mamake Taraji. Nake umuthi ni birthday ya mwarie. Aretwa Aviela. Atara. Aviela. Aretwa atia mwari? Aviela. Nona nyambo ile aba gutuma. Thiko ni mwari. Aviela Atara 4 years old. Happy birthday. Rekaire tukauka Joan Shikigwa mamake Taraji. Mugo wa bidana wa gacarage Kenya na mutambo-ini. Mwalimu Kemiti wa Mureu arekereine mathioya. Arauga tuko pamoja kwenye mitambo. Yana mudogo itwa Recho Jega. Recho Jega from Iraq Baghdad arajira na gogaithia sana na kajira mitambo-ini. Na mudogo itwa kama wa speaker engineer Mark Adams Nyaga wa Gicofi ya mudu gwitwo no mona esa karaja wageni wa fair deal Gikomba ri ni ithwa thikireire rwa gwithie sana ndageithika sana ndageke na muno munya wa mande ni twendaga kutua wa macambiki tuka matambo na njega Steve Touch ni andumira register ya riri ya thonjo iria ciothe cie mitambo-ini MC Kaparo Senior mhesho amire wa Murungaro Muturi tukoigi wa Njuhu Mrs Wajakoya Ngara Njuguna Joyce Kimbu KPC Jane Macharia Jenji wa Fagaria Kimotho Lefty Mary Full Force kuhora muya Suwa Kuria Komo Machinery Sakaraja wa Kairo Betty Mwangi Baha Stefano asante sana Ketu Akagweti na mwaniki wa Hana mwari wa Gicoke Njoki wa Karish Jose Mokorino Mama Ketes Patricia Washira Olivia Kefaza Wajiru wa Muina wa Boy na Jerry wa Gathuri kuma Ndeya Wangare wa Muthuma arajira ngogeithia na kenithio athikiriirie. How is Wangare doing? She's doing well. Nesokete ndamunete Mombatha amerudi Ndiye kana nesokete. Ni ageithike sana. Ageithike sana. Ni anatucerera Thursday. Ni aroka Okay ari na atumia. Wega. Atumia no nginya twitikie. Na njwe twagwa moko-ini ma Wangariri. Yes. Na mwitume. Twagwa moko-ini ma Wangariri. Ai.
will be winner zeni will be winner cia mutumia tumaga ajira atiriri kamode ni udite pio wakarinde ni ngutite pio natina kanua nyoranjuga katwina mwana Joy ni ai ni kuhitithania andu aingi wakarinde murari na Joy gwire ai maundu maria reka wakarinde murari na Joy murari na Joy gwire ai maundu maria reka wakarinde iroka igeka maundu mundu akona atari we biu ona ndona ndirakionete tari nie tari riru rai so tiwe wikiria tiwe we video ini yo tiwe orera Joy ati igongona riake ngari toru gwakona na gukenyuo ni kiria tiwe ni ai nie ndiramirorire nginya ndirona tatuanite na ni Joy ndimwirega riria ari wira uyu no na ai kanjikira mbica yakwa biu niki igituma utidio kijambe inoro-ini namenya ndeke ngwire ucio no nie ndathima ri undu takwendete ni wakarinde ucio rurari akiro ujira ni ujira ona akinjirite ringi ona register weekend ngi agikuruma ndani ruzukura onume ona kirenda ngita turume nginya Jeff kaya menete te muhiki ucio nurari ni ndauga ni kuhitania muko muhitanitie ni takire tora ni undu nake nie ndirageria no mwiri ucio wake no wanjirire ona anjirite njuge ati niki ati ni onoranite uru ai ni maundu mariku tika kunonania uru na ku ucio nuraria hau no ithukie maundu ucio no no ucio ni ndirametigirire uyu no oiti we mwina Joy alafu Joy aramirutire ku nigetha post so maundu maya marario haha ri uyu no mena Joy ni ona Joy ndona Joy atakikoe mutungu ndona ni ai so ino ni ndu ai uyu raria haha ri ni kamode kiritwo ni ai ndugiga maundu ta maya asa kane Joy raguthukia ni Joy ti mundu mwega ni wahairwo bia ukanjambie anekerire 7,000 anekerire 7,000 weke atia nigetha ati gucambie na ndiuga hena kamera anekerire 7,000 so ikwira weke atia njuge maundu moru megi wakarinde ukiuga atia nie kiuga atia ngani atia urauga niwe unjira ndi murume na kiuga uria ati nginya ni uraje na niwe wanjirite ngiona ciugo cio tindi ndehite akiuga ati ona ni wanjirite njuge ati niwe njirite nume nginya Jeff ni Joy so ni warihirwo ni ndarire 7,000 ona ndarihire DSTV maundu mea na ni ngutite matingihanika how can you say that we no unjire uguo ndukimwire maundu meri uyu mu atia we no uria ngui no unjire ati Joy how no unjire ni no ngwire rume Joy ni kiwe orerwo Joy umenye andu aria agutuma kana gucokeria ngiri icio cia kumuguta ngombere ithatu to inya gucokeria ngiri icio cia kumugwanja urareire mbeca ujinure na wakarinde ndathia irabu ati nigetha nyue agoka gukunyitirira burudani tariki kenda by the Sunday no Sunday ni agoka na ndagoka ati nigetha ati anyue waugire video ini ati wakarinde abataraga ati umutumire mbica ya kimande niwe augire ati arabatara gutumira mbica ya kimande imande ati waciona ati uragia location ati wona visa imande kindu the next thing you uragia ni location pin ndona ndathimagia na tari ma gacoka ngona tari maheni weri kenda eke burudani Sunday eke burudani igakora kou mama macio maundu macio mothe Joy warĩtie ne Joy maundu macio mwarĩtie na kamode arari haguns ti guns we nawe kufai nini unataka kufai wewe kufai ya true nalipa mdogo kufai affordable kinyona gata we mugi tamaka kiri mugi maeni ni kiratigire bia ondire 7,000 moda ndore mwega moda we no endie moya wa mundu bata ni unaheo mbeca 7,000 ni kiratigire na haria mweri uri ndona ndakaruga Joy we ungetutigithania na wakarinde ni haiya 7,000 wakarinde ona ko no we urerirwo uke uwarie uru wakwa nduwe wambe ucoke ukiohere no nie ndiramenya gatire redio nie ni nguka gwithambia wakarinde ni mwega Joy
Joy ni ugagakora kuu nie ndigo gucokeria to ndi maito guo asa niko maito guo asa ne kerumio tarenda Joy wa Mashariki na sade ni ukahe ohoro we na sade ni ukahe ohoro andu macio we withagia no mwajabia magai ni ati nie gai ne bia Rafure ndo ndia cokirie video na ndamiona kaugire ati wira ndacokie to ndacokirie maithaini maira hwaini rauga ati ni hindi wari uko ne rona no ne rona video ya Friday kuma Friday ramionire ira wari uko tuesimiane Joy wa Mashariki Hago de damburago takerenda matu Rodio miroro ranjareria na ruonero aku Irena heo gidio rangia moki konge Rambeka na emero mona bonire duda Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge moshirie na oge Denge ona wamedhambia no irendunga Toira ndesira giondona gatare iroto Tingi amenyire tigandonire nguo ciaku Matigari mambagitiria waotherete Nokainoko kenungaga tatairia rori Chugi atena nieti njambanga kona na maito Penyitereire na duda konyitete siande Ike no vio ninge moshirie na oge Denge ona wamedhambia no irendunga Kaewe shiragio kondiga nyume pahiga Ronjio nongero temidie higaine Kaiwangesaya ndege ya kuria kana konyo Onoru garendo kaigwange gweta undeili Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge moshirie na oge Denge ona wamedhambia no irenunga Irere anda toire ngoeta oende Kekweli kagereria mwana kendo kandige Karaka kwa mona gakae wangorokie Kidendo irenduereire kama gona ndimenye Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge moshirie na oge Denge ona wamedhambia no irendunga Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge moshirie na oge Denge ona wamedhambia no irenunga gaka nä gaitå gwä ciarä ra othe wä
nĩ kuma G3 getagwo Joy Mama Sharia na geithĩke sana na acoke wĩra ya mũcele ona ũrĩa komĩte makanyorokete Ngai gahana kairĩtu ga 7 ndĩgagĩthiĩ kahana gatĩa kũma arabu thaa ici rĩ we ndũrĩ mũrata nĩ wakagarũrũka ĩrera kandere nĩ wakagarũrũka komĩte thaa ici esa komĩte hĩndĩ gakiuma thaa ici gũtirĩ mũndũ ũrũme ũngĩkarĩria nĩkĩ gwĩtigĩra kuohwo tondũ kahana ga 7 kairĩtu acokete kairĩtu eto furubanya maheni gakũrĩtie makai Ngai gũkũ gũtirĩ ũguo ai ũguo tũkundi hey titũrĩa karĩ Kajoy goka gũkũ gegũtũgia gacoka kagũgia andũ kana ndũrakaheaga stress wapa wa banana rĩ arauga tuheane pole kuri family yao nĩ matigĩtwo nĩ mwanake wao wĩtagwo Tom Kemunio wa Kamundi Gaca arautaga wĩra wa matatu cia Banana Ngara stage na makamuhurukia rũciũ kwa mũciĩ Kĩharo Banana. Thanks in advance, thank you na pole sana kuri wapa mundu wothe uracakaya tauga Ngai amũmĩrĩrie na mũhe thayũ kahinda-inĩ gaka karitũ na twĩna SMS kũrĩa gwa 22989 nĩ wageithio nĩ Njenga wa Karugu kana chairman nĩ ndageithĩka Njenga wa Karugu chairman nĩ akũgeithia sana nĩ chairman wa kũndũ gwĩtagwo Limuru nĩ ageithĩke mũno na Mwaura Manchester wa Mountain View onake nĩ akũgeithia sana arauga tũcemanie burudani tarĩki 9 tusamanie nĩ gita ya wa Macharia mande nwero katiga ũguo mugaga haha atĩ nĩ hũthĩkĩte weekend ndamwĩra in advance niĩ ndera inyuĩ ndonũ nĩ ũgathiĩ gwa support rũcinĩ tene ngakinya rũcinĩ rwa Sunday rũcinĩ ĩndũ niĩ ewe bana we watua kwĩrutĩra gũ support agari gũkagirio rĩu ndũgasupport rĩngĩ ngakinya Sunday rũcinĩ ngauma mande na gũkĩũka ũgatigwo nĩ Joy kũu na igongona nĩ rĩake na hende yake sore ya shaki agũtigire kũu gita adigire kũu magara ithatũ na riũa magara ithatũ rũcinĩ riũa rĩakanĩte ndagũthiĩ ũkĩonaga ndiendaga ũhoro wa ndagoka ũkĩonaga na ũgathiĩ ũkĩonaga ũrakia mata Joy wa Macharia agũthetha mburago takĩrenda matu rũthio mirorora njarĩria na rũnĩ rũtokũringithia thĩ ũguo wakarĩndĩ karĩ ko imagine oragia mwaki kũngĩ na imagine ũrĩa ngaigua sande tamata wega naigua mauma igua rita ng'ima ya rũtaro itarũ tarita ĩmwe mauma kũ na imagine ũrĩa ngaigua sande naigua matama ũthikĩrĩria reke tũkũguthũkia Malindi thiĩ tũkagũre mĩgũnda na tũrenderio nĩ PIMC Global Consult Limited gũkũmũthikĩrĩria Thovaneka kũndũ gwĩtagwo Gongoni Malindi ciringi 249 kuma hau mũthikĩrĩria kondo na ciothe ciĩ cash no wambe ũrĩa ciringi 50 icio ingĩrĩha kahora no kĩrĩa kahora ũkũrĩha gũtarĩ na interest boroti ici cia kilomita 1 peke yake kuma main road na nĩ hakuhĩ na beach ya Teshale Beach ona kana Mambrui Sand Dunes ona kana Dubai ndogo gũkũ nĩ kũrakũra na ihenya mũno ũguo nĩ kuga no ũgũre wake dream home yaku no wake holiday cottages ona kana o invest nĩ ũndũ wa ciana ciaku nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku 0140999910 yes 0140999910
Basa hiyo ni namba yao ya thimu na umarerie PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Wega uri ari Kamurigo ri edo moe Anthony Kamurigo ena rwimbo rweru na nturamwite last week ntuko muthakira tondu ntumwendete ri na tukamutia ri rwiha rwetu atia Anthony Kamurigo nyurarona ndiona rwimbo haha Anthony Kamurigo kamehia 2 years ago tiganya ne rwetu atia rore tumuthakire ndo da support ma artist aya very important and tumedete muno tukada guthaka rwimbo rwa Anthony Stanley Njoroge idea ni Stanley aka demuthikiriirie okay rwimbo rwetagwo atia Stanley Njoroge kana Kamurigo rwimbo rwaku latest rwetagwo atia tabe tuthikiririe ng'ang'a wa Njoroge tugicokereria tumagare na ruo sindio yes tondu ng'ang'a wa Njoroge ni gukaroka haha in the next dagika 13 iroka Stanley I mean Stanley no aroka guthoma mohoro ni baba Winwoza ite wa Winwoza ni aroka ikihanda thaa mugwanja utumenyeria bururi uhana sindio bas nigetha maundu makorwo me mega mama leta kuhaririria metha-inĩ ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Right. Stanley ni atirire James no we goko mubunge wa Mukuru-ini John Kagucia guthamirio kundu gutoikaine ni mobitha utweria DCI mubunge na mwingi wa kuria Mukuru-ini kururunga na magitetia guikio ngono kwa mubunge wao na ningi no kuigwa ati mobitha ugima wa mwiri thibitari-ini wa kiburi wa Kenyatta mari kuigamiro yao thi ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira guithirana wega Jimmy ni aroka thaa mugwanja. Macio na mamwe maria tukuhariririe metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuriwe urafatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwako rathie na mbere. Riu bengi ya Cooperative no ikurumbuitie amuru urafatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ute gukinyaniria meriria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria rwi hakuhi nawe ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Moruku mwega igweraga turia waigwireire andu wa Isiraeli igweraga imutharaba-inĩ wa mwathi wakwa ngĩgũkaĩra ndĩna kĩeha kĩingĩ ngamenya wangwĩrĩire mwathi wakwa nĩgetha ngaturanie nawe gwaku njigwĩratha Mũrungu njigwĩratha torĩa waigwĩrĩire andũ Isiraeli ona makũrekia andũ amarekirie wathire ona mbere kũmarathima njigwĩratha Mũrungu njigwĩratha torĩa waigwĩrĩire andũ Isiraeli ona makũrekia andũ amarekirie wathire ona mbere kũmarathima kĩoneki wonirie Hezekieli ĩmũtwara gĩtuamba kĩa mahĩndĩ mau andũ arĩa makuĩte ĩmũrio kana no matũre Mũrungu mwega Mũrungu njigwĩratha torĩa waigwĩrĩire andũ Isiraeli ona makũrekia andũ amarekirie uima wathire ona mbere kũmarathima Isiraeli ona makũrekia andũ amarekirie eni baba wathire ona mbere kũmarathima
ndungateo ndigana gukararia akwirire Jehova niwe uwi nawe ukiona hinya